Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ndĩtihahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Ndĩtihahũthũ kũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Ti hahũthũ kũũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera Daddy ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ kũũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Maya nĩ maritũ, no nĩ gũkirĩrĩria, tũthĩrĩrie kĩrĩa ũnjĩtĩire. Mwathani, nä tå ragå tä a, nä tå rakombareria må thenya wa å må thä. Nä we wa å nä we å harä rä irie, nä we å thondekete nä getha å tå thamakä re, nä getha å tå tungatä re, nä getha å twarä rie. Ndå rogamithania andå akå oro å guo tå hatarä na gä tå mi na kä ene. Mwathani, tå hena kä ene kä a må thenya wa å må thä, na hena kä rä a må thamaki å tå bangä ire, na hena kä rä a må thamaki å tå harä rä irie. Nä tå menya kiugo gä na hinya nä gä cenjagia maå ndå mothe matangä cenjeka, nä kä garonagia maå ndå mothe matangä garoneka, maå ndå mothe tuonaga me maritå. Mwathani, tå ingä rie kiugo gä aku Jehova, kwä maå ndå macenjekaga. Na nä tå ugä te mũthamaki watũmire kiugo gĩaku, mũthamaki, na ũgĩkũra andũ na ũkĩmahonia. Tugĩte ugĩte na kiugo gĩaku atĩ mũthamaki nĩ ũrũmagĩrĩra kiugo gĩkĩ nĩgetha mũthamaki ũkĩhingie na ũgĩkinyanĩrie. Ũkoguo mũthamaki nĩ ũkonfamaga kiugo gĩaku, mũthamaki, na ciama na morirũ. Mwathani, kũgĩa indo ciothe inyitĩrĩirwo na ũndũ wa kiugo gĩaku, na ũkoguo kiugo gĩkĩ kĩarĩ kuo o kĩambĩrĩria, mũthamaki wa thayũ, na kiugo gĩkĩ, mũthamaki, arĩ Ngai. Mwathani, tũramenya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkĩarie kiugo gĩkĩ kĩ muoyo, ti atĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩkuo, kĩ muoyo, Mwathani, na Jehova Ngai nĩ kĩhotaga gwĩka maũndũ manene. Na tũmenya tũgĩkĩaria maũndũ marĩa makuĩte nĩ mekũriũka, tũgĩkĩaria maũndũ marĩa, mũthamaki watho, mahĩngĩcanĩte nĩ ũgũtũma mehande thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Reke, mũthamaki, andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya, harĩa, mũthamaki, maragio nĩ maroho moru, arĩa maragio nĩ iroto njũru, harĩa, mũthamaki, marona ta mathirĩrĩkĩrĩirwo, arĩa marona, mũthamaki, ta matangĩthiĩ na mbere, ugĩte nĩwe mwĩhoko witũ. We nĩwe, mũthamaki, mwĩhoko witũ, nĩwe mwĩhoko witũ. Kũrĩa gũtarĩ na mwĩhoko, kũrĩa kwĩna nduma, kũrĩa gũtarĩ na ũtheri, we nĩwe ũtuĩkaga mwĩhoko. Tuĩka mwĩhoko kũrĩ andũ aya arĩa maragiĩka ciana-inĩ ciao, mawĩra-inĩ mao, mathomo-inĩ mao, nĩ ũrĩingĩra gatagatĩ. Mwathani, twenda kwarĩria mweri ũyũ wa Dithemba tũingĩrĩte. Nĩ tũmenya kwĩ magongona maingĩ marutagwo, nĩ tũmenya kwĩ andũ aingĩ makuaga, nĩ tũmenya kwĩna nongorio nyingĩ mũno, tũmenya kwĩ andũ maheagwo nginya gift itarĩ njega, angĩ, mũthamaki, makaneo nginya nguo irongoreirio maũndũ moru, angĩ, mũthamaki, magakua na mĩtino ya barabara. Ndĩ, mũthamaki, twaria rũirigo rwa mwaki igũrũ rĩao, twaria rũirigo rwa mwaki igũrũ rĩao, twaria rũirigo rwa mwaki igũrũ rĩao. Magongona mothe marahandĩtwo kinyume na nyũmba ciao, kinyume na ciana ciao, Mwathani, twakĩria magongona macio mothe. Ndaria, mũthamaki, hinya wa mũtharaba, ndaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo, ndaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo, ndaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Jehova, arĩa, mũthamaki, marwarĩte kame thibitarĩ, arĩa marehetwo mahetwo riboti mataramenya kũrĩa ihana, twakanja riboti icio ciothe, twakanja riboti icio ciothe. Mwathani, ndatangatha ũhonio kuma kĩra gĩa kũgũrũ nginya rũcuĩrĩ rwa mũtwe. Mwathani, kana nĩ higo ciao, kana nĩ mbaru ciao, kana nĩ thakame-inĩ ciao, kana nĩ maniũrũ-inĩ mao, kana nĩ matũ-inĩ mao, Jehova, ndaria ũhonio. Kana nĩ growth, kana nĩ fibroids, nĩ ndacingata rĩu, nĩ ndacingata in the name of Jesus Christ. Kana nĩ wĩimbo ũtaramenya ũrĩa hana, Mwathani, ndaingata wĩimbo ũcio. Mwathani, ndaingata wĩimbo ũcio. Mwathani, ndaingata wĩimbo ũcio. Mwathani, ndaingata wĩimbo ũcio. Aya nĩo mahotanĩire, aya nĩo maririkanĩte, aya nĩo makinyũkithĩtie, aya, mũthamaki, wĩ hamwe nao. Nĩ ndaria kiugo kĩa muoyo igũrũ rĩao, nĩ ndaria kiugo kĩa muoyo igũrũ rĩao. Mwathani, kũrĩa guothe marathikĩrĩria marĩ, kame nyũmba-inĩ, kame mawĩra-inĩ, kame ngari-inĩ makĩinũka, Mwathani, ndaria hinya waku ũromahutia. Reke, mũthamaki, rĩera rĩa kũu marĩa rĩanjie gũcenjio, ũritũ wa ũritũ wothe wanjie gũbuta to mũthamaki wĩ hamwe nao. Arĩa marabatara marũa ndamohorithie, arĩa marabatara favor ndametĩria favor. Nĩwe twerekereria, thiĩ na mbere gũtũtungata, gũtũthamakĩra na gũtwarĩria tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen, amen. Aya, thank you so much mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV, na karibu sana haria hothe ũratũmũkĩra ũrĩ wĩ Kenya na thĩ yothe handũ ya rũma, na ndĩramenya aingĩ mũno nĩ makembetie kũingĩra Jamhuri nĩ tondũ wa mambura ma thigũkũ, na koguo nĩ tũrataũkwo wega kũrĩ me gũkũ tondũ gũkĩrĩ matũhũrĩire thimũ, kũrĩ matwarĩirie, na koguo nä njå rä u må gåkorwo må kä amå kä ra kiugo gä kä mwe kwa ĩmwe kuma Kenya, kuma headquarter, na tũgagĩcokia ngatho. Nĩ njũĩ nĩ mwendete kũinũka mũno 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 mũno, nĩ mũmicaga mũciĩ angĩ anyu ona tiga nĩ kwaga maratathi, na nĩ tũramũhoera mũno. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene mũno nĩgetha arĩa he mũtumia tũraririe nake na aranjĩra atĩ erĩ gũkũ 15 years ago ndarĩ ona maratathi, ndokire kũhurũkia baba wao, ndokire kũhurũkia mama wa, I mean, mami wao, na nĩ iguaga ruo rũnene mũno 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 makĩria. Na actually hau nĩho aroririe kĩũria kĩanorio nĩ andũ aingĩ. Rĩu barothi, niĩ ndiokire kũhurũkia mami, ndiokire kũhurũkia baba. Rĩrĩa ngaheo maratathi rĩ, ingĩgathiĩ harĩa mbĩrĩra-inĩ kũigĩrĩra ihũa rĩ, nĩ ngorio nĩ mũndũ? Ndĩramwĩra rĩu rĩ, nũ wĩ hau mbĩrĩra-inĩ? Ona bũrũri tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, no kũigĩrĩra ihũa, ndathiigĩrĩre. Ĩĩ, no ndũgathiĩ kũrĩra. Ĩĩ, no ihũa. Ĩĩ. Ndakĩigĩrĩre ihũa tu. Ũngĩthiĩ ũrĩrĩre ho? Ah, bũrũri, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kĩndĩ kũmĩ ũkũria ciũria tikakũingĩra kĩrĩa. He maũndũ ndĩrenda kwaria. Ĩĩ. Na kĩũria ikara hau, nĩngũcokia by the way. Ĩĩ. Tondũ no ũthiĩ harĩa Ĩĩ. na rĩngĩ. Acio ndĩramũria tũthikĩrĩrie mũno na tabarĩra iria cihetũkĩte, make sure ciothe nĩ acigerera. Kwanja ya ũmũthĩ, kwanja ya ũmũthĩ tondũ nĩyo kuĩte ĩrĩa twĩtaga mbũri tatha, nĩyo ĩkuĩte biũ. Ĩĩ, ũmũthĩ bũrũri ndĩrakuonia nginya nĩkĩ gĩtũmaga mũtĩ mũgumo atĩ ndũngĩthakwo naguo. Yes, atĩ ndũngĩwota. Na nĩ ndĩrakorie nginya kũrĩa Malindi ĩkuo na ĩmenyereirwo. Kwanja ndĩronire ũngĩ wĩ gatagatĩ ga taũni. In fact, ona harĩa ũrĩ ti harĩme na ti hake kĩndũ. Ĩĩ, atĩ nĩkĩ gĩtũmaga atĩ nginya ndũngĩthaka atĩ no nginya athuri mathiĩ mawarĩrie. Ũngĩgwa barabara, Ta rĩu atĩ ũngĩkorwo mũtĩ mũgũnda-inĩ ũngĩgwa- waku na nĩ ũrenda gwaka rĩ, I mean, nĩ handũ ũrenda gwaka na wĩ gwaku, na mũgũnda ũcio nĩ waku, ĩĩ, na wĩ hau, na andũ nĩ marakwĩra ndirica ũũhutie. Atĩ tema. Bũrũri no ũteme. He ũngĩ wamerete nginya kanitha, kĩhonge gĩaku gĩkambia kũingĩra kanitha. Ndonaga mawoni maingĩ maritũ maritũ. Ĩ. Koguo mũthenya mũthĩ tũkuona ũbatiĩ gwĩka atĩa. Ũkorwo kwĩna kwanyu kwĩna mũgumo na hau nĩho wagairwo nĩ baba wanyu, na na nĩ nĩũrenda ũrarigwo gwaka. rĩu rĩ, handũ haha nĩ ũrendaga kũhendia, na rĩu ũrĩa ũragũra akwĩra, we rĩu haha niĩ ndingĩgũra hena mũgumo, we ũteme. Ĩĩ, ehe, ehe, ũgwĩka atĩa? Na ngwĩciria hau noho ngũkũrĩria kĩũria. Njĩrĩga kũũrio nĩ mũndũ, akĩnjĩra, barothi, rĩu rĩ, nĩ njiguaga ndĩna ngoro nditũ mũno tũ he kanitha ndakomborithirie handũ, makĩnjĩra nĩ makahagũra, nĩ maregeire ho. Ĩĩ, rĩu rĩ, nĩ ũrĩnjũrĩria kana nĩ wega kũmaingata ĩ, tondũ ndĩmeraga mathiĩ makanjĩra atĩ o matikũmomora, we niĩ momore arĩ niĩ ndathiĩ kũmomora ngaga hinya. Oh, relationship yake na kanitha nĩ kĩroho kana nĩ biacara? Eh, mwendagĩria guoya we momora arĩ we, nĩ ũtiramomora, we momora arĩ we, akaigua guoya na nĩ gwake. Ĩĩ, ndamenya guoya ũcio ũkoragwo ho. Kwanza ũmũthĩ ũkoragwo atĩ ũngĩnengera kanitha handũ nyũmba, nĩ ũguo we nĩ wathira tondũ ũkahota kũmaruta hau. Akio kanitha thũkĩtie rĩtwa thaa ici, nginya gũkomborithio handũ nĩ kũrarehe thĩna mũno tondũ nĩ mararegera ho. So in such a case rĩ, rĩu ũngĩka atĩa? Kĩwanja nĩ ũrenda gũkĩoya nĩ gĩaku, kanitha nĩyo yakĩte ho, ndĩkũrĩhaga, nĩ yaremirwo. Na rĩngĩ nĩ wonete kana makorwo makũhea mbeca cia mũico wa mweri, contract nĩ yathira na nĩ mabatiĩ kwehera na matirehera. In fact, marakwĩra rĩu rĩ, we momora rĩ we, ithuĩ tũtikũmomora. Ũngĩka atĩa? Na nĩ mwandĩkanĩire? Nĩ mwandĩkanĩire. Na nĩkĩo tuga atĩrĩ, barothi, nĩ wega ũmenye onokorwo nĩ kanitha, nĩ harĩ mawatho marũmagĩrĩrwo. Na nĩkĩo tuga mũndũ wothe ũkĩmũingĩria handũ, andĩkanĩrai. Ĩĩ, na kũngĩhoteka rĩ, reke mwandĩkane na wakiri. Ah, okay. Ĩĩ, nĩgetha kĩci ĩyo rĩ, gwakinya nĩ handũ geko wamwĩra nĩ mĩaka 2 na noremwo nĩ kũmwenderia rĩ, ũgwĩka atĩa? Kana rĩngĩ nĩ waremwo nĩ kũgũra, rĩngĩ wĩigĩte ũikara ho mĩaka 5, nĩ ũgakorwo ũgũrĩte na nĩ ũremetwo nĩ kũgũra, na ihinda nĩ ithiru. Ĩĩ, ũgwĩka atĩa na nĩ ũrenda kwendia na rĩngĩ nĩ ũrabatara mbeca na matingĩhota gwĩka atĩ? So koguo mwĩna mũndũ ũngĩ rĩ, na mwandĩkanĩire rĩ, ũmenye ũgũkorwo nĩ lawyer. Na nĩma arumwĩra nĩ wega haha rĩ, Nĩ tondũ nĩ kwarĩa marĩ ũgwĩka atĩa mene mefte. Mahe time grace period tũramwe grace period ĩno that's it. Ona ithuĩ tuonekora handũ he handũ he handũ kanitha ũmwe witũ ũranetwo ĩni. Aya. Ĩĩ, na mũndũ ũcio arega gũtwenderia, arauga niĩ ndikũmwenderia tondũ andũ a famĩlĩ nĩ marega. Ala. Ĩĩ, na marerwo mebute. Ndamũhete mũkombore. Yes. Niĩ ndiendaga kũmwenderia. Ndiendaga kũmwenderia. Na tũrebuta tũrathiĩ handũ hangĩ. Ah, okay. Ĩni tondũ nĩ ũru kũregera hene. Koguo tũtige kũrehe kĩroho kĩingĩ. Barũthi, nĩ ũru kũregera kwene, tiga kũre tiga kũrehe kĩroho handũ hatarĩ kĩroho. Ũmenye tarĩu barũthi, okorwo nĩ haku nĩ niĩ ngomborete, relationship yakwa nawe rĩ, ti kĩroho, nĩ biacara. Ĩĩ. Tarĩ for example ũkũ njigĩte studio nĩ gũkombora ngomborete. Mwene akĩnjĩra rĩu nĩ araigua biũ biũ nyũmba nĩ enda ĩka ũndũ ũngĩ nayo rĩ, ta rĩu ndegere haha, ndĩmwĩrage rĩu rĩ, ũkaweheria indo icio. Ĩhĩ, barũthi, mũndũ ũcio okorwo nĩ mũndũ mwega nĩ ekũhe grace period kwe niĩ rĩ, ndingĩhota gũkwenderia na ndĩrenda gwĩka ũndũ ũngĩ na handũ hau, ndakũhe kahinda gaka. Rĩngĩ ndũkandĩhe, etha handũ ha ũguo nĩguo mũkwarathiĩ na mbere. Ĩĩ, tondũ nĩ ũru ningĩ ũkĩgeria ti kĩroho, ti kĩroho ũregagĩre kwene harĩa aiko. Barũthi, ũtũmĩtwo ĩrio nĩ Ngai, njokere wega mũno, aiko Ngai nĩwe ũgũtũmĩte ĩrio ĩyo, ndangĩkuma kĩwanja. Ĩĩ, ndangĩkuma hakũhunjĩria. No ĩkorwo grace ya kũhunjia handũ hau nĩ yathira, thiĩ harĩa Ngai arenda. Wahota gũikara hau na Ngai nĩ aumire ho. Ĩĩ, wahota kũhunjia hau na rĩngĩ Ngai arenda ũkĩrĩrwo kwĩ hĩndĩ ĩngĩ wĩikĩtithia handũ ti tandũ handũ hau nĩkĩ, tondũ Ngai nĩona hau tiho wĩtĩirwo. Niĩ ngwĩra ndirenda kũhingũra kanitha ndandora kũhingũra Gĩthũrai. Ĩĩ, yes, oh, niĩ ndiraigua te hingũre kanitha ndandora, oh. Nĩ ũru kũhenania, niĩ ndaiguĩte hingũre Gĩthũrai. Ĩĩ, no no na no na niĩ ndaiguĩte ka Gĩthũrai, no Ngai endaga Dandora. Koguo he situation ĩrĩa ahũthĩrire nĩgetha hingũre Dandora. Koguo he hĩndĩ ithuĩ twendaga handũ fulani, no Ngai ndarenda handũ hau. Na nĩwona Gĩthũrai na Dandora nĩ kũndũ Ĩĩ, tofauti mũno. Nginya aikari Tofauti akuo. Mũno. Wa mbere Gĩthũrai nĩ gĩkũyũ gĩtheri. Dandora ngwĩciria Dandora gĩkũyũ nĩ kĩnini mũno na nĩ arĩa mokĩte tene. Na itukanĩte kũu mwene itukanĩte mũno hau. Ĩĩ. So no ũru mũno gũtuĩka mwathire kanitha handũ kĩwanja kĩene, mũregagĩra kĩwanja kĩene atĩ nĩ tondũ Ngai eka atĩ Ngai ũcio no ahutie mwene kĩwanja amũhe tĩ kanitha witũ gathige. Ĩĩ. Ah, na kanitha ũcio rĩ, twaneirwo nĩ mũndũ wa kanitha kĩheo kĩwanja kĩu. Ala. Ĩĩ, kĩhano kĩwanja kĩu. Oh. Ĩĩ, mũndũ ũtarĩ wa kanitha, ĩĩ, wa kanitha ĩngĩ ona ti cia kĩroho, nĩwe waheanire tondũ Ngai nĩendete handũ harĩkũ. So Ngai ĩngĩenda ũkorwo kanitha handũ hau, no arĩrie mũndũ ũcio ũkonete kĩwanja, either akũhe grace period. No ũngĩona nĩ wahoera ũndũ ũcio na ndũnaheo grace period, tafadhali ndũgatindie ũkĩng'ang'anĩra hene, tondũ ũkĩng'ang'ana hatirĩ na kĩrathimo. Ĩĩ, uma wega, thiĩ harĩa Ngai arenda. Na ndũkenderie mwene guoya. Acha, ona hatirĩ guoya hau. Gũtirĩ kĩrumi atĩ nĩ ũkũrumwo, gũtirĩ kũrumwo arumwo barũthi. Kĩrumi indo ciaku. Kĩrumi itarĩ na gĩtũmi gĩtigwataga. Ũngĩkĩnumĩra ngari yakwa tondũ ndakoneire ũregagĩre ngari ti rĩu ndigũcokeria ngari na ndakoneire ngari ya matatũ, ũtuĩke ndereba ũregagĩre ngari na we ndereba. No andirikanie he madamu twĩrĩga gũteithia sometimes back gũkũ, mũtumia ũmwe wĩ Jeremani akĩmũteithia na handũ ha gũikara harĩa Park Road, nyũmba ici ciakagwo nĩ thirikari cia kwendia. He mũtumia wagũrĩte, akĩona mũtumia ũyũ nĩ arathĩnĩka mũno, nginya barũthi thiĩ mũirĩtu ũcio aikare kũu. Atũhete mĩeri 10. Athiĩ aikare kũu mĩeri 10 atekũrĩha, akorwo ebanga. Mũirĩtu no aregeire. "Ĩ, gũkũ ndirauma mwanja nyuma ĩthiĩ kũ?" Ũcio nĩguo thĩna rĩu, nĩkĩo baba mũkandĩkanĩra. No na thaa ici tondũ nĩ thomete tondũ tũingĩ mũno, ndũkanetĩkĩre ũingĩrie mũndũ mũtandĩkanĩire. Mũtikarie na kanua. We. Ĩ nĩ madamu ũcio ndambindire ndute mbia ciakwa mũhuko ndĩmũkomborere mũrango kubwa mĩeri 2 nĩgetha tĩkĩre kuma. Na hĩndĩ ĩyo tũrarega kuma rĩ, ũyũ amũhete mĩeri ĩyo tondũ nĩamenyaga ciana ciake nĩ gũkorwo cioka Nairobi. Rĩu nĩ ciokire, ĩno ciaikaraga kũu nake kũu na ndangiuma. Rĩu bũrũthi mũndũ ũcio rĩ, nona mũndũ ũcio he handũ tau no ũhe handũ njikare mĩeri 5, njoke ndegere ho ona itakĩrĩ na ngatho. Kũu nĩ kwaga ngatho, kũu nĩ kwaga Niĩ ngatho. Atakarĩtie reke Kũu nĩ ngwĩre. Kwaga ngatho. Na tondũ ũraigua nĩ twacoka ningĩ mũtumia ũngĩ erutĩra amũigĩrĩire iria rĩa ATM na M-Pesa. Oh. O ũcio hĩndĩ ĩyo rĩu ekũu nĩ ndwarĩha rent no igĩrwo iria rĩa ATM na M-Pesa. Na akaregera kũu. Ĩĩ, na nĩ akiuga nĩ kuma rĩ, ona ndarĩ kĩndũ akoretwo aciharĩtie ciothe na ndarenda kuma gũkũ. Thĩ niĩ ndinakorwo ndebanga. Andĩkanĩrai na mũndũ. Tondũ Kwĩbanga kũrĩkũ kũngĩendaga gwĩbanga? Ĩĩ. No na ndakũnengera handũ angĩkorwo nĩ ndaigua nĩ ngũhenda na ndakwĩrĩte nĩ after mĩeri igana ũna, tafadhali ebuta wega. Ĩĩ, tondũ rĩrĩ, tũkũrĩkanĩirie ũguo. Na wanuma gĩtirĩ na hinya. Na nĩ wega kwanja twĩre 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 by the way tũ tu na makanitha nĩ tũkoretwo tũ tũingĩ Ĩĩ, nĩ nginya tũingĩ. tũgathũkĩria makanitha rĩtwa wakwa kanitha ũrang'ang'ana gwetha handũ mangĩkombora. Makauga nĩ kanitha ĩhĩ gũkũ tũtingĩona kanitha. Na nĩ kũrĩ ona ithuĩ tũgĩthiĩ Dandora rĩ, mũndũ ũrĩa tũkomborithia nĩ atwĩrĩte na nĩ ndĩretigĩra na ndĩretigĩra mũtikanandunye handũ haha. Atĩ wakomborithia kanitha bas wambie kwĩharĩria tondũ handũ hau no hegũkorwo he haku. Na by the way, nĩ wega andũ a kĩroho tondũ tũraria andũ a kĩroho tũtananjĩria mũthenya ũmũthĩ, tafadhali mũtikaingĩrie kĩroho kĩingĩ That is thĩinĩ wa it. maũndũ ma biacara, atĩ ugege ndathiĩ gũkũhoera kĩrĩma-inĩ, ũkũhoya wĩhũtithie na mũndũ ũcio mahoya macio matikũmũhutia. Tondũ nĩguo andũ mahahũraga andũ, ngũkũhoya ndukũ icio ndĩhingĩte. Ona niĩ ndanetigĩra kũnengera kanitha. Ai, onawe Nĩ ndũĩ he handũ ndĩ na hau ndarora. Ah, oh, Ndũrahũragĩrwo thimũ. Kwanja handũ hau ndigagwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũtarĩ wetio Nĩ nĩ kanitha? merareke njigue Ngai. Onawe ũgetigĩra matikaregereo. Ningĩ na itherũ. Ĩ, kwanja haku na nĩ hanene rĩ. Hakwa nĩ hanene ũmenye. Atĩrĩrĩ. Ndaregire. Na matirenda kũgũra, matirenda kũgũra. Matirenda kũgũra, marenda mambe makombore. Marenda makombore? Ĩĩ. Ũkĩona andũ aya marenda kũregera ho. Aca, ngĩona aca, ti Kumbe ega. ũkũragia kĩũria kĩu tondũ hena andũ Rĩu nĩ ndanani ndĩkũria njigue atĩrĩrĩ. Hĩ we. Wahata atĩ kwanjia gũkũhoera. Nĩ ndarĩ na case ta ĩyo, mũtumia bado ndahũcĩte gũkũ. Yes. Sometimes back. Ihinda nĩ ithiru rĩa harĩa mabatiĩ gũikara. Ĩĩ. No nĩ aregagĩra ho. Akamera inyuĩ basi gĩũkei mũmomore arĩ inyuĩ niĩ ndikũmĩhutia. Yes. Hĩ, arĩa nao makaigua guoya makaigua rĩu rĩ, Eh. kũmomora kĩgongona arabu. Amera haha nĩ haitĩrĩrie Atĩ maguta. kũmomora kĩ? Kĩgongona. Kũmomora kĩ? Kĩgongona. Tarĩu harĩa Acamu gakoragwo rĩ, harĩ kĩrabu. Ĩĩ. Nona kĩarĩ kĩrabu. Ĩĩ. Nĩ hanyuagĩrwo. Ĩĩ. Ũmũthĩ angĩbuta hothiĩ handũ hangĩ rĩ, tuge nĩ hacoka kũnyuo rĩ, nĩkĩ gĩtua handũ hamũre? Nĩ kĩrĩa kĩrekĩrwo handũ hau. Yes. Yes. Nĩ kĩrĩa kĩrekĩrwo handũ hau. Ĩĩ. Kĩngĩaga gwĩkĩrwo handũ, tarĩu ĩno nĩ studio. No biũ biũ nĩ tũĩ nĩ nyũmba. Sure. Nĩkĩ kĩratũmĩtwo studio? Nĩ ũndũ ũrekĩrwo handũ harĩkũ? So ũndũ ũcio ũngĩcenjio handũ hau, ũndũ ũcio ũngiuma hau, andũ acio nyũmba, kwa andũ acio mareka ũndũ ũcio hau, matirĩ handũ hau. Kĩu ti kĩgongona, nĩ nyũmba. Tugaga ĩrĩa yarĩ studio. No igũrũ tugaga ĩrĩa yarĩ studio. Tondũ ĩkagĩrwo ũguo ĩkagĩrwo. Nĩ wega ũtige nĩ gũkĩhahũra andũ. Andũ makĩona ta thĩna gũkũ nja ĩ. Monetie thĩna mũno. Na no wega barũthi tondũ weta kaũndũ kau rĩ, ũgĩka atĩrĩ, kwĩ andũ angĩ, na rĩu haha ndĩramenya haha nĩ haritũ, tondũ to kũhiũna gĩaku nĩ kĩnyite, magoka makanyita tĩri. Oh, gĩkaga kũgũrwo. Tokorwo ndanyitĩirwo. Anga tũgũthiĩ ho we. Tondũ andũ a kanitha nĩ mendaga handũ hau. Ũmenye andũ a kanitha me kĩroho kĩingĩ, no mathiĩ handũ hau manyite. Mauge haha no nginya, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkagũra, nĩ ithuĩ ũgakomborithia. No korwo no gĩctura gũkũgũra, kwendia. Tondũ andũ acio mathiĩ makĩnyita kĩ? Ĩĩ, no manyite thĩna mũngĩ. Gĩkĩ nĩ twagĩkirĩmu, nĩ kĩrĩmu. Na no wega tafadhali, no wega ũgĩkirĩmaga kĩndũ, no wega ũmenye mũndũ ũcio, na ũhota ũgĩkirĩma mũndũ ũcio na nĩ mbeca arenda, ũgĩke atĩ. Menya no agĩkirĩmwo kĩũndũ kĩu. Ta rĩu ũmenye gitũ kĩa Dandora rĩ, tondũ gĩtiahũthĩkaga handũ hau rĩ, tũgĩkinyaga tondũ atwĩtĩkĩrĩtie. Tũthiĩ washroom ciarĩ handũ hau. Rĩu tũgĩkinya ndĩra mwathani gĩkĩ, mwathani ndeithia ngenderio gĩkĩ. Na mwathani ndauga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkagũra no niĩ. Na ndũĩ wakĩgũrire. Nĩ niĩ ndakĩgũrire. Na harĩ na mũndũ ũngĩ woka kũgũra. Na agũra double cash. Double cash. Kwanja ũmenye twĩ ihinda iritũ mũno rĩa waria. Ĩni. Kwanja tiga ũguo. Moka makagũra times 3. Nĩo magũraga hau. Magũraga cash. Double. Na niĩ ndagũra na installment. Na matirĩ sure kana nĩ ũkarĩkia kũrĩha. Matirĩ sure. Tondũ nĩ kanitha. Ĩĩ. No na niĩ ndarĩirie tĩri ũcio. Haha no niĩ ngenderio. Ta maka ũmwe wao nĩwe wandeteire. Ũrĩa warĩ mũnene wao. Ngurubu ya atumia akiuga gĩkĩ tũtikwenderia ithĩramu, reke twenderie kanitha. Twarehe ithĩramu othe haha, reke twenderie kanitha. Nĩwe wandeteire. No ndamenyaga. Na nĩ ciugo No iria ndamenyaga. arĩtie. Rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ, tũkũgĩa barũthi. Matigetĩkire tondũ ngwambia gũkĩarĩria rĩ tũgũthiĩ ho. Ũgathiĩ na ũgagĩkĩaragĩria tondũ kĩahota gũkĩarĩrio hau ũkorwo kĩracuragwo nĩ ona gũkĩendia. Ona tiga ũguo, ona ũbange gũgĩaka, ũgakorwo ndwahota gũgĩaka tondũ he andũ mũngĩ nginya ndagaka haha haha nĩ kanitha kwanja ciaku tondũ ndĩrakwa nĩ nyingĩ. Na ũmenye kwanja kĩng'etheire kanitha. Ĩni. Ndũkariganĩrwo. Ĩni. Ona no korwo nĩyo yaragia. Tiga ũguo, marona nginya haha nĩ tũkwaramire tũkona parking. Kwanja parking. Ĩni parking, kwanja rĩu nĩ ha parking. Na ũmenye nĩ kĩnene koguo nĩ mareka Kwanja nĩ kĩnene mathabu. biũ. No make cipakwo igũrũ na thĩ. Ndiĩ ka nĩ ira. Ona ĩ nĩ ira. Ndĩahĩtũkĩire hau ngarigwo atĩrĩrĩ, ũrenda kwenja gĩkĩ Na ũmenye gĩthiĩ kĩo. hekĩrirwo nginya kamburo. Ĩni, Hekĩrirwo nginya kwanja. kamburo. Na ndũkahĩtie kĩna bara igĩrĩ. Mwana ũyũ na mwana ũyũ ũngĩ. Kwanja tiga ũguo, barabara ya mwana ũyũ ũngĩ rĩ, ndĩronire ĩtagwo evangelism. Kijana hilo rĩtwa. Court ĩtagwo evangelism court. No ĩgĩaka blessed. Evangelism court. Rĩu ũkorwo ta imagine kĩ blessed na evangelism hau gatagatĩ. Court ĩrĩa ĩngĩ barabara ĩmwe ĩretwo blessed, ĩno ĩngĩ ĩretwo evangelism. Ai, Ngai ateithie mũno no kairĩ. We, anyway. Hau nĩ haritũ. Hena andũ angĩ marauga nĩ mageretie kwendia kĩao makaremwo. Aya. Toko hihi nĩ marabicana na kanitha handũ. Ũnjũ ũkorwo ũkuhĩrĩirie kanitha no ũkorwo nĩ makĩaragĩria. Mwana parking. Nĩ kana nyingĩ nĩ irastruggle nĩ parking. Parking mũno. We we we, ta rĩu harĩa hanyu ũngĩigua ũngĩ nĩ arendia. Uga atĩa we? Ona kaba ũkombe mbeca ũkĩoyage. Ona ndĩrakĩhoya kũgĩe na mũndũ ũrendia. Mwathani, ona Jehova ndacogotha ngoro ciao. Ona korwo matirĩ mwathani, tũma mendie Jehova ndacogotha ngoro ciao. Ũkona mũndũ nĩ aigua kĩũndũ gĩa kwendia na endire mũcogothire. Ndarĩendia. Kinyũragio ũreciririe atĩa? Tondũ nĩaiguire kĩũndũ o ũguo. Ndaiguire ũguo. Ĩni, na ũgakorwo tiga toguo nowe wakorwo. No nowe ta rĩu arangora. Arabu nĩwona mũndũ wĩna kĩwanja kĩa handũ he kanitha. Kanitha nĩ ĩkoragwo ĩ potential bado kũgũra. Tiga ũguo, ta rĩu he Yambaga kũũrio ĩyo. Ta rĩu he igĩrĩ hau ciendaga kwendio, twenda gũcigũra ci cierĩ. Igĩrĩ ciarĩ hau. Rĩu kwanja makĩaga kũiguithanĩria. Tondũ aya mendaga mendia magane mbeca, angĩ mendaga mendia rĩ magũre kĩngĩ. 2026 nĩguo kĩmacogotha. Ngũmacogotha, ngũmacogotha. Mwathani reke maiguithanĩrie, reke maiguithanĩrie, reke maiguithanĩrie. Roho wa kũiguithanio macerere mũno. Maiguithanie mwathani. Ngai nĩ mwĩhokeku. Reke ndĩhe mbiru nĩgetha tũingĩre tondũ twĩ hakuhĩ gũthiĩ kũingĩra topic-inĩ na ndingĩenda ningĩ tũrĩe mathaa mũno tondũ nĩ njũĩ twĩna topic ya mwanya mũno ĩtũmĩte andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ mahĩngĩcĩke mũno. Ĩno ya familiar spirits. Andũ nĩ mahĩngĩcĩkĩte mũno na makamena andũ na magokĩrĩra andũ. Nĩ ũndũ wa gwĩciria nĩo maramakora. Anyway, nĩ ngũkwĩra kĩroto ngwĩrĩtwo nĩ mũndũ ngũrie. Nĩgetha tũtanambĩrĩria wambe ũmũcokerie ndĩgakorwo yuma kĩndũ kĩngĩ acoke ahũthĩrĩrie age kũhoya. Good. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tiles Center na ũguo mũndũ wothe ũraka mũciĩ wake wa gũikara nĩ njũĩ of course twĩ holiday nĩ ihinda rĩa mambura na hĩndĩ ya mambura andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩhonoketie tũbeca twa gũthiĩ na mbere na mĩako twa kwambĩrĩria mĩako twa kũrĩkĩrĩria mĩako nĩ ũndũ wa ageni arĩa magĩũka 25 maũndũ ta macio na part ya kũrĩkĩrĩria mwako nĩ kĩndũ gĩtagwo gwĩkĩra terrazzo na tairo na indo iria ingĩ ciothe cigĩkagĩrwo no ithuĩ twĩ haha terrazzo na tairo tondũ nyũmba yothe ĩrekwo finishing harĩ handũ ĩbataraga gwĩkĩrwo terrazzo na harĩ handũ ĩbataraga gwĩkĩrwo tairo koguo ĩkorwo nĩ ũkinyĩte ga segment kau we nĩwe ngũbatara mahinda-inĩ maya nĩgetha ngũtũme kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tiles Center harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis handũ hetagwo Karũgũrũ nĩgetha ũguthũke kuo wambe wamũkĩre discount na ofa nyingĩ mũno irathiĩ na mbere mahinda-inĩ maya na nĩ wega ningĩ ndĩmũririkanie atĩ ona rori nĩ ĩracokire bara nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũrarĩ na challenge ya delivery nĩ ũndũ wa rori itũ ĩmwe nĩ yagwĩte na rĩu nĩ ĩracokereirie bara koguo nĩ kuga delivery ciothe nginya hĩndĩ ĩno ya thigũkũ cigũkorwo igĩkwo on time na nĩgetha mũndũ wothe ũrendaga kũrĩkĩrĩria site yake mwaka ũyũ ũtanathira no nginya akorwo akĩrĩkĩrĩria. Njokie ngatho mũno mũno makĩria kwanja andũ aya menja wa bũrũri na Namba nene muno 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 yanyu nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũhe mawĩra mwaka ũyũ wa 2025. We really appreciate. Na hĩndĩ ĩno tũrarora gũkorwo tũkĩingĩra wega thĩinĩ wa flooring services ciothe, including tairo na iria ingĩ ciothe, nginya kambura nĩ njũĩ no tũgũka. Ngwĩciria nĩ ihinda rĩega mũno mũno. Ĩkorwo wĩna site, make sure nĩ wahũra namba ĩno ya 0798 333 000, 0798 333 000. Enda kwaria nao nigetha onokorwo ũrekĩrĩrwo terazo ĩyo kana tairo icio January, ũkorwo wahota kwaria nao on time, na nigetha mwambĩrĩrie gathabarĩ, nigetha kũngĩkorwo kwĩna offer kana discount cirathiĩ na mbere citikae gũkũhetũka. Kaba cigagũteithia January, no waciĩtĩtie hĩndĩ ĩrĩa ciarĩ kuo, tondũ yũka January no korwo igakorwo ciĩ thiru. Aria na Express Terrazzo and Tile Center oro rĩu tene, nigetha mũbangane megũtũma bundi oke oe measurements, na nigetha ũtũmĩrwo quotation, material irehwo, mwambĩrĩrie wĩra immediately. Twĩkaga twendagia material na oho tũgacoka tweka kĩndũ gĩtagwo installations. 0798 333000. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Queens Gardens, kũrĩa mwena wa Malindi. Nĩ njũĩ wega nĩ ũtaũkĩtwo atĩ Queens Gardens itigĩtie less than 30 plots, no ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ atĩ Queens Gardens, tondũ ĩhakaine na Maripwani, social amenities ciothe no ta cia Maripwani. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwĩna maĩ matheru ma baibũ, gũkũ nĩ kũndũ kwĩna majirani, gũkũ nĩ kũndũ kwĩna thitima, barabara, mũgũnda ũyũ ũhutĩtie kana ũkomeire rami. Kuma haha ndagĩka ĩmwe ũrakora Marafa Shopping Center, no hena Marafa Sub County Hospital, Marafa Police Station na indo iria ingĩ ciothe, nginya wabici ya MP wa gũkũ ĩrĩ o hau. Ndũkae kũriganĩrwo, ndagĩka 2 kuma mũgũnda-inĩ hena kĩndũ kĩretwo Hell's Kitchen, na haha nĩho atarii magĩũkaga. Ta rĩu reke ngĩgĩkwĩre, korwo nĩ ũrakĩte mũkawa haha Maripwani kana haha Queens Residence, tondũ ĩno nĩ ya kerĩ, nĩ phase 2 rĩu, athũngũ othe na atarii arĩa marathiĩ kũ, nginya ndĩranotie nĩ akenya aingĩ mũno mokĩte Hell's Kitchen. Athũngũ thaa ici makinya Marindi, kũmwe gwa kũrĩa maratwarwo nĩ hau Hell's Kitchen. Koguo kũngĩkinya nĩ ũrambĩtie gwaka mũkawa haha kana nĩ ũraharĩirie kamũkawa, ndĩrakorwo ngĩakorwo na ageni aingĩ mũno hĩndĩ ĩno ya thigũkũ and moving forward. Kũngĩkorwo wĩna kĩoneki gĩa gwaka mũkawa, make sure ndũnararia mũno, tondũ haha nĩ handũ ndĩrakũria ũraka mũkawa wonete customer na ihenya mũno makĩria. Na tondũ nĩ njũĩ hena offer tũraheanĩte, wa mbere ũririkane mbeca ciothe ũrarĩha thaa ici gũthiĩ nginya 24th of December nĩ ũrehererio 5%. Watũma ũkehererio 5% free, ĩyo nĩ discount ũraheo. Ũndũ ũcio ũngĩ ũririkane atĩ nĩ twahete atumia 10, tondũ ĩno nĩ Queens Residence, nĩ ya atumia atheri a kuma 21 to 30, 31 to 40, 41 to 50, I mean 41 to 50, 51 to 60, 61 to 70 na senior citizen. Na ndĩratigire tũtigĩtie andũ erĩ, tũkiuma site twatigĩtie andũ ana, thaa ici tũtigĩtie andũ erĩ arĩa tũrahe discount ya 250,000 handũ ha 350,000, tondũ cash nĩ 300,000, installment nĩ 350. Andũ erĩ tu, atumia erĩ no matigarĩtie kũheo ofa ĩyo. Rĩu tũnine ofa ĩyo. Atumia acio erĩ rĩ, tũraria ũhoro wa handũ ha kwenderio 350 mekũgũra 250, na deposit handũ ha 100,000 magetĩkĩrio kũruta ciringi 50,000. Kũngĩkorwo nĩ ũrendaga kũingĩra gũkũ hĩndĩ ĩno tũrarĩkĩrĩria, make sure nĩ wona nĩ waingĩra, na ũngĩũkorwo wĩgwatĩire discount, it is even the better. Na aya erĩ nĩ metĩkĩrĩtio kuoya makĩria ma mburoti 2 o mũndũ o mũndũ, koguo ĩka mĩtũkĩ, aya erĩ matigakũhetũke. Ũrehererio 100,000 ũcirie thigũkũ, we wĩbange. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008, kana 0720 203 721, 0720 203 721. Na thogora ũcio wothe nĩ inclusive of title deed. Ũmũthĩ wĩ mwĩtĩkĩrie kũruta deposit ya ciringi 50,000, angĩkorwo nĩ gũkorwo wĩ gatagatĩ ga atumia acio erĩ mekũingĩra Queens Residence, mehererio ciringi 100,000 handũ ha 350, marĩhe 250,000, wĩgwatĩre mburoti ya 50 by 100 ĩkomeire rami. Good, tũcokererie mwana ũyũ ũngĩ. Yes, na Frothi, niĩ ndĩna thayũ, nĩ ngenete. Nĩguo. Na andũ, maũndũ maya nĩ mahutĩtie andũ. Ĩĩ, no maũndũ maya tũraria nĩ mahutĩtie andũ. Ĩĩ, na nĩ mokĩte. Ah, nĩ ta andũ a maũndũ maya ngwĩciria nĩ maũndũ marahĩngĩcĩte andũ mũno, tondũ nĩ maũndũ meguoya kwario. Ĩĩ, meguoya mũno kwario. Kwanja ta ũmũthĩ maũndũ marĩa ndĩraria nĩ maũndũ tirike mũno. Ĩĩ, tondũ ndĩrenda kwaria maũndũ 15 marĩa monanagia mũndũ ena roho wa ũragũri. Ĩĩ. Maũndũ 15 marĩa monanagia mũndũ ena roho wa ũragũri. Ĩĩ, na maũndũ 10 mabuataga mũndũ angĩkorwo anathiĩ kũragũrĩrwo. Maũndũ 10 mabuataga mũndũ angĩkorwo anathiĩ kũragũrĩrwo. Yes. Na andũ nĩ maragũrangĩirwo we. Ah, na tukeria ũhoro wa aragũri mũtiraria ũhoro tu o arĩa tu tũĩ mahũraga mbũgũ. Nĩ kũrĩ pastor maragũraga. Yes, tondũ roho ũrĩa marutaga naguo ti roho wa Ngai, nĩ wa kũragũra. Ona kũrĩ ahunjia mathĩnjithĩtie andũ mbũri. That's it. Rĩu na nĩ tũkuona atĩrĩrĩ, Bible yugĩte atĩa. Ĩĩ, na nĩkĩo twĩ haha mũthenya ũmũthĩ, nĩgetha tũingĩre maũndũ macio mothe. Kĩũĩ tũtarĩ. Na tũtanaingĩra, kĩnjũrie kĩũria gĩkĩ ndikae kũriganĩrwo, tondũ nĩ njũĩ ndahota kũriganĩrwo. Na mũndũ ũcio nĩ etereire. Arotire athiĩte embassy ya US no imwo visa ona karatathi keho ndikakoe ga pinki. Ĩĩ. Is it something to worry about? Yes. Yes, tondũ ũmenye one, no ĩkorwo no ĩkorwo no ĩkorwo ti necessary gũkorwo nĩ visa, no ĩkorwo kĩ direct tuga he iroto tofauti. Nĩ kũrĩ iroto twĩtaga lucid dreams or direct dreams. Kĩroto ndarota nĩ barothi, nĩ barothi, ndarota nĩ visa ndaumwo, nĩ visa ndaumwo. No one, no ndote visa gĩkorwo nĩguo kĩhana, especially ĩkorwo nĩ ĩrabanga maũndũ ma gũthiĩ na nja, tondũ ĩkorwo nĩ ĩrabanga maũndũ ma gũthiĩ na nja, abatiĩ hoere thabarĩ ĩyo yake. Ĩĩ, to no ũkorwo kana no ũkorwo atabangĩte, Ngai amwarĩrie nĩ ũndũ wa gũka gũbanga after one year. Ĩĩ, na umwo. Ĩĩ, na tarĩu andũ aingĩ manathiĩ na nja, nĩ ũkoraga makĩo nĩ marotete. Mũndũ akarota athiĩte aumĩtwo ũguo kabisa. So ũndũ ũcio ũbatiĩ ũhoere. No korwo ndabangĩte maũndũ macio, no korwo nĩ opportunity ya wĩra, tondũ kĩrĩa kĩratũma ũthiĩ na nja nĩkĩ? Nĩ gwetha wĩra. Ĩĩ, no korwo nĩ maũndũ ma wĩra make mangĩhingana, so ũbatiĩ ũhoere still ũndũ wothe ũhutanĩtie na wĩra wake, ngoma ndakaingĩrĩre block maũndũ mothe make. That's another thing. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ũbatiĩ ũhoere maũndũ make ma ministry, tondũ kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũroya visa rĩ, nĩ ũhũthagĩra ndege, na tuga ndege nĩ ministry. No korwo nĩ ministry wise, to nginya ũkorwo wathiĩ na nja nĩ tondũ wa wĩra, no korwo wathiĩ na nja nĩ tondũ wa ministry. Tondũ niĩ no nyone ngĩthiĩ na nja, no ndĩrathiĩ na nja nĩ tondũ wa ministry. Angĩkorwo ministry yaku nĩ global rĩ, na noguo nĩguo Ngai agwĩtĩte rĩ, umwo visa rĩ, ĩgũtuĩka roko ko no ũkorwo ũkĩburokwo ministry wise, ko no nginya ũrore maũndũ macio mothe. Yes. Right, good. Ngũhope nĩ anyita. Yes. Haya. Samuel wa mbere. Samuel wa mbere. Ĩĩ, 28, mũhari wa 4, mũhari wa 4. Na nĩ ngũgeria at least, mũtikagĩe na wasiwasi, ngũgeria kũhiũha hiũhia, ngũgeria kũhiũha hiũhia tondũ ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrabatara. Ndĩna maũndũ 10 ndĩrabatara kwaria, hena mangĩ 15, hena mangĩ 10. Na tũramakaba mothe. Ĩĩ, tũramakaba mothe. Ĩĩ. Menya kwanza twĩ hakuhĩ kũingĩra kĩrĩa season Nĩkĩo ya gatũma kĩrĩa. njuge ũguo, twĩ hakuhĩ kũingĩra season ya December. Rĩu koguo no nginya ngerie, na he andũ marang'ang'ana mũno atĩ ndirĩ ndĩrakinya ũhoro wa dowry, marĩrirĩrie nginya ũhoro wa dowry mũno. Oh, aya. Rũracio. Ĩĩ, no ti ũrahutia rũracio, mareciria atĩ nĩ mangĩenda kũhutia rũracio mũno. Yes, Samuel wa mbere mũhari, na angĩkorwo ndwĩtĩte mũndũ, nĩ mehia, tondũ kĩrĩa tũrathoma ũmũthĩ toko he mũndũ ona nginya kũrĩa thiaga kanitha nĩ kũragũrĩrwo aragũragũrĩ. Ĩĩ, tokona mũndũ ũrĩa akũhoire hwaĩ nĩ gũkũragũrĩra. Ĩĩ, nĩ roho ũcio ũrahũthĩrire, na nĩ ngũkuonia ũmenyaga atĩa, to maandĩko nĩ magĩtarire wega mũno. Ke tũthome Samuel wa mbere 28, na kĩrĩa kĩratũma bũrũri tũthome haha nĩ tondũ tũkĩaria ũhoro wa na gĩthũngũ ĩtagwo familiar spirit, no gĩkũyũ kiugĩte roho wa kũragũra. Ĩĩ, no wĩtagwo na gĩthũngũ familiar spirit, no nĩ roho wa kũragũra. Ĩĩ, haya tuone. Samuel wa mbere. Yes. Mĩrongo 28, kuma mũhari wa 4. First Samuel 28 verse, from verse number 4. Okay, from verse number 4. Nao Afilisti magĩkĩũngana makĩamba hema ciao Shunemu. Nake Saũlũ akĩũngania Isiraeli othe, makĩamba hema ciao Giliboa. Na rĩrĩ, So no ya bũrũri andũ manyite haha, koguo nĩ thũ cioka na nĩ ciamba hema, na kũrĩa ciamba hema rĩ, cingĩre kũrĩ Isiraeli, ciamba hema gwĩ Isiraeli, na ciamba hema kũndũ gwĩtagwo Sunemu. Sunemu nĩ kũndũ kwa ũhurũko, in fact kĩminĩte kũndũ gũcenjeku. Koguo nona thũ cienyitĩra kũndũ kwa ũhurũko, koguo cirenda Isiraeli matikagĩe na ũhurũko. Na nake Saũlũ rĩ, ona thũ nĩ cioka, nake agĩcaria mbũtũ yake nĩgetha marũe, nake agĩthiĩ agĩciga Giliboa. Ĩĩ, akĩiga mbũtũ ciake kana thigari ciake Giliboa nĩgetha mahũre na Afilisti. Ririkana hakĩtwo maguta nĩgetha ahũre na Afilisti, na Afilisti nĩ moka, koguo nĩ kwaritũha, kwĩna mbara, na koguo kwĩna mbara rĩ, nĩkĩĩ kĩrĩ kuma hau? Na rĩrĩa na rĩrĩ, Saũlũ ona mbũtũ cia ita Ĩhĩ, ona mbũtũ cia ita ya Afilisti, agĩtigĩra mũno. Nĩkĩonire thũ cioka, nĩkĩonire, onire thũ. No cio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo, mathĩna moka, tona mathĩna, tutionaga Ngai. Wabatiĩ kuona Ngai. Yes, that's it. Tondũ thĩna wothe bũrũri ũkaga, Ngai akoragwo ũthimĩte na akamenya ũũ nĩ ũkũhota. Mbara ciothe ciũkaga, Ngai akoragwo athimĩte. Kũrĩa ũtũmĩra mbara ũtangĩhota. Ah, ah. Ũguo enda mbara yoka ũmũrore. In fact, maandĩko maugĩte atĩrĩ, magerio mothe tũgeragia namo rĩ, nĩ ma kawaida, nĩ marĩa andũ mageragio namo. No ithuĩ tũkĩambaga kũ attack. Rĩu ũcio nĩguo thĩna, ũcio nĩguo Ta rĩu thĩna. ũngĩkĩrwo social media, reke nyambe njokie. In fact, ũngĩona kwĩna issue, ndũbatiĩ kwamba gũcokia, ũbatiĩ kwamba gũkira, tondũ wona mbara wambe kuona Ngai, tondũ no ũkorwo he kĩũndũ, he ũndũ Ngai enda gũkwarĩria na akũrute na ũndũ ũcio, wage kũigua Ngai ũigue ũndũ ũcio. So koguo he aya thũ nĩ cioka, nowe a Farao na thũ. Ririkana ũrĩa maandĩko maugĩte, ndakwĩra haha, magerio mothe tũgeraga rĩ, maandĩko maugĩte mothe rĩ nĩ common, na maandĩko maugĩte nĩ hakoragwo na gacĩra ga kũrĩra. So ndiĩ kana no igua, magerio mothe moka, moritũ mothe moka, he gacĩra ga kũrĩra. Koguo ũndũ wothe woka ũbatiĩ kũmenya kĩ ũndũ ũyũ wa ngora hena gacĩra ga kũrĩra. Koguo ndibatiĩ komba kũmakio nĩ ũndũ ũcio, batiĩ kũmenya hena gacĩra ga kũrĩra. Kĩũndũ gĩothe, kana nĩ mũrimũ, kana nĩ kũmeneka, kana nĩ kwĩrwo nĩ nyumĩtwo maratathi, he gacĩra ga kũrĩra. Ndibatiĩ kuona kumwo, ndibatiĩ kuona gũkĩrĩrwo, batiĩ kũmenya hena gacĩra ga kũrĩra. Na ũmenye, in fact, ũmũthĩ njerire mũndũ ũngĩ, ndamwĩra atĩrĩrĩ, maandĩko maugĩte Ngai akũheaga hinya wigananĩte na mũthenya ũrĩa wagerera. Yes, Ngai akũheaga hinya ũigananĩte na mũthenya ũrĩa wagerera. Koguo mũthenya ũrĩa wĩna moritũ maingĩ mũno nĩguo wĩna hinya ũrĩa mũingĩ mũno. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, moritũ moka-rĩ, wonaga moritũ ĩ kana hinya ũrĩa wĩnaguo gũtoria moritũ? Wĩtĩkio nĩ rĩrĩ, nĩyo twĩtaga mbara ya wĩtĩkio. Nĩ kuona atĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩũka, Ngai nĩ onire ndĩna hinya wa gũtoria kĩũndũ gĩkĩ. That's the mentality. Kĩũndũ gĩkĩ gĩtingĩndoria, ndĩna hinya wa gũtoria. Kĩũritũ gĩkĩ gĩtingĩndoria, ndĩna Koguo hinya nĩ wa wone gũtoria. wĩna hinya mũingĩ gũkĩra kĩũndũ kĩu. Yes. No ithuĩ twambaga gũcoka thĩ. Ah, twĩ Saũlũ. Tũgaikũrũka kĩũndũ kĩrĩa gĩkaneneha. Tuonaga thũ, oi njũkĩrĩirwo ĩ, oi njarĩrĩire ĩ, ndĩrakora thaa ici rĩ menekete, ndĩrakora mathĩna marĩa ndĩ namo ici, tondũ wona Afilisti. Ona Afilisti nĩ kĩekire nĩ gwĩtigĩra, ariganĩirwo atĩrĩrĩ, abatiĩ abare Ngai, abatiĩ one Ngai. Kĩndũ kĩa mbere ambire kuona thũ, ndonire Ngai. No ũcio nĩguo thĩna mũnene. Kĩũndũ gĩoka rĩ, wambaga kuona Ngai kana kuona thũ? Tondũ wona thũ, wamba kũhe thũ kanya, wa magnify thũ, wambararia thũ. Na nĩkĩo ciana ciria ciathiĩ bũrũri wa Kanani rĩ, maandĩko maugĩte cionire Amalekaiti, Anaki, cihana mahana marimũ, nao makĩona mahana ndahi. Ndigona makĩona mahana marimũ, o makĩona mahana ndahi. Ĩĩ, no nake Karebu no meyonire atĩa? Karebu augire atĩrĩrĩ, aya rĩ nĩ mĩgate itũ tũrĩe. Ala. Ũcio nĩ Karebu uga aya nĩ mĩgate, o makĩona marimũ, we onaga irio cia kũrĩa, onaga atĩ ekwĩhũnia na thũ. Imagine, handũ ha kuona thũ, onaga atĩ ici rĩ ikũmũteithia agĩe na mwĩrĩ wega, tondũ arona nĩ mũgate. Augaga, "We are going to swallow them, we are going to eat them." Auga aya nĩ tũkũmarĩa, tũkũmameria wega mũno. In fact, augaga, "We are able." That's the language ya andũ arĩa marathikĩrĩria thaa ici. December ĩno, kana ndũigĩte mbeca, December ĩno kana ndũrĩ na mbeca, December ĩno kana ndũrĩ na makastoma ũrĩa wetereire, tiga kuona kwaga customer. Menya December ĩno korwo ndũrĩ makastoma, hena ũrĩa Ngai ambangire December, na ũndũ ũcio no ũgũkinyanĩra. Ndũkone thũ wanjie gwĩtigĩra. Kwĩ andũ December raingĩria maraingĩria guoya. Hey, rĩu December maraingĩra kwĩna guoya, tondũ wona fees wanjie gwĩtigĩra. That's the mentality andũ aingĩ menayo, mentality ya kũhotwo. Na ũbatiĩ ũkorwo na mentality ya kũhotana. Ũndũ wothe woka, menya Ngai ndandigĩte hamwe nani. Ũguo nĩguo ha maandĩko marauga Saũlũ ekire. Ekire atĩa? Ehe. Na rĩrĩ, Saũlũ ona mbũtũ cia ita ya Afilisti, agĩĩtigĩra mũno. Agĩtigĩra mũno. Akĩra andũ metigĩrĩte. Akĩinaina. Maretigĩra nginya me Lebanon, maretigĩra nginya me America. Ndũramenya ũrĩa kwanja Trump arauga, nĩ ndĩretigĩra. No wagũtwarire kũu githĩ ti Ngai? Nĩ Ngai. Angĩkorwo ndũrĩkĩtie wĩra wa kũu barũthi, ndũngĩrutwo. Na agĩkwamũkĩra. Yes, angĩkorwo ndũrĩkĩtie wĩra kũu, ndũngĩrutwo nĩ mũndũ. Angĩkorwo ndũrĩkĩtie wĩra waku Canada, ona korwo ndũraheo maratathi, ndũngĩrutwo kũndũ kũu, tondũ ndũrĩkĩtie wĩra kuo. Tondũ kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai agũtware kũndũ kũu ndũrĩkĩtie. Ona ũngĩingatwo, no ũgũcoka. Hagoka president ũngĩ oiga bũrũri ũrĩa nĩ wakanjirwo kĩmahĩtia. Gĩkĩo mũrata wakwa arĩ bũrũri mũna, akĩingatwo, acokire kũu nĩ kwahikire. Ala. Ĩni, ũhiki mũnene mũno kũrĩa aingatĩtwo na akadipotwo, acokire kuona akĩhika kuo. Ĩna ũhiki mũnene. We. Yes. Ĩĩ. So koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe ũrathikĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩ harĩ gacĩra ga kũrĩra. Ĩ, thũ hĩndĩ ya cioka, he gacĩra. Na na ndirĩ ndamba kwaria ũndũ ũyũ nĩkĩ itanaingĩra harĩa ndĩrenda tondũ kwĩna andũ thaa ici marona ta hatarĩ gacĩra. Marona ta kũhinganĩte biũ, ta mahinyĩrĩirio biũ, ta mokereirio biũ. He gacĩra ga kũrĩra ona hĩndĩ ĩyo kũhana ũguo nĩ harĩ gacĩra ga kũrĩra. Koguo njĩra ya rĩũrĩro Ĩĩ, nĩ ndĩraga. harĩ ndĩngĩaga hena nĩ hakorwo henayo ona ũngĩhinyĩrĩrio nĩ mũrimũ atĩa, he gacĩra ga kũrĩra. Ĩĩ, na ndũkerigithanie ĩĩ, atĩ ng'ania nĩ arekirie atĩ Frothi after kũheana wĩira rĩ, ũhoro wa mwarĩ witũ ũrĩa wahonire arĩa gĩathĩ rĩ, he ũngĩ ũrokire ira. Oh. Ye ũngĩ ũrokire ira ogo mũhunjia ndaiguire mũndũ warĩire gĩathĩ akĩhona, ona niĩ ndĩrakĩenda atĩ na taũni rĩu ena fibroids nyingĩ mũno. Arĩa no arutirwo uterus, ndarĩ na ũndũ ũngĩ na arutirwo uterus aku ngũkĩrutwo uterus acia na ndĩkĩrĩkĩtie nginya mas. Rĩu arabu rĩu ndiagĩtinũkithio nginya kũgĩa ciana, aranjia niĩ ndikũrutwo uterus. Niĩ ndoka ũhe gĩathĩ Hone. Ngĩe na uterus ĩngĩ njerũ. Ona arĩa noguo ndĩrekire. Ndĩraugire nĩguo okĩte Tuesday nĩguo bas ũka haha ndĩramũhe gĩathĩ tũretĩkia athiĩ na uterus ĩngĩ njerũ. Rĩu nĩ rĩu Frothi nĩ ũgwĩtĩra wĩira ũcio, nĩngakwĩra tondũ no nginya ndagĩtarĩ confirm atĩ ena uterus ĩngĩ njerũ. We. Hakĩrĩ gacĩra ga kũrĩra. Nĩ gũkorwo na gacĩra ga kũrĩra, nĩ kũrĩ. Tia kũnenagia thĩna. Acha, acha, ona kwaritũha nĩ harĩ ga kũrĩra. Rĩu koguo tiga kuona thũ wĩtigĩre ũguo nĩguo rĩrĩ na tathoma na hau na mwandĩko mũgĩte atĩa? Akĩinaina. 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 Uguo no anga nawe arĩ na gathĩna. Na ndũkariganĩrwo nĩ mũhake maguta, na maguta marĩa aitĩrĩirio rĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 10 rĩ, aitĩrĩirio nĩgetha ahũrane na Afilisti. Koguo aitĩrĩirie nĩgetha ahũrane na kĩrĩa gĩũka. Koguo kĩrĩa gĩũka ena maguta ma gũtoria, no ndarona maguta marĩa aitĩrĩirio, arona thũ. Ũyũ ũngĩmũtũma handũ ahoerwo rĩngĩ e mũrwaru, acoke one symptoms nĩ ciambia kũrehe thĩna, nĩ ekũinaina. Frozen na symptoms tikoragwo ciĩna thĩna. Yeah. Ũtagĩtũraga nĩ symptoms, tũtũragio nĩ wĩtĩkio, ti symptoms. Koguo ona no ũhoe Ngai akũhona, na haha nĩho andũ aingĩ mamicagĩra. No ũhoerwo, ũbatiĩ gwĩtĩkĩra ndahona kaa ndĩ na ruo kaa ndirĩ, ndĩ mũhonu to mandĩko maugĩte ona to kũhoya tu kũhoerwo, wahoya ũndũ wothe rĩ, mandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, wamũkĩre. Tika nĩguo mandĩko maugĩte wahoya ũndũ wothe rĩ, Wamũkĩre. Wamũkĩre. That word "receive" is rabano, is "take it", wĩnyitĩre. Koguo kuma hau rĩ, cenjia language yaku, meciria maku rĩ, ũguo atĩa, niĩ ndahona cancer, niĩ ndahona diabetes, niĩ nĩ ndahona kĩũndũ gĩkĩ, onokorwo kwĩna ruo, onokorwo kwĩna wĩimbo, onokorwo kwĩna gĩthĩna. Ũguo nĩguo ũbatiĩ gũtangatha, nĩguo ũbatiĩ kwaria. No ũngĩcenjia language, ũheaga ngoma kanya, tondũ caitani endaga one kũhotwo. Ĩĩ, caitani endaga ũhinyĩrĩke, na nĩkĩo mandĩko maugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joel, arĩa matarĩ na hinya rĩ, mauge mena hinya. Let them that are weak say they are strong. Ti tondũ nĩ magĩa na hinya, nĩ weak no manjie gũtangatha mena hinya. Ĩĩ, that's the language ya Bible. Mandĩko maugĩte, tũthiĩ na mbere hau. We atĩ akĩinaina ngoro yake mũno mũno. Yes. Ti hanini. Akĩinaina. Koguo to kũinaina mwĩrĩ, ũndũ ũcio wahutirie nginya ngoro. Koguo nĩ ndĩrenda ũnyite barũthi, ũmenye no ũndũ no ũke ũingĩre meciria. Thĩna ũrĩa mũnene mũno ti ũndũ hĩndĩ ĩyo ũrawĩciria, nĩ ũndũ ũcio kana nĩ gwĩtĩkĩrio ikũrũke ngoro. Ũmenye nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga head knowledge na heart knowledge. Ha, kĩndũ kĩ gũkũ meciria-inĩ maku rĩ, ti thĩna na ndũngĩgirio. Tondũ ĩyo nĩyo stage ya mbere. Ona ndũngĩgirio ndũke kĩrĩa rĩu tau tarĩu kĩrĩa tau ndanda ĩngĩhĩtũka haha barũthi. Ti ndanda njũru, nĩ ũkuona ndanda ĩyo nĩ njega na ndũngĩgiria kuona mũndũ ũcio ũrekĩte atĩ. You get now? Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrona. You get now, eh? Haya, mũndũ ĩko nĩ mũthiaga Mombatha mwĩna cio na nĩ muonaga ũrĩa makoragwo mekĩrĩte. Makoragwo mekĩrĩte atĩa? Ti ta makoragwo nginya na nguo. Yes, now tondũ mũtionaga ta andũ atĩ mũrĩ a kanitha. Mũthiĩ mũhingĩte maitho ũũ atĩ ndikwenda kuona, ndikwenda igeta. Tũthiaga kwanja kũu gatagatĩ-inĩ Ĩni kũu kũu marĩ. gatagatĩ na ũgathiĩ nginya gwĩtubĩra nginya kũrĩa mwena Ĩni. ũũ igeta na ti atĩ no Kwanja wagwa. harĩa marĩ marĩ aingĩ. Na ndigwĩte. Ndũguonagwa. No nĩ meciria nĩ marona. Ĩĩ, rĩu tũrona nĩ ũrona. Na thĩna ti kuona, thĩna nĩ gwĩtĩkĩria ũndũ ũcio wĩ meciria-inĩ rĩ, nĩ gwĩtĩkĩria ũingĩre ngoro. Tugaga atĩrĩ, ndũngĩgiria nyoni ĩhĩtũkĩre mũtwe-inĩ, no no igerie, no ũmĩgirie gwaka gĩtara. Ĩĩ, ĩĩ. Ona tiga kũmba tondũ no goke ũguo. Ĩĩ. Kombe ũtekũmenya. Ĩĩ. Ĩĩ, ũcoke ũkomborage. Ĩĩ. Statement ĩyo nĩ nditũ we. Nĩndĩramenya. No goke rĩciria rĩu na ũkaigua nĩ rĩũkire rĩciria. No rĩu rĩciria rĩu rĩ ndũgetĩkĩrie rĩikare kũu. Ĩĩ. Rĩethe handũ ha gũikara atĩ Ĩĩ. rĩthondeke gĩtara. Ĩĩ. Ĩhĩ. No no rĩo ti atĩ atweciaga atĩ matieciragia. Ĩĩ. Ah, Ũrona haha? No ũteciragia. Gũtirĩ. That's the point. Ona ndanakĩrehe mũndũ haha. Ĩni. Njokere rĩngĩ. Ĩni. Ndarehe mũndũ haha. Ĩni. Kanda ĩho. Twaiguĩrĩire tha mũno. Ĩni. Ndanda iria ciahoete namba nĩ niĩ ndi ndahoyo namba ũguo nĩ ũndũ wa mũndũrũme. Eh. I have never actually ndahoetwo namba nginya nĩ ndanda ciĩ Kenya. Eh. Nginya aini. Wathani amũkĩre ũgoci. Tumekitha bata wa ngĩthiĩ rwaka hiũkĩte ũguo rĩ ngĩingĩra building ĩmwe ĩ Eh. ngĩigua ta barothi toka Eh. nona kanda ĩyo ũrarehete na ndanakĩmĩhost gwakwa Eh. na nĩ ndanda ĩranjĩra ndĩmĩhostĩte gwakwa mũno Eh. Rĩu kuona. rĩu koguo kuona nĩ okay Ona kuonana ti thĩna tondũ nĩ tuonaga ona waingĩra ngari-inĩ Ĩĩ. no ta nyĩmbo ici tugaga waingĩra ngari-inĩ rĩ Ĩĩ. ngari na waingĩra matatũ rĩ iciaga cia bum bum bu rĩ Ĩĩ. na nĩkĩo nyĩmbo iria mekĩraga rĩ Yes. waingĩra kũu na nĩ waingĩrire ona ĩ mũhonoku Ĩĩ. ũkwĩrwo ũgũre yaku That is it ona ũngĩthiĩ ũkuĩte Bible Yes, wĩikare yes. na wigue nyĩmbo icio Eh, no me ti ciothe ihunjagio Ĩĩ. Eh, ti ciothe ihunjagio Yes. Eh, ndũngĩingĩra twanjie kũhunjia That is it. Ĩngĩ, hey, we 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 ta rĩu Eastland Eh. niĩ ndaingĩra ngari Eastland ngona kĩhunjio Ah, eh tũingĩra forward ũkore kĩhunjio Eh. kana nganya ici ciĩgũkora Bali ihunjio nĩ ihunjagio icio ngari iria tũĩ wega ihunjagio nĩ double M ehe eh, kana cia Gĩthũrai Ĩ, kwanja cia na Gĩthũrai na- Virginia na Niko ciothe ũkoraga hunja thĩinĩ ndacũkagĩra Roysambu Eh, he ũndũ ekũingĩra ũtindaga cia nyanjoka kwendi ũkona ndarenda gũikara thĩ aikara na kondakta harĩa thutha andũ maingĩre kame ũũ ndarĩikara thĩ arĩikara tũkiuma Barũthi thiĩ na mbere hau twarĩra marĩgũ marauga na rĩrĩa Saũlũ atuĩririe ũhoro he Jehova yes ndamũcokeirie ũndũ ona ũrĩkũ atĩ nĩ aturirie ũhoro he Jehova Ĩĩ. koguo thũ cioka rĩ amba gũciona na etigĩra Ĩĩ. na etĩkĩre ũndũ ũcio ũingĩre kĩ ngoro Ngoro. woka meciria na wĩingĩra ngoro Ĩĩ. no ũcio nĩguo thĩna tondũ no one ona andũ magĩkũruma nĩ wĩtĩkagĩria ũndũ ũcio ũingĩre ngoro tondũ we wĩtĩkĩrie wĩingĩre ngoro Ĩĩ. nĩ ũguo tondũ icio ciothe maandĩko maugĩte kĩrĩa kiugĩte in fact ũgĩthoma maandĩko maugĩte guard your heart keep your mind maandĩko maugĩte renew your mind but guard your heart meciria nĩ kũrehio merohagio no ngoro nĩ kũmenyererwo kenjokere rĩngĩ atĩ makĩria ma indo iria ingĩ ciothe Ĩĩ. menyagĩrĩra ngoro menyagĩrĩra ngoro no na ngoro mĩmenyerere tondũ icio ciothe maũndũ mothe ma mũtũrĩre mehithaga kũndũ kũu decision ciothe nĩ ngoro kĩrĩa mũndũ aragia ti kĩrĩa kĩ meciria-inĩ marĩkũ mũndũ mũndũ aragia kĩrĩa kĩ ngoro Ĩĩ. ĩĩ koguo kĩrĩa kĩingĩra ngoro-inĩ Ĩĩ. no gĩgũ control mũno Ĩĩ, ngwĩciria yakwa nga nĩndĩmĩmenyagĩrĩra we Eh? Nĩ nginya mũndũ wĩte, no niĩ commentie hau mũndũ akomentire ndionete na ndirona comments Bas. ndicithomaga Ũngĩmenya maũndũ mekũ affect ngoro yaku Ĩĩ. tigana namo tigana namo Ĩĩ, that's the thing. Ĩĩ. ndiakũria niĩ ona ndatũmĩrwo video ndihingũraga rĩ Ĩĩ. angĩtũmĩrwo video ndithiagĩhingũra niĩ ona niĩ atĩ mũnje baruthi he handũ gwetirwo oh Ĩĩ. ona nĩ gũkũ block tondũ ũkanjĩre Eh, tiga ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũgwetete kũndũ kũrĩa kwega ndagũtũmagĩra ĩĩ Ĩĩ. kũrĩa kũru nĩ kwa gũtũmĩra na arenda wambe wĩrorere ũ aca thini Ũgũthũkia ngoro nĩkĩ thũkie ngoro nĩ yakwa ũgũthũkia ngoro nĩkĩ? Kaba Menyerera kĩrĩa ngoro. itoĩ. Yes. Ĩĩ. But kĩrĩa toĩ ũmenya gĩtingĩgũthũkia Ĩĩ, ta rĩu na ingĩkũhe maĩ ta rĩu maĩ mahetwo haha ma gũkũ rĩ Yes. ndĩramenya atĩ mena kĩndũ kĩũru Ĩĩ. nĩguo wĩtigĩraga Ĩĩ. no no nyue mena ũrogi that is it Ĩĩ. so thĩna nĩ kĩrĩa wamenya ta rĩu gĩkĩgera handũ no hĩtũkĩre ho Ĩĩ. wĩragwo wagera ha hau Hau hatakĩhetũkagĩrwo thaa ici hatihĩtũkagĩrwo Ĩĩ. ũkamenya ndahĩtũka no ũrerwo mbere ũrenda kũgera harĩa Ona ũrerwo ũcokere ho. Ĩyo ndingĩgera, Ndũngĩcokera, njega. ndũngĩcokera tondũ waigua Ĩĩ. ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno ndũkenetĩkĩrie ũndũ wĩingĩre thĩinĩ wa ngoro yaku na maandĩko maugĩte let not your heart be troubled Sure. Eh, ndũkereke ngoro yaku yanjie kũgiĩka na Ĩĩ. gũtangĩka nĩguo maandĩko maugĩte na maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ maũndũ kĩgiĩ nĩ tandũ ũndũ ũrĩkũ na maũndũ marĩkũ mothe Ĩĩ, mothe rĩ mamenyithagie ngai Ĩĩ, ũkĩmũhoyaga na kũmũcokeria ngatho naguo thayũ wa ngai ũrĩa ũtangĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩmenyagĩrĩra ngoro cianyu Ĩĩ, so ũbatiĩ rĩrĩ angĩkorwo kĩndũ kĩu gĩtirakũhe thayũ rĩ tiga gwĩtĩkĩria kĩingĩre ngoro Ĩĩ, batiĩ kũrora kĩrĩa gĩbatiĩ gũkontrol ngoro yaku nĩ thayũ wa ngai Ĩĩ. angĩkorwo kĩndũ kĩu angĩkorwo mwario ũcio angĩkorwo mũrata ũcio ndarakũhe thayũ tigana nake tiga kwamũkĩra thimũ yake tiga kũmũcokeria message yake he ngoro yaku thayũ Ta rĩu niĩ rĩ, niĩ ona ona nginya mũtumia ndĩmwĩraga yes niĩ wenda kũnjũria ũndũ njũria na ti kũnyerekera message Oh, yeah. ndũgathomere na message Yes. tondũ niĩ message nĩ ĩthũkagia ngoro Yeah, but yakwa by then twahanana na niĩ ndirĩte message ici gwĩka atĩ warĩ kwaga kũmĩhingũra rĩu arigagwo atĩ gĩkĩ mũndũ akaita kĩathũkie tondũ rĩrĩ ndũgũcokeria ũ niĩ ndũngĩnikorektĩra message-inĩ Ehe. hihi njeterera nĩ ngũka mwaranĩrie wega Ĩĩ. yes tondũ message nĩ ĩthũkagia ngoro yakwa Yeah, by that, yeah, yeah, yeah. By then twahanana niĩ na niĩ rĩrĩ tondũ twarĩkanire na he kaũndũ wakora ndũkanyandĩkĩre message Ĩĩ. ke ũke ũnjĩre kana Ĩĩ. ũhũrĩre thimũ Ĩĩ. at least nĩgetha rĩtwaranĩrie Ĩĩ. kĩndũ kĩa message Ĩĩ. nĩ njiguaga nĩ ndĩkũhe gastori Eh. niĩ kwanja yarĩ ta turoma Eh. tarĩ gaturoma ndĩ rĩndiũ-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ mũndũ no ndakĩndĩtaga ĩĩ rĩu Oh, nĩ weka- nĩ he wandĩkaga. kĩndũ ũngĩ ndandĩkagĩrwo rĩngĩ wĩ washi power uhu waikũrũkĩte Eh, Ĩyo message. ũthererete piũ ĩyo message gĩkuitĩ ya wendo njũru Ah, oh, Ngai. Ĩĩ, nĩ tegwetereire washi power ĩingĩre ndaregera messages hau in fact ingĩmenya mũndũ fulani niĩ na na ndiendete kwaria na message mũno niĩ ndahũrĩre mũndũ tũrĩkanie rĩu kuma ici kuma hau anga niĩ ndi message nĩ ithũkagia ngoro yakwa mũno Ni- bro, tiga iroto ndaragĩria na message nene Ĩĩ. message ingĩ ciothe andũ arĩa manyandĩkagĩra Ĩĩ. hihi citingĩkinya sentence citingĩkinya laini ithatũ Ĩĩ. Ĩĩ. abu rĩrĩa kwĩra ndĩ rĩndiũ-inĩ he he mũndũ atũra nyandĩkagĩra na nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya nũ akanjĩra atĩ magwetereire hau gĩti-inĩ Ĩĩ, by then Na wĩ ndarikana. show. na wĩ show-inĩ. nĩ hĩndĩ wacipoa ĩcikĩte kwanja ũthererete no biũ angĩigua eteirwo gĩti-inĩ rĩ Eh. na atinda ikathata umĩre rĩ aragũtinũkithia bro niĩ kuma hĩndĩ ĩyo message koguo kĩrĩa kĩngĩgũthũkia ngoro yes kĩũrĩre tigana na kĩo tondũ rĩrĩ ũgwĩtĩkĩra ũthũkio ngoro nĩkĩ thĩna wa saũlũ haha nĩ ũndũ ũrĩa nĩ awĩingĩria ngoro nginya ngoro ya inyaina ko agĩthiĩ kũmatha ngai agĩthiĩ kũria ngai ũrĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩ ngoro ĩĩ haya ta thoma hau wone ũrĩa maandĩko marambakia hau na rĩrĩa saũlũ atuĩririe ũhoro he jehova Ĩĩ. ndamũcokeirie ũndũ ona ũrĩkũ okay na ũndũ wa kĩroto kana ũndũ wa ũrimũ ona kana wa anabii Ĩĩ. koguo ndacokeirie ũndũ Ĩĩ. athiĩ rĩ kũu gũtuĩria ũhoro rĩ gũtirĩ mũnabii warĩirio ndarotire kĩroto ona ũhoro wa Urimu Urim nĩ ndeciria nĩyo ndacokeirio na hanini ĩĩ ona ĩmwe ndekire atĩ akĩrigwo atĩ ngai akĩmũkirĩra ĩĩ vasi ĩyo ĩngĩ yugĩte atĩa saũlũ agĩkĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ njarĩriai mũndũ wa nja wĩna roho ũragũraga Na- na- na ũtanathiĩ hau barũthi rĩ Ĩĩ. atĩ saũlũ nĩ atuĩria ũhoro nĩ atuĩria ũhoro he jehova Ĩĩ. vasi ĩyo biũ biũ maandĩko nĩ mongo nĩ atuĩria atĩ na rĩrĩa saũlũ atuĩririe ũhoro he jehova koguo nĩ athiĩ gũtuĩria ũhoro he Ĩĩ. jehova ĩĩ tareke ngũmakie barũthi ta thoma thĩinĩ wa maũndũ matukũ ma tene ikũmi kagũthekie tu hani o hanini tu mũhari 13 na 14 maũndũ ma matukũ ma tene yes wa mbere ĩĩ wa mbere ikũmi ikũmi na ithatũ na ikũmi na inya na rĩu tũrorete kũingĩra harĩa ho rĩu 10 13 Ĩĩ, 14 nĩ ndĩrarĩkia maũndũ ma ũhoro rĩu 13 14 yes ũguo nĩguo saũlũ akuire nĩ ũndũ wa ũrĩa agararire watho wa jehova ĩĩ ehe nĩ ũndũ wa ũrĩa agire kũmenyerera ũhoro ũrĩa ahetwo nĩ jehova Ĩĩ. ona ũndũ wa ũrĩa ahoire ehe eh, kĩrĩra harĩ mũndũ warĩ na roho waragũraga Ĩĩ. akĩhoya ũhoro harĩ we ĩĩ na ndaigana gũtuĩria ũhoro he jehova Eh, atĩ ndaigana ndaigana gũtuĩria ũhoro he jehova Ĩĩ, eh, na Na harĩa nĩ twerwo nĩ atuĩririe. wagĩtũthomera nĩ atuĩririe Ah, nĩho andũ aingĩ mathomaga maiga Bible nĩ ihĩngĩca ithomero macio cierĩ rĩ atĩrĩrĩ ehe ai, kĩrĩa gĩatũmire akue Ĩĩ. gĩtũmi kĩmwe Ĩĩ. ena itũmi cigana cia gwĩtwo harĩa Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ agire kũigua uge wa ngai Ĩĩ. nĩ andũ necerera mũndũ Ĩĩ. mũgo na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tondũ nĩ aga gũtuĩria kĩrĩra he jehova atĩ ndaigana ndaigana gũtuĩria ũhoro he jehova Ĩĩ, ndaigana gũtuĩria Eh, na harĩa nĩ tuonio nĩ atuĩririe athire agĩtuĩrio ngai agĩkira Oh, Okay. No ndũkariganĩrwo. Vasi ĩyo igũrũ yugĩte atĩa? Ona thũ rĩ, ngoro ĩingĩrire kĩ? Guoya. Guoya. Ĩĩ. No ngĩthoma maandĩko rĩ, he hĩndĩ twathomire haha hĩndĩ ĩngĩ tũkĩaria ũhoro wa toleration tũrauga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ Ngai akĩarigwo atĩrĩrĩ, kwĩ andũ mandĩaga na kĩ? Na mĩromo, no ngoro ciĩ kũraya naniĩ. Kĩrĩa Ngai abaraga ti kũmũhoya na kanua, nĩ ngoro yaku ĩha. Already ngoro yake rĩ, ĩrĩ mwena wa guoya, ndĩrĩ mwena wa Ngai. Na ndũkariganĩrwo, already Ngai nĩ atigĩte Saũlũ, tondũ already he ũndũ erĩtwo eke na ndaherire. Koguo ngoro yake rĩ, ndĩiguithanĩte na Ngai. No kanua nĩ karenda ũrĩa karahoya, no ngoro ndĩrĩ na Ngai. So tondũ Ngai ndabaraga ũrĩa ũraria, Ngai abaraga ngoro yaku ĩhana atĩa. Na hau nĩho ngũkũria kĩũria kĩngĩ. Hena andũ moigaga atĩ ona wagana no ũkũhera. Hĩndĩ ĩyo arahera rĩ, to tũmĩtire lip service, angĩkorwo ngoro tiguo ĩramini. Yes. Ngai aroraga rĩrĩ ngoro. In fact barothi, atĩ kũhera. Ũkahera na kĩ? Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ thĩna ũcio no ugire kũhera nĩ kumbũra ũguo. Hena tofauti ya confession na repentance. In fact, what people call repentance is not repentance. Yes. Okay. Barothi, repentance rĩ, ona hatirĩ handũ gĩkuhũranĩte na kwaria mehia maku. Nĩ wega ũmenye barothi kwĩ hĩndĩ twaragia tũkĩ admit. Kwĩ andũ aingĩ kĩrĩa mũgambo metaga nĩ kũhera nĩ kũ admit. Ĩĩ. Ka admit mbere ya Ngai nĩ njĩkĩte ũũ, ka admit. Tondũ kũrehera tuga the Greek word is metanoia. Change of mind. Okay. Ona hatihutĩtie kanua. Nĩ na gũkũ thĩinĩ meciria maku. So koguo no hunjĩrie kiugo thaa ici ngĩcenjie ngoro yakwa na ndinaria. Ngoro nĩ ĩherete. Ndiĩ kana wanyite. Kũhera it is a change of mind, change of heart. Ti kanua. Confession rĩ nĩ homologia, saying the same thing as. Kũ hĩndĩ maandĩko maugaga atĩ umbũra mehia maku, matirauga atĩ nĩ thiĩte nĩ njĩkĩte, kũu tiguo thĩna. By the way, kũiya tikuo thĩna. Kũrĩ kwa admit. Bũrũri thikĩrĩria, kũiya no tikuo thĩna. Tarĩu David hĩndĩ ĩyo onire Bathsheba rĩ, na agĩthamba na akĩmũrĩria na akĩmwĩta. Daudi nĩamenyire thĩna, no amenye athire kũhoya kĩra Mwathani atĩa. Mwathani rĩu nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ. Tondũ maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Mariko atĩ ũtharia ũkoragwo ngoro. So nĩgetha atharie rĩ, nĩ twathomire nawe haha thĩinĩ wa thĩinĩ wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Maandĩko maugĩte ũngĩona mũndũ wa nja ũmwĩrirĩrie, ũkoragwo ũtharĩtie. Ti atĩ nĩ gũtharia ũtharagia, ũkoragwo ũtharĩtie. Kĩrĩa kĩratũma ũmwĩrirĩrie rĩ, tondũ wĩna ũtharia thĩinĩ. Wamwĩrirĩrie tondũ wĩna ũtharia thĩinĩ. So thĩna ti kũmwĩrirĩria, thĩna ti ũguo weka nake, nĩ tondũ ũtaneka nake physically rĩ, ũgwĩkĩte nake ngoro. So ona ũngiuga nĩ ndahera, nĩ ndahera, nĩ ndahera, nĩ ndahera, na ndũrĩ ũracenjia ngoro ĩrĩa, wona ũngĩ no gwĩka ũguo nake. We, tũtikugĩte gũke ũguo biũ. Nĩ kĩũria ngũrĩtie. Ngoro cikũinama. Na nĩkĩo njugaga kũhera kũrĩa kwa mabarũthi ti kuga atĩ Mwathani Tũrĩ na topic ĩyo ĩ kando. Nĩ ĩroneka nĩ ndiku gũkĩra ũrĩa ngũmĩũrĩtie. We. Kũu no ũtũre ũandimitaga. Yes. No ndũheraga. Ah, ah. Andũ aingĩ matiheraga. No na andũ aingĩ matiheraga. Na kĩrĩa Ngai abaraga nĩ ngoro. So ti kwaria, ta rĩu no ũtũraragia, waragia no ngoro. Ta rĩu kiugo Ngai nĩauga atĩrĩ, mathathayagia na tũnua no ngoro ciĩ kũraya. So Saũlũ rĩ, ahoyaga na kanua, no ngoro tondũ nĩyo Ngai arabara rĩ, Ĩ kũraya. ngoro ndĩ ĩ kũraya. Koguo Ngai arauga atĩa ndahoete. Onokorwo nĩ muona akĩhoya, Ngai arauga ndahoete. Koguo no ũhoe, no Ngai agũbara, ona ngoro ndĩrĩ harĩ we, ndũhoete. Kana nĩkĩo akirire. Ĩni. Tondũ ndabatara Ngai nĩmenya ona gĩtĩ, ta thikĩrĩria, kĩrĩa gĩatũmaga etĩkĩrie thũ rĩ, nĩgetha amũhinyĩrĩrie eyone. Eyona rĩ, abatiĩ gũthiĩ kũ repent, Mwathani, nĩ ndahera. Tondũ thũ ciũkaga nĩgetha wĩyone, ũmenye ndũngĩhota gwĩteithia, na ũmenye harĩa ũrĩte. Daudi hingo ciothe korwo nĩ moritũ uga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrorĩte, nĩkĩo maũndũ maya marangorire. Ĩĩ, Ngai endaga wĩyone, nĩgetha ngoro yaku ĩcenjie. Ya. Yaga gũcenjia, rĩu ũkũnjia kũhoya, no ũrahoya, na nĩkĩo andũ aingĩ nĩguo mekaga, kwaritũha makahoya Ngai. No matiarikana ngoro yao rĩ, ĩ kũraya. Ngoro ĩ kũraya mũno. Ĩ kũraya mũno. Ngai ndanjiguaga. No, Ĩ, ngoro ĩ kũraya. Ngoro ĩ kũraya. Ngoro ĩyo rĩ, ĩkuĩte mũndũ ũngĩ mĩario ĩyo. Ĩkuĩte mũndũ ũngĩ. Tondũ nĩ aririe ũhoro waku online, no wamuoheire. Tondũ nĩ aririe ũhoro waku online, no wamuoheire. Koguo Ngai arabara ngoro ĩyo. Na rĩngĩ Ngai endaga warĩrĩrie ũhoro ũcio, nĩgetha one atĩrĩrĩ kana nĩ ũkũmuohera. Tondũ ndũrĩ hau wĩtetere. Ke ngũrie kaũndũ kamwe tũgĩthiĩ na mbere hau ngũrie atĩrĩrĩ barũthi. Nĩ ũĩ wathoma maandĩko? Atĩ Joseph, Mrs Potiphar athire kũherera Joseph na nĩ kwĩgĩra nĩ kũhenania henanĩtie hatirĩ handũ endaga kũnyitwo kĩa hinya. Brother, brother, nĩ maheni. Na ikara njĩra mĩaka igana makĩria 12, 12 years, nĩ tondũ wa maheni. Na nĩ maheni, na nĩ we githĩ ndũthomoka na matamaka ma maheni? Ithuĩ tũtionaga ona nĩ kagoti yatigire nĩgetha ndĩkĩingĩrie thĩinĩ wa maũndũ macio. Na Ngai nĩ ona ũguo, no hatirĩ handũ hokire kũmenyeka mĩaka 12 andũ maugaga njamba ĩyo nĩguo yekire, njamba ĩyo nĩguo yekire, njamba ĩyo nĩguo yekire mĩaka ikũmi na igana. No ũndũ ũcio no wagiririe ũrĩa Ngai endete Joseph agatuĩka agatuĩka. In fact, athiĩ kũu njera igĩrĩrwo rĩ, aingĩrie thĩinĩ wa assignment. Ngai anjie Ngai akĩanjia kwĩgocithia thĩinĩ wa njera ĩyo. Noguo nĩguo tũbatiĩ kuona. Ĩko ĩko rĩu ngũrie kĩũria kĩmwe hana ndorire kĩũria kĩngĩ haha. Mrs Potiphar wa bata nĩ ateithirie Joseph. Ĩĩ, nĩ ateithirie Joseph. Yes, tondũ mũndũ ũrĩa wokire gũtũma athiĩ kĩoneki-inĩ gĩake arĩ njera. Koguo no nginya Atũma ndĩũmĩrĩrie atĩ no ũkĩrĩrwo ume handũ fulani nĩgetha ũthiĩ ũgateithĩkĩre kũngĩ. Nona gũkĩrĩrwo guothe gũgũtwaraga handũ. Rĩu thĩna nĩ atĩ we ithuĩ tũkonaga na maũndũ negative, ndũkuona na positive. Na nĩkĩo tũraiga haha wokĩrĩrwo na Ngai. That's it. That's it. Batie kũrora ũyũ ũragũkĩrĩra tondũ we ona assignment na hata ũkorwo assignment ĩyo nĩ ya kĩũngai nĩgetha ume hau ũrĩ. Ona tiga ũguo, ona okorwo ndiuma ya kĩũngai, ume ya ngoma. Ngai amĩtua ya Ngai. Kagwe kati hahũthũ ĩ. Ka brother cia Joseph ciamagĩire Joseph atĩa kũmwĩka ũru? Thĩna witũ nĩ gwĩtĩkĩria kĩũndũ kĩu ngoro. Na ningĩ wakĩiga ngoro, waga kũmuohera nĩ thĩna. No igua waga kũmuohera nĩ thĩna. Nĩ thĩna ningĩ. Wanjia kũrumana nake nĩ thĩna, tondũ ũrona nĩ level yaku ya maturity. We. Tũthome harĩa. Hey. Aya. Hey. Tũcoke o harĩa. Haha maũndũ ma ũtukũ wa tene. Ĩhĩ, hau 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 hakũhĩtũka. Haya, tũcoke Samueli wa mbere. Ĩĩ, rĩu nĩ hĩndĩ twenda, nĩ hĩndĩ rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria topic ya ũmũthĩ. Yuma Samueli wa mbere 28. 28. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ ndĩrenda kwambĩrĩria topic ya mũthenya ũmũthĩ thaa ici. Ndagĩka iria ndĩ nacio no nginya njarie maũndũ 10, mangĩ 15 na mangĩ 10. Haya. Ehe. Ehe. Na mũtige atĩ nĩ tũramenya mũraria ũguo nĩgetha mũtikarĩkie ĩhĩ. Rĩngĩ magĩteta ĩ mwaragia mũno mũtienda kũrĩkia topic. Tũrathiĩ na ihenya, ndũkamake. Ehe. Samueli wa mbere 28. Tũkinyĩtie Thoma 7. 7. Ndĩreciria nĩho tũrĩ rĩu. Haya ĩ, Saũlũ agĩkĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ, Njarĩriai mũndũ wa nja wĩna roho ũragũraga. Rũgama rĩu. Nĩkĩ kĩratũma ethe mũndũ wa kũragũra? Tondũ Ngai nĩ akira. Kũrĩa andũ aingĩ methaga andũ aya nĩkĩ? Eni, nĩ ũgakora kebasi. Ũrĩa ũgwĩciragia nĩ gũkwĩra ndanakwĩra guo. Ĩ. We ũkwendaga raini. Wĩna ihenya. Ĩ, raini, ĩ, raini ĩharũke rĩrĩ. Ti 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 raini ya kĩrĩa. Ĩ, atĩ akũhe ũhoro ũhutanĩtie na rĩrĩ na mũthuri waku. Akwĩre ũcio ti mũthuri waku. Ĩ, tondũ ndũramwenda. Wenda wĩrwo biacara ĩyo rĩ, nĩ kwarahũka narua. No tondũ ndanakwĩra ũhoro ũcio. Rĩu ũbocagwo no nginya wethe mũndũ ũngĩ. Ĩni kweci nĩkĩ tũma ũmũthĩ bũrũri no njũke gwaku nĩgetha ũhoere, thiĩ kwa producer hoere, thiĩ gwa secretary hoere. Thĩna nĩkĩ kotaretĩkia wahoerwo gwa producer nĩ mahoya nĩ maingĩ. Na Ngai ũrĩa ũrahoywo no ũmwe. Karĩ Ngai ũrĩkũ? Nĩ ũmwe, by the way. O ũrĩa ũtanaiguĩra Dandora, ona ũthiĩ Thĩka, ona ũthiĩ Turukana. Nowe. Thĩna na ti mahoya, tondũ kĩrĩa Ngai abaraga nĩkĩ? Nĩ wĩtĩkio waku. Ĩĩ, nĩ wĩtĩkĩtie ũguo ũguo kwahayo, nĩ wĩtĩkĩtie ũguo, that's it. Na sometimes no ũkorwo na ũhoro nĩ mũndũ bani ona ndegwĩtĩkĩtie, no ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ta rĩu andũ aingĩ Jesu ahonagia rĩ, akĩmera wĩtĩkio waku nĩguo atũma ũhone. In fact, nĩ ũrona Jesu akĩhoera mũndũ ihoya rĩa ndagĩka 1? Gũtirĩ handũ Jesu ahoyaga ihoya rĩa ndagĩka 1. Maya nĩ maitũ twerugĩire. Ndiĩcaraga mũndũ we wĩtĩkio waku no atũma ũhone, wĩtĩkio waku no atũma ũhone, no hatirĩ handũ ha mahoya manene matũhoyaga nĩ makũhoera andũ. Jesu Jesu we wiki ahoya mahoya manene mũno athiĩ gũkora andũ mena mathĩna, no gũtangatha atangathaga wĩtĩkio waku no atũma ũhone, Batimayo, wĩtĩkio waku no atũma ũhone, wĩtĩkio. So mũndũ ũcio ũkae na wĩtĩkio atĩ atũngana na Jesu nĩahona. So ũmũthĩ barothi ũngĩkorwo twatũngana nawe na wĩna thĩna fulani, nĩ twahoya, thĩna ũcio ũbatiĩ gwĩtĩkia nĩ wathira. Wakora secretary harĩ thĩna nĩ ũthirire. Ĩĩ, No rĩu mũthĩ nĩ ũkoraga na ngathĩna ũcio ndũnathiĩ tondũ ndĩrawĩigua koguo kwatanĩtike nĩ ũrathirire. So Saũlũ akirĩrwo athiĩ kwĩ mũndũ mũgo. Ona kĩrĩa gĩtũmaga nginya andũ aingĩ ũmũthĩ mathiĩ kwago, nginya andũ a kũragũra, ti kwenda, tondũ nĩ gũkirĩtwo. Ũkona rĩu Ngai tataraigua kĩhiko gĩakwa, tataronekanĩra ciana ciakwa. Nĩ ũramũhoire na ũrehinga na ũrathiĩ nginya kĩrĩma-inĩ, na ũkona Ngai tataraigua. Thiĩ kwa mũndũ mũgo. Haya, ta thoma rĩu maandĩko maugĩte atĩa rĩu? Hau nĩho ũhoro ũkirĩte. Rĩu haha nĩho ũhoro ũkirĩte rĩ. Ĩĩ. Saũlũ agĩkĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ, njarĩriai mũndũ wa nja wĩna roho ũragũraga. Macarie rĩu. Rĩu ona rĩu tondũ Ngai nĩ akira, nĩ ngwĩyethera ũteithio kwĩ mũndũ ũragũraga. Familiar spirit. Mũndũ ũragũraga. Ĩĩ, ehe. Thiĩ harĩ we. Thiĩ harĩ we. Ngatuĩrie ũhoro. Ngatuĩrie ũhoro. Nacio ndungata ciake ikĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, he mũndũ wa nja wĩna roho ũragũraga kũrĩa Enidori. Nona ndungata Stand by. nĩciũĩ ciamenyete atĩa toka nĩ ciathiĩte nĩ ciathiĩte nĩ ciathiagĩte ũrĩa wakũrororio mũndũ ũndũ nĩte gwĩtagĩrĩra ũmũrie nĩ aramenya. Anja ya naihenya. Anja ona cinathiĩ gwetha nĩcio tiga ũguo ciũĩ nginya harĩa ikaraga. Njamba ici nĩ ciathiĩte, njamba ici nĩ ciathiĩte, no nginya ũkorwo nĩ ciathiĩte ĩni, tondũ ciamenya atĩa na ihenya ũguo, ciũrio na ciamenya na ihenya atĩ nĩ tũĩ nginya ĩkoragwo endo, nĩ tũmũĩ nginya harĩa ĩkoragwo mũndũ wa nja ũcio ũretha. Na ndiũĩ kana no etho kĩ wethe kĩ aga gwetha mũndũ mũrũme nĩkĩ? Ĩĩ, aretha mũndũ wa nja nĩkĩ? By the way. Ĩni, mũndũ wa nja nĩkĩ? Ta mũndũ mũndũ wanja nĩ kũhĩngĩca ta mũndũ mũndũ mũrũme kamũira hĩngĩca mũndũ mũrũme rĩ. Nĩ wĩra, nĩ kĩbarũa. Ngona nginya kanitha-inĩ mũndũ mũrũme gũikara kũu aikara kũu ngĩona mũndũ mũikarĩte kanitha-inĩ kũu mwaka mũgima. Nĩ mwĩte. Ĩni, ũmenye atumia no athome gwaku mĩeri ĩrĩ. Oke gwa barũthi rũciũ. Athome mĩeri 3. Ĩĩ. Ũkorwo he kĩndũ ta he kĩndũ aretha. Kwĩ andũ aingĩ thaa ici barũthi matiganagĩra handũ. Na nĩkĩo atumia nĩo mahĩngĩcagwo raithi. Nĩguo. Ĩĩ, ta ũraigua mũndũ ũrũme atĩ ũrathambio na maguta? Atĩ ũkerwo nguo athambio na maguta. Nĩ mathambagio arũme? Ndirĩ ndaigua. Ĩĩ, no atumia no mathambagio. Na arũme arĩa mũthambanagia mwaga gũthambia arũme harĩa ĩngĩ nĩkĩ? Ĩtũ no makorwo na kĩu gĩtũmaga magĩthambie. Ĩ, that's it. Ĩ, no, no, ngoragwo atĩrĩrĩ, kamaguta ma mahakanagwo rĩ, nĩ kũhakagwo athuri. Tondũ Saũlũ arauga atĩ ndĩrĩ mũtumia wĩna roho wa kũragũria, familiar spirit. So meaningful tũrona atĩrĩrĩ, kwĩ andũ makoragwo na familiar spirit. Na nĩ tũmenya atĩrĩrĩ, ũyũ wĩna familiar spirit rĩ, roho wa kũragũria rĩ, nĩkĩ areka naguo? Tuone nĩ atĩa areka, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa kĩa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa warota na mũndũ ũkuĩte rĩ, nĩkĩ gĩũkaga? Nĩho hau tũracokerio kĩũria rĩu. Ehe. Haya, Saũlũ agĩkĩgarũra, agĩkĩgarũra ndakamenyeke. No, nyita wega mũno, tafadhali ũnyite wega mũno. Agarũra, ekĩra na ehumbĩra, ndakamenyeke nĩ mũndũ mũgo. Na tũkona kana nĩ ekũmenya. Nĩgetha tũmenye andũ aka nĩ mamenyaga maũndũ. Ethiĩ nĩgetha ehumbĩrĩte ndakamenyeke. Arabu agĩkĩhumba nguo ĩngĩ, agĩthiĩ kuo na andũ angĩ erĩ. Magĩkinya he mũndũ wa nja ũcio ũtukũ. Mathire ũtukũ kwĩ mũndũ wa nja ũcio. Saũlũ agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ. Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ta ndagũrĩra na roho ũrĩa ũragũraga ũndehithĩrĩrie ngoma ya mũndũ o wothe ũrĩa ndĩrĩkũgwetera. Atĩ ũndehithĩrie kĩ? Ngoma. Kana roho, nĩyo ĩretwo ngoma ĩyo. Ũndehithĩrie roho wa mũndũ ũrĩa wakuĩ. Koguo nĩa mandiraga na maroho ma andũ arĩa kũrehithĩria andũ ngoma cia andũ arĩa makuire. Nĩ andũ arĩa maragũraga. Familiar spirits. Familiar spirit. So familiar spirit nĩcio. Na nĩ kwenda twambe wega mũno tuone atĩrĩrĩ, kana nĩ roho ũcio marehaga. Nĩ tũkuona kana nĩguo marehaga. Ta ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndehithĩria ngoma. Cia mũndũ ũrĩa othe ngũkũgwetera. Mũndũ ũrĩa ngũkwĩra rĩ, mũrehe. Ũririkanĩrwo, ndũkariganĩrwo, Ngai nĩ aregire kwaria. Kĩroto nĩ aregire kwaria. Ngai nĩ amũkirĩire. Aori. Nĩ akira. So koguo rĩ, Samueli nĩ mũndũ mũthingu, koguo roho wake wĩkũ? Wĩ kwĩ Ngai. Na Ngai nĩ amũkirĩire. Twambe twĩtĩkĩrĩrie haha barũthi. Ngai ndangĩmũkirĩra kũmwaria na mũrabii, amwarie na mũndũ mũgo. Ĩyo ti character ya Ngai. Ĩyo ti character ya Ngai. Ĩyo ti character ya Ngai. Arege kũhũthĩra mũnabii. Yes. Kĩaria na mũndũ mũgo. Atĩ, rĩu nĩ, rĩu nginya ũrĩa ndĩrona rĩ, Ngai aranjĩrĩria na mũndũ mũgo. Na Ngai ũyũ rĩ, maũndũ ma Lawi arauga atĩ 20. Ta thoma maũndũ ma Lawi 20. Maũndũ ma Lawi 20. Mũhari wa 6. Maũndũ ma Lawi 26. Maũndũ ma Lawi 26. Nĩ hĩndĩ twambĩrĩria rĩu. Nĩ hĩndĩ twambĩrĩria rĩu. He maũndũ 10 ũbatiĩ kũmenya ma familiar spirit. Maũndũ ma Lawi 26 Leviticus. 26. Ona ningĩ atĩrĩ, Ningĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkahũgũkĩra andũ arĩa marĩ na maroho maragũraga, sorry. Mũndũ ũrĩa ũkahũgũkĩra mũndũ ũrĩa ũraragũra to Saũlũ ĩka. Ngai akauga atĩa? Ona arogi. Ona arogi. Nĩguo eriragĩrie kũmarũmĩrĩra. Erirĩrie kũmarũmĩrĩra. Onake mũndũ ũcio niĩ nĩngaheta ũthiũ wakwa nĩ ũndũ wake. That's it. Ngai arauga atĩa? Ũthiũ wakwa nĩngaũhitha. Koguo Saũlũ athiĩ kwĩ mũndũ ũragũraga, nĩkĩ Ngai eka? Efti ũthiũ wake. Rũga mũhari wa 27. O hau. Rũga 27 hau. Ningĩ mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja. Mũndũ mũrũme kama mũndũ wa nja. Ũrĩa ũrĩ na roho ũragũraga. Ũrĩa wĩ na roho ũragũraga. Kana wĩ mũrogi. Kana wĩ mũrogi. Andũ ta acio rĩ. Andũ ta acio rĩ. Matirĩ hingo matakoragwo. Acio mabatiĩ kũragwo. Koguo kũringana na Ngai rĩ, nĩ arambaki ũyũ Saũlũ areka? Aca. Ndarambaki ũrĩa ũreka ũguo na ũrĩa ũrathiĩ. Koguo ũrĩa ũrathiĩ na ũrĩa ũrakorwo Ngai ndamendete. So koguo kĩũndũ kĩrĩa kĩrekĩka harĩa Ngai eho ndarĩ ho. Tondũ Ngai ndangĩhĩngĩca na kiugo gĩake. Ndangiuga ndendete mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mũndũ ũrĩa ũreka ũndũ ũcio akorwo eho. Koguo barũthi, roho ũrĩa wa mũndũ ngoma ĩyo ya mũndũ ũcio ũkũrehwo rĩ, nĩ roho wa mũndũ ũcio nĩ Samueli ũkũrehwo. Aca. Tondũ Samueli menao menake na twathomire tũkĩona atĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ ũcio akua rĩ roho wake ndũcokaga. Koguo angĩkorwo roho wake ndũcokaga rĩ nĩkĩ gĩgũka? Thoma maandĩko rĩu harĩa tuma. Aya. Samueli wa mbere 28. Rĩu nginya ũndũ nginya mũndũ no amone gũtaũkwo kana nĩ kaũndũ kahũthũ. Roho ũyũ ndũkaga. Nake mũndũ wa nja ũcio agĩkĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, we nĩ ũĩ ũrĩa Saũlũ ekĩte? Ũrĩa aninĩte arĩa marĩ na maroho maragũraga. Koguo Saũlũ he hĩndĩ arĩ wa Ngai na akaninithia andũ othe marĩ na maroho maya. Koguo nĩ etĩkagia, nĩ arũmagĩrĩra maũndũ ma Lawi, nĩ oragithĩtie andũ othe maragũraga. Mũtumia nĩ araririkana. Nago. Ona ago marĩ orage. Akamahukia bũrũri ũyũ. Koguo nginya mũndũ mũgwa nĩ mũrage. Ago. Na Gĩkũyũ twĩ nao. Haya. Akamahukia bũrũri ũyũ. Ũgũkĩnyambĩra mũtego wa kũndutithia muoyo ũtũme ngue. Ũyũ nĩ mũtego. Nĩ ũndũ kĩ? Mũtego. Nĩ igua ndoyo nĩ ndarĩ amenya nĩ Saũlũ menake. Tondũ nĩ ehumbĩrĩte. No amwĩra Saũlũ rĩ, nĩ oragithĩtie andũ. Na ndaramenya araria na Saũlũ. Tondũ nĩ ehithĩte. Thoma rĩu hau kĩanda. Nake Saũlũ agĩkĩĩhĩtĩra harĩ we, akĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova. Akĩhĩta. Ta imagine e mũkũ mũndũ mũgo. Andũ mathakaga ĩ. No no arehĩta na andũ mathakaga nĩkĩ? Arĩa arabatara Ngai, tondũ arehĩta na Ngai. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ, ũrehĩta na Ngai nĩkĩ kwa mũndũ mũgo? Ndwĩhĩte na ũgo. Kwa mũndũ mũgo ũrehĩta na Ngai nĩkĩ? Ndwĩhĩte na ũgo. Wĩrehĩta na Ngai kwa mũndũ mũgo. Arabu. Tirefu, make sure leo umemaliza. Akiuga ũũ. Akiuga ũũ. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. O ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo rĩ, hatirĩ ihũũra o na rĩmwe rĩrĩgũkora nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Yes. Mũndũ wa nja ũcio agĩkiuga atĩrĩrĩ, ngũkũrehithĩria ũ? No kwenda ngũrehithĩrie. No kwenda. Weta rĩu tuone. Agĩkiuga atĩrĩrĩ. Akiuga atĩrĩrĩ. Rehithĩria Samueli. Niĩ ndĩrenda Samueli. Reha we. Na rĩrĩa mũndũ wa nja ũcio onire Samueli, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene. Ningĩ mũndũ wa nja ũcio akĩarĩria Saũlũ akiuga atĩrĩrĩ, wahenia nĩkĩ? Akĩrĩ we Saũlũ. That's it. Amenya rĩ. Kĩroho kĩrĩa gĩoka nĩguo amenya. So nĩkĩ gĩtũmaga amenye nĩ kĩroho kĩrĩa. Gĩtarĩ ho ndangĩmenya maũndũ. Tondũ mbere hĩndĩ ya Saũlũ athiĩ ndaramũmenya. Tondũ kĩroho kĩrĩa gĩa familiar spirit gĩtirĩ kĩrarahũka. Tondũ nĩ kĩarahũka kuma thĩ. Ai, tamba ũthome hau nĩgetha nguonie hau nĩgetha andũ mamenye. Auga atĩa? Mũthamaki ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Mũthamaki ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Tiga gwĩtigĩra. Tiga gwĩtigĩra. Kaĩ ũkuona kĩ? Nĩkĩ kĩ wona? Nĩkĩ wona? Nake mũndũ wa ũcio agĩkĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, Akiuga atĩrĩrĩ. Nĩ ngai nguona ĩkiuma na thĩ, ngai ya ya Eninini. Rũgama, rũgama. Ha, ekwĩrĩtwo rehe kĩ? Roho. Tũmĩte ũguo hana. Ngoma. Ngoma. Nĩ ngoma arona. Ketũthome marũgũ barũthi. Egwĩtĩtio kĩ? Ngoma. Ngoma. Yaũ? Ya Samueli. Kana roho wa Samueli. Tũhũthĩre gĩko nĩgetha andũ manyite wega mũno. Egwĩtĩtio roho wa Samueli. No nĩkĩ arona? Ngai. Ona Ngai. Ngai ya gakai kanini. Actually, ndĩrĩ andũ ũngĩthoma ya gĩthũngũ, ndonire God, onire gods. Plural, ciarĩ nyingĩ. Kũhe maroho maingĩ morokire. Haya, thoma wone hau. Agĩkĩmũũria atĩrĩrĩ, ĩhana ta kĩ? Rĩu, koguo, rũgama. Saũlũ nĩ arona? Aca. Ndarona. Nũ ũrona? Nĩ mũrogi. Angĩkorwo nĩ woka ndonwo. Saũlũ aga kũmuona nĩkĩ? Koguo Saũlũ ndaramuona. Ũrĩa ũramuona nĩ mũndũ mũgo. Koguo na ndũngĩmenya kana nĩ arakũhenia. Tondũ we ndũrona. No we nĩ arona. Saũlũ ndarona mũrĩ. Tondũ atĩ ũrona hana atĩa? Ta thoma atĩ hana atĩa? Ndarĩria ũrĩa hana. Ĩhana ta kĩ? Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ mũkũrũ ũrambata ehumbĩte nguo ndaya. Arambata aumĩte na kũu thĩ, ehumbĩte nguo ndaya. Saũlũ agĩkĩmenya atĩ nĩ Samueli. Amenya na kĩ? Amenya na kĩ? Amenya na kĩ? Ona kĩroho kĩu kiumĩte na kĩ? Hata thoma Isaia 29 mũhari wa inya, tuone nĩkĩ kiumaga na thĩ. Isaia 29 mũhari wa inya. Rĩu maandĩko ma bũrũri no hũthũ na nĩ makĩrĩ ma Bibilia-inĩ na no gũthoma tu. Akĩra kũmathoma tu. Na matirĩ na ũritũ haha. Nawe nĩ ũgatungumanio na thĩ. We ũgatungumanio na thĩ. Ũcoke kwaria na mĩheehũ wĩ thĩ tĩri-inĩ. Ũcoke kwaria na mĩheehũ wĩ thĩ tĩri-inĩ. Ũkĩng'ung'uagĩra. Ũkĩng'ung'uagĩra. O hau ũrĩ thĩ. O hau ũrĩ thĩ. O hau ũrĩ thĩ. Ta kĩ? Ningĩ mũgambo waku ũtuĩke ta wa mũndũ wĩna roho ũkũragũra. Ũrĩa ũiguagwo ta ũkuuma tĩri-inĩ, ũguo noguo mũgambo waku ũkaiguo ũkĩaria wĩ Koguo mũceke. nĩkĩ kĩu gĩkaga gĩkiuma tĩri-inĩ? Nĩkĩ kiuma tĩri-inĩ? Nĩ roho wa Nĩ roho wa kũragũra. kũragũra. Koguo nĩkĩ? Nĩ familiar spirit. Koguo nĩkĩ kĩrĩa mũtumia ta kuma tĩri-inĩ? Nĩ familiar spirit. Yao ya Samueli. Koguo ti Samueli. Nĩ familiar spirit. Twakĩrwo nĩ yumaga na thĩ. Mũndũ mũgetaga familiar spirit kuma tharĩ. Nĩguo Isaia aratwĩra. Kĩrĩa gĩtagwo rĩ, nĩ roho ũrĩa wa ũragũri umaga na thĩ. Ũkaria na mĩheehũ. Ũkanjia kwaria. So koguo ti mũndũ ũcio ũkaga kĩroto-inĩ. Nĩ familiar spirit. Familiar spirit nĩyo ĩhananagia na mũndũ wanyu. Na nĩkĩo na familiar spirit ĩno rĩ, nĩyoĩ nginya ũrĩa ũrĩhumbaga. Samuel ehumbaga. Tondũ nĩ ĩkũĩ. Na nĩkĩo ĩtagwo familia. Tondũ ĩhutanĩtie na family, nĩ ĩkũĩ mũno. Na nĩkĩo kiugo gĩa Kĩratini rĩ, kĩmenyete belonging to household. Nĩ nyitanĩte na kũu kwanyu. Na nĩ njũru mũno familia. Tũcoke harĩa ngũhutĩrie kaũndũ make. Familia spirit ĩkoragwo ĩ daimon of barũthi, ĩkoragwo ĩ daimon, it is a demon. Yũĩ family kwanyu, yũĩ andũ a kwanyu, na yũĩ nginya andũ a thakame kwanyu. Na kĩrĩa ĩkaga nĩ imĩtĩtaga, na nĩ ĩhenanagia, na nĩ observaga, no ĩko observe ũrĩa wĩkaga, na nĩ yũĩ pattern ciothe cia kwanyu, na nĩ yũĩ maũndũ mothe makontroga kwanyu, na nĩ yũĩ monabii mothe marathwo, manarathĩrwo mũtũrĩre waku. Gũtirĩ kĩndũ kĩ familia spirit oĩ, tondũ nĩ familia, nĩ ĩtũraga ĩkumaga thutha. Na roho ũyũ wa familia nĩguo ũparĩtana na ngurubu ici. Haya, mũthome hau nĩgetha nguonie. Ũmake. Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũnyarire ũkĩndehithia gũkũ? So no igua rĩu, gĩ spirit kĩrĩa nĩkĩũĩ information cio ciothe. Na nĩkĩo rĩu kuma hau, haya, ta reke ngũthekie rĩu, na, no, no make mũno. Haya, rũgama rĩu. Ta thoma thĩinĩ ibuku rĩa Atũmwo. Atũmwo, nĩgetha njoke haya, ikũmi na ithathatũ mũhari wa ikũmi na ithathatũ. Atũmwo ikũmi na ithathatũ, ikũmi na ithathatũ. Atũmwo ikũmi na ithathatũ, ikũmi na ithathatũ. 16. Yes. 16. Yes. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa twarĩ njĩra tũgĩthiĩ handũ harĩa hahoyagĩrwo, tũgĩtũngana na mũirĩtu ũmwe warĩ na roho wa kũragũra. Nĩguo mũirĩtu wĩna roho wa kĩ? Wa Wa kũragũra. Nake nĩonagĩra andũ arĩa enewe umithio mũnene nĩ ũndũ wa kũragũra. Yes, nĩ eranaga maũndũ. Andũ mathiaga makaragũrĩrwo na akamera maũndũ na akamera maũndũ mama ti mama heni mama. Okay. Ĩĩ, nĩ ngũka hau. Ĩĩ. Ĩĩ, mama ti mama heni. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Nake agĩtũrũmĩrĩra tũrĩ na Paulo, akĩanagĩrĩra akoiga atĩrĩrĩ, Eh. andũ aya nĩ ngombo cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ No mũno. ũranĩrĩra ũguo. Nĩ Mũirĩtu mũragũri. ũrĩa mũragũri. Nĩ ũĩ. Akauga, andũ aya roho ũcio ũrauga atĩa? Koguo nĩ ũramenya andũ acio. Ĩĩ. Nĩ ũramenya andũ acio. Andũ aya. To andũ a Ngai nĩ ngombo. Andũ aya nĩ ngombo. Ĩĩ. Nĩ ngombo. Na nĩkĩo bũrũri no tũngĩona mũndũ ũragũraga. Ĩĩ. Akwĩra nginya wenda mbeca cigana mũhuko. Eh, ũngĩthiĩ nginya kanitha wa mũndũ ũragũraga. Agwĩte nginya marĩtwa maku matatũ. We wĩtagwo Isaka. We Isaka. We wĩtagwo Isaka we. Eh, ũhikĩtie wa Nyambura. Na nĩ ũraheirwo tũmatha. Yes. Roho gũtirĩ roho mũru no hĩngĩcaga andũ ta family spirit tondũ operataga na knowledge through observation, through counterfeit revelations, moguũrio mehananagia. Ĩĩ, nĩ ũkwĩguria maũndũ maingĩ mũno na nĩkĩo assignment ya roho ũyũ rĩ ĩkorwo ĩ kũ-mimic kwĩhanania no warie tawe. Ta rĩu thaa ici rĩ gũkirĩ mũndũ ũngĩaria tawe gũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩndũ korwo nĩ marahota kwaria ta mũndũ. Yeah, sure. So maroho maya nĩ maragia ta mũndũ, nĩ mamanipulataga na nĩ mamiricindaga nginya destinies, makahĩngĩca nginya andũ harĩa mabatiĩ gũkinya, ũkahĩngĩcwo nĩ roho ũyũ. Ĩĩ, tũcoke harĩa nĩgetha rĩu njanjĩrĩrie kwaria ũhoro rĩu, nĩgetha nyanjĩrĩrie kwaria family spirit rĩu. Haya. Ya ya ya, ehe, o vacio tu nĩyo ngwenda tũthome nĩgetha nyingĩre Ĩĩ. kwaria ũhoro ũcio wa bata mũno kuma rĩu. Ehe. Samuel wa mbere 28. Haya, ehe. Ĩĩ. 10. Yes. Na rĩrĩa mũndũ wa nja ũcio onire Samueli sorry, Samuel 15, okay. Yes. Na agĩkĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũnyarire ũkĩndehithia gũkũ? Saũlũ agĩcokia atĩrĩrĩ, ndĩ mũnyarireku mũno mũno nĩ ũndũ wa Filisti nĩmareharĩria mahũrane mbara naniĩ. Rũgama warũthi na kinyi hau handũ gũthoma rĩngĩ hau rĩu nĩ ũguo. Rĩu roho ũyũ nĩ kwaria ũraria. Ũrikane Saũlũ nĩ agĩrĩire kwario nĩ Ngai no arahũrĩrwo familiar spirit, na familiar spirit rĩ nĩ ĩramenya maũndũ mothe ma Saũlũ, tondũ familiar spirit nĩ yũĩ maũndũ mothe ma mũndũ tondũ nĩ familiar. Ĩĩ, familia nĩ yũĩ. Na roho wa familia baruthi rĩ nĩguo operataga na ancestral worship, nona gũthathaiya kwa ũndũire. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ familiar spirit. Okay. Yes. Ancestral worship. Worship, that's it. Na nĩkĩo ũmũthĩ baruthi kwĩ andũ metĩkĩtie no nginya ũthiĩ mũtĩ-inĩ fulani nĩgetha Ngai akũiguĩre hau, na nĩ ũĩ Bible Ngai ũrĩa tũhoyaga ndũrabatara ũthiĩ handũ fulani nĩgetha akũiguĩre. No ũhoere barabara Ngai akũiguĩre ho, no ũhoere ngari-inĩ Ngai akũiguĩre ho, no ũhoere ha Ngai akũiguĩre ho. Ĩĩ. Ĩĩ, so nĩguo operataga na necromancy. Ĩĩ, andũ ao mauga nĩ maretia andũ kĩrĩa makuĩte nĩ familiar spirit. Okay. Nĩ maroho macio metagio. Andũ makwĩraga nĩ tarĩu tau ndĩronire online nginya TikTok, kwĩ mũndũ ũra andũ TikTok nĩ aragwĩtĩra mũndũ ũrĩa wakuire, nĩ aragia na andũ arĩa makuire na bumĩte ĩ TikTok ĩ. Eh. Ĩ ni auga nĩ agwĩtĩra ũkaria nake. Nĩ roho ũyũ familiar spirit nĩguo wĩtagĩrwo, nĩguo ũhoro ũrĩa ũndiraga na palm leaders, andũ a mathomo ma moko, nĩ familiar spirit. Ehe. Fortune tellers nĩ familiar spirit. Familiar spirit nĩyo yũkaga ũtukũ gũcera mũndũ ta mũndũ wanyu wakuire. Nĩ familiar spirit nĩyo ĩhananagia na mũndũ ũcio wakuire na tata wanyu na mwana waku na mũthuri waku. Nĩ familiar spirit yũkaga, ti mũndũ ũcio. Tata ndangĩũka, roho ũyũ nĩguo ũcokaga. Roho nĩguo mĩkaga sure pattern ciothe cia kwanyu nĩ ũĩ, nĩguo mĩkaga sure nĩ ciĩcokera kwanyu. Angĩkorwo kĩmũrimũ kĩoraganaga, familiar spirit nĩyo ĩrehaga kĩmũrimũ kĩu rĩngĩ. Na bũrũri kĩrĩ horo familiar spirit rĩ, he maũndũ 10 ngwĩria ngwaria na hinya mũno ithe ndĩrona ndakinya ho. Ĩĩ, na tu kehutia familiar spirit ĩ dimension ithatũ. Ĩĩ, ĩ dimension ithatũ. One, he familiar spirit of a person. Ĩĩ, familiar spirit of a person nĩ rĩrĩ, nĩ kũhota kũmenya barũthi. Tondũ nĩ ĩbarĩte barũthi nĩ kamũmenya. Ĩĩ. Ũrĩa barũthi ekĩraga na weakness cia barũthi na emotions cia barũthi na cycle ciothe cia barũthi. Nĩwe barũthi Monday athiaga kũndũ kũna, Friday nĩ athiaga Mombatha. Tondũ nĩ standĩte barũthi. Nĩ oĩ ũrĩa wothe ekaga. Kũu ĩngĩũka kũheana, rĩu ingĩkorwo ndĩ haha na ndĩraparana roho family spirit, roho ũcio ndawĩta woka, na nĩho andũ aingĩ moparana na family spirit no makwĩre atĩrĩrĩ, bairo yaku ndĩrahingũka. Tondũ family spirit ĩyo yoka rĩ, ĩonanagia maũndũ macio mothe, yanjagia kwaria maũndũ macio mothe maku, ũrĩa wothe ũreka, na ĩkaheana, na nĩũĩ nginya ũrĩa waragia. Familiar spirit of a person. Dimension ya kerĩ kũrĩ familiar spirit of bloodline. Yes. Spirit ihutanĩtie na kwanyu. Nĩũĩ mawĩhia mothe ma kwanyu, nĩũĩ covenant ciothe cia kwanyu, na nĩũĩ indo ciothe mĩhianano yothe ya kwanyu. Na nĩ ngũkuonia, na haha nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ kwĩka kwĩ ũndũ ũbatiĩ gwĩka kwanyu na ndwekire, familia spirit nĩyo kũdisciplinaga. Njokere rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ ũĩ gwĩka ũndũ, for example, tata wanyu, Ehe. We barũthi, baba wanyu ndaracĩtie, coke ũracie, nĩyo kumaga thutha. Ĩgakũririkania. Ĩka make sure nĩ warwara. Ta gũkũhinyĩrĩria. Ĩni ĩkĩrĩ kũnyagĩrĩria. Nĩkĩ kũhinyagĩrĩria? Ũtanakĩhingia ĩkĩoe pattern cia kwanyu. Na ndoneka pattern ya kwanyu. Nĩkĩo igua mũndũ nĩ arwara. Nĩyo kũhinyagĩrĩria. Na rĩu nĩgetha yume, nĩkĩo yendete gũthĩnjĩrwo, no nginya gĩthĩnjĩrwo. Nĩkĩo athuri mokaga mathĩnje. Kana nĩkĩo igua andũ makiuga nĩ ng'ani ũrĩte indo ciake. Ĩni. Ndikana nĩ makorwo makĩmenya exactly nĩkĩ mararia ũhoro wakĩo. Nĩ ng'ani wagĩra indo ciake. Matiaregire gũtwara. Ũgwĩtĩkia. Ĩĩ, familiar spirit nĩyo ikaraga mũtĩ-inĩ wa mũgumo. Nĩgetha mũtĩ ũcio, tondũ handũ hothe harutĩrwo igongona nĩyo ikaraga handũ hau. So ũngĩaga gwĩka ũguo, nĩyo wonaga, nĩyo ũkaigua mũgumo nĩ ũrauta, atĩ nĩ ũrauta thakame, nĩ ũrarĩra. No nginya athuri moke mathaithe mũgumo. Mũgumo nĩ mũgumo as long as ta rĩu mũtĩ wothe nĩ mũtĩ, no ũngĩthiĩ kũrutĩrwo magongona ũconnectagwo na that spirit. So from there spirit ĩyo ĩikara hau. In case rĩu age gwĩka kũringana na sacrifice iria ciĩkagwo handũ harĩa, nĩyo yũkaga ĩkanjia kũrehe kĩũndũ, ĩgakũhinyĩrĩria. Is a family spirit, nĩyo ĩrangagĩra mĩtĩ ĩyo. Na hĩndĩ ya athuri marathiĩ gũthaitha, nĩ spirit ĩno ĩkiragio na igongona nĩgetha ndĩgeke ũndũ. Yakira mũtĩ ũcio ũgetĩkĩra kĩrĩa. Is a family spirit, nĩyo ĩndira na maũndũ ma patterns, nĩyo ĩndira na tradition. Koguo nĩ yendete thakame onayo bado. Ndo akĩrĩ daimono, is a demon. Tondũ thakame ya itu ĩkahorera. Ĩni akĩrĩ guo ndikinyĩte, nĩ ngũkuonia hĩndĩ ndanjĩrĩria barũthi kawanjia kũmaka tene atĩa, kawanjia kũmaka tene atĩa. So barũthi nĩ tondũ wa family spirit, he maũndũ 10 tũbatiĩ kũmenya ma family spirit. Ĩĩ, maũndũ 10 ũbatiĩ kũmenya ma family spirit. Number 1, familiar spirit ĩoperate kĩguĩte nĩgetha manyite. Familiar spirit operate through and nine ancient legal rights. No nginya ngĩ operate he tũmĩrango twa kwanyu twa ũndũire tũhingũre nĩguo operate kwanyu, na iko mũtihingũrĩte ndĩngĩ operate, ĩoperataga mwahingũra. Family spirit ndĩngĩrehe ũguo, acha, no nginya ngũhũthĩra legal grounds. For example, maũndũ maya nĩmo matũmaga family spirit operate kwanyu. Number 1, ancestor kũmũ-invite. Angĩkorwo he mũndũ kwanyu wamĩ-invitire, nĩ yũkaga. For example, agĩta mũndũ mũgo kana gũgĩthĩnjwo kwanyu, nĩ ĩtagwo na gũthĩnjwo. Mũngĩthiĩ mbere-inĩ gũthĩnja, nĩ kũmĩta mũmĩtaga. Tondũ gũtirĩ mũndũ mũrathĩnjĩra harĩa. Mũngĩtũra mũcokacokaga harĩa mbere-inĩ, kũruta magongona harĩa, mũhana ta mũrathathaiya mũndũ harĩa mbere-inĩ, nĩ mũmĩtaga. Ĩĩ, nĩ igua ndagweta. Ĩĩ, nĩ mũmĩtaga. Ĩĩ. Tondũ barũthi ĩkũhe mũndũ wanyu akuire, hatirĩ mũndũ wĩ harĩa mbere-inĩ. Roho wake nĩ wathire. Nĩ kĩmwĩrĩ kĩ handũ harĩa. Ũngĩthiĩ harĩa gwĩka atĩ nĩ kũrĩ family spirit ũyũ mũndũ ũcio. Mwathiĩ harĩa gũthiaga kũruta igongona harĩa mbĩrĩra-inĩ, nĩkĩo kĩarahũkaga. So familiar spirit nĩ ĩtagwo nĩ ancestors. Number 2, if a ritual was done Na nĩkĩo ndĩ na thĩna. Angĩkorwo na kĩa marathire kũruithio gwa thuri, marathire marutirwo magongona maretĩirwo family spirit. Ko mũrathiĩ mũrue mũtarwo wega gũtarĩ magongona na mũtarwo kĩ niĩ ndĩ sawa. No ĩkorwo nĩ kũrutirwo magongona mwa invite familiar spirit cianjie kuma ciana icio thutha. Angĩkorwo nĩ mũrathire mũra invoke mũrauga nĩ mwaita njohi kana mũrauga nĩ mwaita thakame, nĩ ta andũ arĩa mathire, hatirĩ mũndũ wathire wĩ hau ũrona gũkĩruo. So mũinvitaga familiar spirit tondũ hatirĩ worship ona ĩmwe ĩbatiĩ gwĩkwo ya mũndũ wathire. Gũtirĩ hoya ũngĩka, gũtirĩ igongona ũngĩruta tondũ wa mũndũ wathire. Hingo ciothe wa involve mũndũ wathire, kĩrĩa kiumagĩra it is a familiar spirit. Kana nĩ gacohi kanini waita, kana nĩ thakame waita, kana nĩ ũndũ wehĩtithia mũndũ na mũndũ ũcio, nĩ familiar spirit. Ritual icio ciothe irehaga familiar spirit. Number 3, if a sacrifice was made, mũngĩruta igongona rĩhutanĩtie, that's a familiar spirit. Another thing, if a covenant was created, aiko hena covenant mwamĩkire, gũtirĩ covenant ũbatiĩ kũmĩki outside God. Ũngĩmake covenant outside God, familiar spirit nĩ yũkaga. Any covenant ũramake outside God, ĩtarĩ godly, nĩ familiar spirit yũkaga. If burial ritual was performed, aiko mwathika mũndũ na mwa perform burial ritual, mwĩtaga familiar spirit thĩinĩ wa family. Yes. Bũrũri maũndũ maya no nginya tũmarie. Atĩ kanitha yuma ho yarĩkia maũndũ mayo, athuri moiga mambe matigwo ho. Yes. Ritual ĩyo mũreka harĩa rĩ, mwĩyokamaga familiar spirit in the family. Ũngĩkũgweta nĩ mũritũ ritũ baruthi. Nĩ ndiũĩ kana nĩ ngũgweta tondũ nĩ ndĩramenya gũkũmakia. If a name was given connected to ancestors, na invitaga familiar spirit. Kegude mai. Kegude mai. Kegude mai. Name. Kegude mai. Rĩu Na nĩkĩo ũmũthĩ, nĩkĩo ũmũthĩ ũngĩaga gũtua na rĩtwa atĩ rĩu baruthi uge thaa ici rĩu kwĩna kesi, andũ mena kesi ta ici. Kesi ũraigua we nĩ wagĩa mwana, tuge nĩ wagĩa irigithathi, nĩ irigithathi ũbatiĩ gũtua ũ? Kwa mũthuri. Ĩĩ, nĩ watua baba wanyu. Rĩu we tondũ wĩ wa nokire Bon Town, Bon Town ũkamũtua Daniel, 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 Daniel. Ndigũtua mũzaĩ. Ah, ndigũtua tũtihotanaga. mũzaĩ, ndigũtua mũzaĩ. Ona ndatũrerire. Ĩĩ, tiko ndateithirie. Ĩĩ, ũkona mwana ũcio nĩanjia kũrĩraga ũtukũ, ũkona no nginya thiĩ ũkerwo mwethere mũtuo. He familiar spirit cimĩkaga sure waga gũtua ũguo mwana ũcio gũtũragiĩkaga akagĩa kĩmũrimũ gĩtamenyekaga ũrĩa kĩhana. Familiar spirit nĩ cimĩkaga sure tondũ as long as nĩ wa connect, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũngĩtua mwana rĩtwa, hoera rĩtwa rĩu, tondũ waga kũrĩhoera, any spirit ĩconnectĩtwo na rĩtwa rĩu nĩ monitaga. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Bibilia mũndũ wothe Ngai ahũthagĩra amũheaga a godly name. Abraham agĩtigithũkania rĩakwa rĩa gũtuo agĩtwo Abraham, agĩkĩrwo ha he he is a fifth letter of Hebrew emanated the grace, koguo ĩkĩrwo grace. Sarah agĩkĩrwo he no yongereirwo John nĩ rĩtwa prophetic. Andũ aingĩ ao Ngai endaga amatue marĩtwa prophetic tondũ eko he kĩndũ ĩkũnyitanagia na kwanyu nĩ rĩtwa, na ti rĩa gĩthũngũ, rĩa gĩkũyũ. Rĩa gĩthũngũ tigana narĩo, rĩa gĩkũyũ nĩ rĩo kũnyitanĩtie na kwanyu. So meaning angĩkorwo kwĩ maũndũ, those spirit nĩ ikũmonitaga through marĩtwa macio. Na rĩu ingĩenda gũkũhoera, batiĩ gũkũhoera rĩa gĩthũngũ kana rĩa gĩkũyũ? Ĩhĩ, rĩtwa watua mũndũ ũyũ rĩtwa rĩ ndũmũhoere. Mwana wa tarĩu gĩthiri na nyambura na ndingĩaga gũtua mami niĩ tondũ ndina problem na kĩrĩa you get now. Ndĩna karanja. Ĩ, karanja nĩ baba. No rĩu rĩ he maroho maumaga marĩtwa macio, so ndamwĩta nĩgetha ndigithũkanie rĩtwa rĩ no kũhoera mwathani ndatangatha rĩtwa rĩrĩ rĩa karanja, maroho mothe moru makuma karanja ciothe. Ũyũ nĩ karanja wa Kevasi mũhonoku, na koguo ndekũmũthutha nĩ mĩrimũ yothe uma karanja na kĩ ngatigithũkania. Very simple prayer, ngatigithũkania rĩtwa rĩu na maũndũ mothe moru, ngauga maũndũ mothe mega rĩ maume rĩtwa rĩrĩkũ. O ũguo tu watigithũkania rĩtwa rĩu na magongona macio mothe, tondũ wa gwĩka ũguo this familiar spirit ĩkũ make sure nĩ yabuata na nĩyo ĩmĩkaga sure. Ũkĩigua mũndũ nginya nĩ agĩa kĩronda nginya gũkũ nĩ arwara agatũra thondekagwo. Ndwanaigua mwana ũcenjetio rĩtwa akarwara biũ? Nĩ rĩtwa acenjirio. Ĩĩ. Ĩ, acenjio rĩtwa. Gwĩte. Mamũcokia kana magatwara ũcio mwene rĩtwa akamũrathima tu, ndĩretĩkĩria akĩikarĩtwo na rĩtwa rĩu akahona. Nĩkĩ kĩu? Their familiar spirit nĩcio ciĩkaga atĩ. So koguo mwana ũcio angĩkorwo he kĩndũ gĩkona kĩtagando na na kũrĩa na maũndũ ma kwanyu, tondũ menya baba wanyu tiwokire na rĩtwa rĩu. Onake nĩ kũrĩkora. Onake nĩ kũrĩkora. Koguo nĩ rĩa gũtiganĩrwo. Koguo wetwo Karanja, Karanja ti ũcio. Karanja hena Karanja, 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 Karanja. So kwĩ maũndũ maingĩ mũno makaranja ũcio manuma thutha. He maroho manuma thutha. He mũndũ mwakwa ngoma anjĩria atĩrĩrĩ, na Frothi nĩ mekũigua wacokera nginya testimony. Akĩnjĩra we maũndũ marĩa ekaga na ahetwo kwa ngoma nĩ kũ make sure nĩ abuatithania marĩtwa. Yes, abuatania marĩtwa. Angĩkorwo he mũndũ wetĩtwo Kĩnũthia na nĩ mũgũ nĩ kĩmũrimũ fulani, amĩkaga sure Kĩnũthia ũyũ woka nĩ umũ thutha nĩ kĩmũrimũ kĩu. Ũcio nĩguo wĩra warĩ wake. So nĩkĩ ũngĩtua mũndũ rĩtwa rĩhoere, tondũ kwĩna andũ thaa ici tũraria na Freud ndiretĩkia, ndiretĩkia Ngai andeithia Thursday rĩ, nĩ ngahutia ũhoro mũno haha marĩtwa mũno. Ĩndũ ta rĩu to he ũroria atĩ my niece arename her daughter Bible names, two of them, ati akasema hawezi name mamake cause alikufa, akasema she's not of the dead. Ask if kuna shida, please. Ta rĩu mũthĩ Freud rĩ, mũno Ũgĩkũyũ, tũtwarie ma Ũgĩkũyũ thaa ici. Ĩ, kwĩ andũ metaga ciana ũguo. Wathiĩ mũciĩ kana kau getagwo atĩa? No ta rĩu nĩ tũirigithathi rĩothe. Ta rĩu, for example, baba wanyu ndarĩ ho. Ĩĩ, ndarĩ ho. Nĩ ĩragiririe wage gũtua mwana waku baba wanyu. Acha, acha, kĩrĩa njĩkaga rĩ, nĩ kuga rĩtwa rĩu rĩa Karanja. Nĩ niĩ njuga atĩrĩrĩ, ũndũ angĩkorwo ũndũ ũcio hatirĩ handũ ndĩrehia rĩ, handũ ha gũtinda ngucanie rĩ, na ndĩrehere mathĩna hatarĩ rĩ, ici nao. Na no wega rĩ, haya kĩũria, we nĩ ũkenda gũtuo? By the way, na angĩkaga gũgũtua ũkaigua atĩa? Nĩ tũcoke hau, we nĩ ũkenda gũtuo? Ũigua atĩ ndanagũtua. Nĩ ũkaigua kaũndũ, tondũ ĩkorwo nĩ ũkaigua kaũndũ rĩ, ũrĩa nake rĩ, angĩkorwo nĩ akũigua kaũndũ kau araigua ekona no amũtharau. Kwanja kuona ai, yani ũũ ndamũrera mwana wakwa naona niĩ ndangĩndua. You see now, kĩũndũ kĩu kĩa mũciari rĩ, kĩũndũ kĩu rĩ, ndanarathima mwana ũcio. Ya, ta rĩu he ndika nĩ kũrĩkana he kesi ndakwĩrire atĩrĩ, hĩndĩ mũtumia ũmwe okire kanitha-inĩ twarie nake, noka kanitha-inĩ rĩ, ai mwanake anyua bangi, ndawa cia kũrebia, no ya nginya kahiũ agathiĩ gũtheca baba wao. Mũtumia wake oka kanitha-inĩ rĩ, ngĩmwĩra thĩna ũyũ wothe rĩ, mwana ndarĩ na thĩna. Kĩmwacha pastor, pastor nĩ ũnyua ndawa cia kũrebia, endaga kũraga baba wao. Ngĩmwĩra ndarĩ na thĩna, thĩna nĩ mũthuri waku. Acha nĩ othe. Ngĩmwĩra ngĩmwĩra ndarĩ na niĩ ndakwĩra. Ĩĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, mũthuri waku nĩ maragia na baba wao? Acha nĩ mahĩtanirie, ona nĩ kũrorire. Ũyũ ũtuĩte ũ? Atuĩte baba wao. Basi ĩra mũthuri waku mathiĩ mũgĩthĩni na baba wao, arathime rĩtwa rĩake ũcio thire. Ĩria ipa sasa mũthuri ndangĩtĩkia, thiĩ ũmwĩre nĩ egwĩtĩkia. Ĩ no amenya hĩndĩ ĩrĩa athire, akĩra mũthuri wake mathiĩ makĩũithania na baba wao, agĩtwo ũ mwanake akĩrathima mwene rĩtwa, akĩrathima mwanake athire America. That's it. Atũranyua bangi na makĩrĩa, tondũ akĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩa mũregaga, tondũ ũrĩa amũtua rĩ, nĩ mahĩtanĩtie, matiguithanagia na nĩ amũtua. Maroho marĩa nĩmo mamĩkaga sure kĩũndũ kĩu nĩ gĩathiĩ na mbere. And there are so many people today niĩ mangorete kamwĩra, tafadhali, thĩna ũcio ti thĩna, nĩ rĩtwa, thiĩ mũcũbu. Angĩkorwo nĩ andũ ikara marĩtwa maya rĩ, ũrĩa ndakĩrathima marĩtwa maya ikare namo ũguo tu, tũwe kũna ta wamũhũthia o tũrĩa we ũtangĩkena ũtatuĩtwo, menya ũrĩa nake no aigue kĩũndũ kĩrĩa. Angĩkorwo rĩtwa rĩrĩ na thĩna, arĩ mũrogi rĩ, ĩ arĩ mũrogi, tũkiuge akĩrĩ mũrogi, in quote, tondũ tũtikĩũĩ. Ona oragirwo mũici. Ona oragirwo mũici. Oragirwo mũici, rĩtwa rĩu no rĩhoerwo. That's it. Mwathani, ndatangatha rĩtwa rĩrĩ, ũyũ wakwa ti mũici, ũyũ agatuĩka mũrehia ici thĩinĩ wa thamaki. Inci ũrĩrathime tu o ũguo. Niĩ nginya ũmũthĩ ndigũkĩte barothi, he maũndũ njĩkaga hingo ciothe ya birthday yakwa na birthday ya ciana. Niĩ thiaga ngahoera rĩtwa rĩa mwana. Ona birthday mũkiothe mwathiĩ gũ celebrate kĩ, niĩ thiaga kĩgongona ngo Mwathani, marĩtwa maya ma mwana wakwa nĩ marathime. Gũtirĩ hĩndĩ akaumwo thutha nĩ maũndũ marĩa muma rĩtwa rĩ thutha, kana nĩ baba kana nĩ mũndũ ũngĩ watuĩtwo. In fact, rita rĩmwe niĩ ndanathiĩ kũ dedicate rĩtwa rĩa ciana ciakwa, tiga rĩa ciana ciakwa, rĩakwa. Ndaneka ũguo. In fact, that's what I do. Githĩ ndĩ na anniversary ya kĩhiko? Hingo ciothe anniversary thiĩ aku dedicate kĩhiko gĩakwa. One, ũyũ nĩ ũguũrio wakwa. Ma ti mawoni ma studio ĩno. Maya nĩ mawoni makwa. Niĩ tondũ nĩ ndagĩire na ũguũrio ũcio. Njĩkaga atĩa? Niĩ mwenyewe thiĩ kĩgongona-inĩ kĩhiko-inĩ gĩakwa. Ngathiĩ ngera Mwathani ũyũ tondũ kahinda kau tũkorwo tũrĩ nawe, ngacokeria Mwathani ngatho, ngacokia bahaca ya gũcokeria Mwathani ngatho, ngacoka ngetha mũtungatĩri ũtarĩ wahũra mũtumia wake matarĩ matigana. Ĩĩ, tondũ ena grace. Bũrũthi mũndũ ũikarĩte mĩaka 30 kĩhiko-inĩ na matirĩ matigana, na wĩna mĩaka 10 mũtihanaine, he grace ĩna ũtarĩ. He grace ĩna ũtarĩ na iko matirĩ matigana, ndarehoya akahũra mũtumia wake. Rĩu niĩ thiaga nganengera bahaca ũcio mwena ndaingithania na grace ĩyo thĩinĩ wa kĩhiko, na nĩguo ndĩrekire even mweri 2 Tuesday nĩ ũrarĩ ho, ndathiĩ na bahaca mũndũ ĩrĩa kĩgongona-inĩ ĩyo ĩngĩ ona ndimwĩraga kamwe ndaiguĩte katungo rathime ngatũmĩra mũtungatĩri nĩ macenjanagia ũguo. Angĩkorwo kĩhiko gĩaku ndũrĩ watigana, angĩkorwo ndũrĩ wahũra mũtumia, angĩkorwo ndũrĩ uma gwaku, nĩwe wĩ grace ĩyo wĩ nayo itarĩ nĩ mĩaka ĩyo yothe, ngeka atĩ ũguo. The same case hĩndĩ ya birthday ya mwana wakwa, thiĩ ngetha bahatha, ngathiĩ na kĩgongona-inĩ, ngacokeria Mwathani ngatho tondũ nginya hau akinyĩtie mwana ũcio. Ngacoka ngacaria family ciana ciao citaingĩrire maũndũ moru, na ciana cia tondũ mũtungatĩri ndĩra mũtungatĩri cithomete, ngamwĩra ndaiguĩte kangũrathime, ngeconnect na grace ĩyo ya ciana icio ciakwa nĩ igũthoma ta ciake. Ũguo nĩguo njĩkaga hĩndĩ ya kĩhiko na hĩndĩ ya birthday, tondũ nĩmenyaga he marĩtwa makwa mekĩrĩa. Bothe no mathaa makwa nĩ manithira na nĩ ngwenda kũrĩkia maũndũ maya. Matigĩte maigana? Eh? Matigĩte maigana? Ndari ũmwe, ngatigia 9. Ndigĩtie maũndũ 9 marĩa batiĩ kwaria, njoke njarie science 15. Ona ingĩkũiyĩra mathaa ingĩkĩrĩkia. We tũrabatara ũguũrio, tũrabatara ũguũrio ta ũcio. Koguo icio nĩ ground, by the way. Koguo rĩtwa nĩ rĩhũthĩkaga mũno. Yeah, angĩkorwo family kona practice of divination, angĩkorwo kwanakorwo nogo family-inĩ, ĩ family yothe gũciaragwo mũndũ wĩna mbũgũ, familia spirit ĩkoragwo yonete kanya. Yes, in fact familia spirit rĩ, nona ũgo is a portal, is a doorway ya familia spirit kũingĩra. Ĩ, na nĩkĩo ona mũndũ wothe ũciarĩtwo na mbũgũ, thiĩ ũkamũria, niĩ nĩ njarĩtie na makĩria kĩbaũ, ĩ no maragĩria nĩ rworia mũndũ ona mũbarũthi. Aca. Ĩ thiĩ ũkamũria, niĩ ndĩ nao kanitha ĩno ngũrehere nguonie. Mũũria ũyũ no mwaragĩria nĩ andũ arĩa makuire, na andũ arĩa makuire matiũkaga, so no mwaragĩria nĩ familia spirit. So meaning mũndũ wothe ũhũraga mbũgũ ti roho mũtheru wa Ngai ũmwaragĩria, nĩ kĩroho kĩrehanania na guka wao, nĩkĩo kĩmwaragĩria gĩkamũhe ũhoro, na nĩkĩo ngĩona ũcio othe tarĩu he mũirĩtu nĩ tũrũmagĩra mũno haha, mũirĩtu akauga atĩrĩrĩ, akauga we onaga agĩtwarwo mũtĩ-inĩ, rungu rwa mũtĩ, athuri arĩa makuire makamũkora, makamũra we wa mwena witũ okorwo tũtungatĩre rungu rwa mũtĩ, akarigwo nĩ andũ acio mamũkorire. So meaning ũcio aciarirwe na ũgo. Kĩrĩa gĩtũma mũndũ acio na mbogo, that's a portal, nĩ kamũrango, na nĩkĩo andũ acio nĩo mokaga. Ĩĩ, na nĩkĩo onaga nginya andũ acio kĩrĩa nĩo mameraga nginya ndawa, thiĩ gĩthaka-inĩ ũtue mũtĩ ũyũ wĩna ndawa, nĩo mameraga. Yes, nĩ ngoka hau, that's the ngahutia hau. Ĩĩ, na nĩkĩo onaga andũ aingĩ arĩa maciarĩtwo na ũgo, andũ aingĩ arĩa kũrĩ kwao ũgo, nĩ mendagia ndawa cia mĩtĩ. Ũngĩtuire mũno andũ arĩa mendagia ndawa cia mĩtĩ nĩ matungataga. Ĩĩ, nĩ meranaga maũndũ. Ĩĩ, nĩ meranaga maũndũ, na andũ acio mahoerwo matuĩkaga nabia nene mũno. Ndikana wanyita, andũ acio mahoerwo matuĩkaga nabia nene mũno. Ĩĩ, tondũ nĩ handũ hena kamũtaro. Ĩĩ, nĩ kamũtaro keho, no kũrĩa karagera maĩ maya, no kagere maĩ maya, nĩ ta mũtũrirũ. Ĩĩ, so andũ acio kũndũ kũu nĩ kũrĩ gĩthima kĩa ũngai. Andũ acio mangĩhoerwo no matungatĩre Ngai biũ, no mangĩaga kũhoerwo wega, roho ũcio ndũmetĩkagĩria matungata mamwe ma kanitha. Ona athiĩ kanitha-inĩ nĩ oraga. Ĩĩ nĩ oraga tondũ roho ũrĩa ũcokaga kũmwĩta rĩngĩ. Ta rĩu he ũmwe tũraragia nake atigirwo nĩ baba wao nake nĩo iratũ ĩno nĩwe gũtungata Nĩgetha athiĩ na mbere. Nĩgetha athiĩ na mbere. Arĩ na maũndũ macio mothe na araiga nginya kanitha mũnene mũno. Ĩĩ, no arerirwo ndĩrwa kanitha-inĩ. Yes, na roho ũcio wendaga no nginya ũthĩnje, no nginya ũkorwo na igongona, no nginya ũthĩnje, no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩothe kĩrutane na igongona. Roho ũcio nĩguo ũkoraga andũ acio maspecifyaga mbeca nĩgetha bũrũri ũteithĩke. Rehe 700 specifically. 700. Ĩĩ. Rehe 2000. We atiriri. Yes. He story na ndiũĩ kana ĩrarani ũmũthĩ thaa 2 kana nĩ rũciũ, producer nĩ ekũnjĩra ĩ. Ndĩrahostĩte Wairimũ wa Mũciri, nĩ ũmũĩ? Yes. Aratwĩrire erirwo arute ngiri ngiri kũringana na mĩaka yake. Hĩndĩ ĩyo arĩ na 30, nĩgetha ahote gũ conceive, ndarĩ ahota kũheo mwana. Erirwo arute ngiri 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 equivalent na mĩaka In yake. fact, mũndũ wothe ũramenete na family spirit nĩ aspecifyaga na tiwe. Na nĩ arutire no ndagĩire. Na tiwe spirit iria nĩ ekire maga ũguo tondũ no nginya ĩkũrutithie sacrifice in form of money. Thĩna nĩ ũmwe, nĩ arutire kwanja hĩndĩ ĩyo twarĩ na mĩaka 30, akĩruta ngiri 30. He na arĩhagwo ngiri 45 na 15 na ndagĩire. He ndĩnja 10. He maũndũ 10 mahanĩkaga kwĩ mũndũ wothe wacerera mũndũ ũyũ, kana mũndũ ũcio nĩ pastor, kana mũndũ ũyũ nĩ ũngwe naguo. Ĩĩ, kwĩ maũndũ mahanĩkaga 10 na ndakwĩra atĩrĩ, barũthi, roho ũyũ no nginya ũrutĩre igongona, na nĩkĩo mũndũ angĩciarwo na mbũgũ age gũtu ahoerwo wega, age gũtigithũkanio nĩ kũrita aritaga kana kahana tagũrũka, tondũ kĩroho kĩrĩa kĩmũhinyagĩrĩria, tondũ gĩtirutĩirwo igongona. So no nginya arutĩrwo igongona nĩgetha ahingũrwo, nĩgetha roho ũrĩa wĩheo kamũrango wega. Na andũ acio na atahingũrĩtwo, mũngĩcemania nake barabara, no akũhe ũhoro na ũkũhe ũhoro wa ma, no no nginya involve igongona. Nĩkĩo andũ aingĩ arĩa mandiraga na mbũgũ no nginya maruithie atumia, tondũ no nginya hangĩrutwo igongona. That's the thing. Na actually rĩu ndanauga atĩ pastor oige he kanitha athiaga, na nĩ ndakena tondũ ugwetire maũndũ maya marĩ o nginya kanitha-inĩ. Bũrũthi ũmũthĩ, nĩ ndakuonia maũndũ maigana ũna haha. Ndauga nĩ ngakuonia maũndũ, ndatigia maũndũ 9. Na bũrũthi ũkanjĩtĩkĩria hĩndĩ ĩngĩ ndoka. Ĩĩ, nga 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 magwĩta wega, nĩ magwĩta wega, nĩgetha nguonie atĩrĩrĩ, ũngĩhingũra kamũrango, ĩĩ, nĩkĩo iguaga, oh my God, mũndũ nĩ athiaga akahingũrwo tungata icine, no ũthiĩ wĩrekererie ũhingũrwo, na nĩkiuga nĩ ũru mũno. Kwĩ andũ mahingũranaga ũtungata, ũgathiĩ ũkaingĩrwo kando, ũkerwo bare kando ĩyo ũguo through meditation, soul yaku ũgathiĩ kĩrĩu kĩrĩa wĩkaga, ũhingũraga poto, ndaimono ĩyo ĩkona kanya, ũkanjia kuona thĩ ya kĩroho. Kuma hau mũndũ ũcio nanjia gwĩka atĩa? Na nĩkĩo mũndũ ũngĩ nĩakwĩraga atĩrĩ, na nĩkĩo njuga nĩ ũru mũno gũthiĩ kĩrĩma-inĩ, ũthiĩ kĩrĩma-inĩ ndũkũbote, ũkaigua mwathani ndĩrauma gũkũ nginya ũnjarĩirie, na ũretera mũgambo ume kuma na nja. Aingĩ arĩa mekaga ũguo maragĩrio nĩ familiar spirit. Ta rĩu kwĩ mũhonoku, Ngai ndakwaragĩria kuma na nja, Ngai akwaragĩria kuma na thĩiniĩ, tondũ Ngai e thĩiniĩ waku. So ũngĩthiĩ ũguo, na nĩkĩo ũiguaga kwĩ andũ aingĩ makwĩraga, niĩ ngĩanjia gũtungata ndathire gĩthima-inĩ, mũraika agĩũka. He mũtumia twarĩ nake wanjĩrire we athire kĩrĩma-inĩ akĩgeithania na mũraika, na akĩmwarĩria na akĩmũgeithia wega mũno, na akĩmũgeithia biũ, makĩgeithania. Kuma hau akĩanjĩrĩria ũtungata wake. Ĩĩ, okay, na nĩkĩo andũ acio nĩ meragwo, mũndũ ũcio nĩwerwo, akerwo ndũkarĩe irio fulani, tondũ warĩa irio fulani ũtungata nĩ ũgũthira. Hatirĩ handũ roho mũtheru wa Ngai araingĩranĩte na gũtungata na irio fulani. Ĩhĩ, roho mũtheru nĩ Ngai, hatirĩ handũ atingĩaga gũtungata no warĩa irio. Ĩĩ, ndakwĩria bũrũthi, andũ acio ngĩmacerera nĩo makwĩraga atĩ wenyitanĩria ũguo nĩ ũramoha. Kongĩoha Ngai roho, angĩkorwo nĩ roho Ngai ũragũtungatĩra rĩ, kana nĩ wĩikare ũũ, kana nĩ ũhinge maitho ũũ, kana nĩ ũige magũrũ ũũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhĩa roho mũtheru wa Ngai. No familiar spirit nĩ hĩngĩcagwo nĩ tũndũ ta tũu. Ĩ, he ũndũ ũngĩikara, yes, he ũndũ ũngĩikara ũhĩnge, no ti roho mũtheru wa Ngai. So ũmũthĩ no ũkorwo mũtungatĩri na aratungata na ũndũ ũcio. Ĩĩ, tũgathiĩ na mbere Thursday. Ndirĩ ndĩrahĩngĩkĩte anjĩra ũguo. Eh, Tarĩ kwa atĩrĩrĩ. eh. Amenya atĩ atĩ ũbatiĩ kũruta ngiri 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 kũringana na mĩaka yaku. Because you cannot just say such a statement. No na maũndũ mangĩ ũigua atĩ werwo no nginya wĩke ũndũ fulani nĩgetha wĩkĩre ũndũ fulani, the family spirit, mũndũ ũcio nĩ akorwo arĩirio ona nĩ onaga, no ti Ngai waragia, nĩ family spirit, tondũ family spirit nĩwe demandaga kĩndũ fulani, tondũ Ngai ndangĩ-demand kĩndũ nĩgetha gwĩkĩre ũndũ. Ke ngwĩre ũndũ, ngwĩre thaa ici, Ngai ndangĩ-demand kĩndũ nĩgetha gwĩkĩre ũndũ. Ara-demand kĩ na nĩ arutire nĩgetha wĩkĩrwo maũndũ marĩa mothe ũrabatara. Ndangĩ-demand kĩndũ. Ngai ndangiuga nĩgetha kwanyu atĩ gũkũrwo kũhoro barothi no nginya ũrute mbũri ng'ima kana ng'ombe ng'ima. Ngai ndangiuga ũguo. Na nĩguo niĩ njũĩ ahunjia angĩ mathĩnjithĩtie andũ. Ngai ndangiuga ũguo. Ngai arabatara mbũri yake? Koguo rĩ, ahunjia acio ngũmona tarĩ ta athuri. Ti kũmenya ta thuri. Nĩ roho ũrĩa ũratungata nĩ ũmwe. Ũratungata kũrĩa gwa thuri Yes, akĩrĩ na familia. gũkũ nĩ ũmwe. Eh, akĩrĩ roho ũragũri nĩ ũmwe, nĩ ũhanaine. Nĩkĩo kwĩ ahunjia ũmũthĩ maragũraga. Na nĩkĩ kanitha icio nĩcio ciĩna andũ aingĩ? Nĩkĩo twendire atĩrĩrĩ, twendire kũigua ũhoro makĩria ya gũbundithio kiugo. Ah, kũrĩa kũrabundithio matirathiĩ, mekwenda gũkũ marerwo. Ona we atĩ oke nĩ ũkũruta. That's it. Tondũ bũrũri ĩkondokaga kũhe nĩngakwo nĩ hĩndĩ ĩngĩ mũndũ ũyũ arakũhe information, information ĩyo rĩ ĩna ũma no ndĩrĩ na ma. Huh? Ĩna ũma no ndĩrĩ na ma. Okay. Yes, nĩ statement ndiku. Koguo rĩ, nĩ ekũmenya kĩrĩa ndĩra no ndangĩndeithia. Ũmenye mũndũ ũyũ rĩ, nĩ for example, tuge he mũndũ wĩ haha ũragio nĩ gĩthĩna fulani kĩrehetwo nĩ kĩ, tuge nĩ kĩroho fulani kĩrehete. Ĩĩ. Koguo mũndũ no nginya kwĩrĩ rute igongona nĩkĩ? Nĩgetha kũhorohio gĩkirio, tondũ ndaimono ĩrĩa yarutĩrwo igongona nĩ gũkira ĩkiraga, nĩ kũhorera ĩhoreraga. Koguo no ĩhorere for one month. Nĩkĩo igua nginya ũgĩkorwo tukiuga atĩrĩrĩ, kwanyu kũngĩakuirwo mũno rĩ, no mũhorohie kũndũ kũu mũkirie. Ndũneheria thĩna. Ndũneheria, aca. Nĩ gũkiria. Nĩ gũkiria. Nĩkĩo gũcoka wona kĩũndũ kĩu nĩ kĩarurumũka rĩngĩ ũkarigwo ithe tũtigĩtia Na nĩkĩo andũ kĩtirathirĩte. aingĩ arĩa mekagwo meringithanagia na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, atĩ magongona marĩa marutagwo, magongona marĩa marutagwo kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ matiebutagia wĩhia, nĩ kũhorohia. Atonement is to cover, nĩ kũhumbĩra. Na nĩkĩo Ayubu akĩrugĩte atĩrĩrĩ, mehia makwa mekĩrĩtwo ngũnia makahumbĩrwo makaigwo handũ, koguo ti moĩ. Tirotetwo nĩ rori ĩrĩa rori iria ciũkaga kuoya mahuti itirĩ iroka. Kai, hĩ. Koguo rĩ, ahunjia acio mahũthagĩra roho ũcio rĩ, egũka kũhoera wone nĩ wahona kana kĩũndũ kĩu nĩ kĩahorera. Tarũ ĩkorwo nĩ kĩmũrimũ kĩroho kĩrehete mũrimũ rĩ, waruta igongona ũmenye ngoma ĩyo nĩ yahorera. Ĩĩ. Ona ĩkorwo nĩ yahorera, yahorera, koguo kĩũndũ kĩu nĩ gĩeka atĩa? Nĩ kĩamba gũthira. Nĩ kĩamba gũthira. Gĩcoke Wathiĩ na mbere kĩrĩcoka. kũruta igongona rĩ, gĩthiĩ na mbere, gĩthiĩ gĩgũkira kire kire kire. Wo no ĩkire mĩaka 10 tondũ nĩ wakĩrutĩra igongona. Ĩĩ, mĩaka 10. No rĩu hĩndĩ ĩkĩnogagio nĩ igongona rĩrĩa ũgĩkarema ũgĩtingĩninwo nĩkũ, tondũ nĩ kĩamenyera igongona rĩrĩa, either ũkaongerera makĩria. Ona nĩkĩo wĩragwo nĩ ũgũbatara kuongerera. Yes. No nĩ magĩcaĩte. Nĩkĩo ũmũthĩ bũrũri ningĩcagũra konde mũcirika, ingĩcagũra kiugo handũ ndĩrabundithio kiugo, ti handũ ndĩrathĩrwo mũno. Na nĩkĩ andũ ta acio matiũkaga gũthikĩrĩria show ta ĩno? Matingĩũka. Atĩ kaba aikare kũu athiĩ na mbere kũruta igongona. Nĩ mũndũ ohagwo meciria. Nĩngakuonia. Nĩkĩo ngũrire danger. Kĩndũ kĩa mbere nĩ soul fragmentation. Soul yaku nĩ affectagwo. Mũndũ ũcio no nginya kũmuonia nĩ areka ũru. We nĩwe wohetwo, we ũramuonia nĩwe wohetwo. No na we ũramuonia ũguo we nĩwe wohetwo, we nĩwe muohe. Oi, we nĩwe, we, Oe, we, oe, we. we, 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 we. Ũramũruta harĩa angĩteithĩkĩra, tondũ soul yake nĩ affectĩtwo, tondũ nĩ yohagwo. Na nĩ ngakuonia maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, nĩkĩo andũ ago maiyaga soul ya mũndũ. Bũrũri nĩ njũĩ ndũrekora hau, tondũ niĩ ndanekora ũgekora kũrĩ mũndũ amĩkaga sure no nginya ũgacoka gwake, amĩkaga sure no nginya ũgacoka gwake, na andũ acio wauma gwake nĩ gũkũruma kũrumaga. Barũthi, if you are dealing na ũhakĩtwo nĩ ũhako wa Ngai na roho mũtheru wa Ngai, cio angiuga ndegũka gwa kanitha, ndũbatiĩ kũmũruma atakĩrĩ wamũrehete. Na Ngai nĩ egũkũrehera ũngĩ. That's it. Kwĩ andũ Ngai agĩkũnengera maikare kũu mĩaka 300 marũgame nawe macoke mathiĩ, tondũ matiaria kũu. Marĩũka gũgũteithia handũ barani marĩkia assignment mathiĩ. Ngai nĩ atũmaga Elijah Kariathu gakahũa gagatũmwo kũndũ kũngĩ. To gwatũmĩtwo kũu kahinda kaigana ũna. Kwĩ andũ matarĩ acirika kũu matũmagwo marĩkie assignment marĩkia mathiĩ. No kwĩ andũ thaa ici mangĩigua nĩ ũthiĩte kũhoerwo nĩ barũthi. Nĩ ũrathiĩ kanitha gwa barũthi magakũruma. Na makona nĩ barũthi nĩ mũru mũno ona ndũbatiĩ kũmũthikĩrĩria. Tondũ wĩra wao nĩ gũ point. You see, most of the time kanitha icio they don't preach righteousness. They don't preach Christ. Mamĩnjaga na maũndũ. Na maita maingĩ ũkoraga magwĩkĩra bia nĩgetha ũgacoka. Mathiĩ wona thĩna Yes. ĩkabidi ũcoke ũmwe Yes. ũi niĩ thĩna ũrĩa nyonete na nĩ woigĩte Yes. nĩkĩo ndacoka. That's it. Na ngakora wa ndakora waga gũka we wathiĩ we wathiĩ waga haha ũkanjetha. Barũthi nĩkĩ ndĩrakũria. Atarudi hapa na matabara. Eh, ngĩũka Ngoja rĩ- muone. Ngĩũka rĩ no anga wanjĩtĩte. Acha. Githĩ thĩna ũngĩ na ndathiĩ thĩna wĩha. Gatirĩ thĩna. Niĩ barũthi no ngĩũka kanitha gwakwa ũcoke ume ndingĩkũruma. Atakĩ ndakũrehete. Ndaigua tarĩ hĩndĩ cio yambĩrĩria. Na nĩkĩo mũthĩ andũ mohetwo na andũ moha meciria. Kana nĩkĩo cakahora. Ai. Andũ mohwo meciria ũkonithagia atĩ ndũbatiĩ kũrĩa. Ũmenye hingo hĩndĩ ĩrĩa ũthire kwĩ mũndũ rĩ nĩ ũcarendire. Ĩĩ. Ũthiĩ ũcerendete. Tondũ will yaku ĩkorwo ĩtuĩte matua. Ta rĩu ũngĩũka handũ fulani rĩ, ũkorwo ũtuĩte matua. Soul yaku nĩ ya decide. Ĩĩ, wacoka kwanja wathiĩ ũndũ ũkaingĩrana. No, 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 ũrathiĩ ũkaingĩrana. Ĩĩ, kwanja ngagũtũngia. Kwĩ andũ manjĩrire maratũngirio na marĩtwa. Ũyũ akĩrĩ Isaka we. Ĩĩ, ithuĩ nĩ mũtirĩ wa mbũi. Ĩĩ, ona mwĩ kang'ethe. Ĩĩ, ithe, ona mũragĩcirĩra mũgũnda. Nĩ mũtiracira mũgũnda. Ĩĩ, mwacire mũgũnda. So, obvious wamba werwo ũguo, ũndũ ũcio no wastiki meciria-inĩ maku. And I think nĩ ũgatũteithia gũkũrana rĩrĩ. Roho ũyũ wa familiar spirits, word of knowledge, na Ngai agĩkwarĩria. Barũthi, kwĩ andũ maratũhenia mũno online. Makiuga marathatha online. Ndũngĩratha online. Rĩu ũrenda kuga? What they call prophecy is not prophecy. It's a word of knowledge. Prophecy is specifically for the church. Mbere ha maũndũ matatũ. That's prophecy. Specifically for the church. Prophecy ĩrĩ mũgwanja. Prophecy nĩ ya kanitha. Most of the things andũ maragia online nĩ word of wisdom na word of knowledge. Word of knowledge nĩ rĩrĩ, bũrũri nĩ gũka ngwĩre we nĩ ũraturwo nĩ handũ haha. Ngũtarĩrie maũndũ marĩa ũragerera. That's not prophecy. That's word of knowledge. Ndĩrakwĩra maũndũ marĩa ũragerera. So word of knowledge. Na nĩkĩo mũndũ onaga nĩ amenya maũndũ akeita mũnabii. Andũ aingĩ metaga thaa ici anabii. Ti anabii. No word of knowledge nĩ menayo. Na aingĩ ao nĩ ũgo. Nĩ ũgo. Wow. That's the rĩu hau ndingakona maũndũ mangĩ ni ngaka nyingĩrĩte hau pa. Ngũka nyingĩrĩte hau. Ona mbiru ngarĩha ihenya Thursday. Ĩĩ. Tũingĩrĩte nĩgetha. Ndikaria, niĩ ndaingĩra haha ndikaria bũrũri, ndaingĩra ndikaria, ngarĩka ũrehe mbiru, ndikaria, gũtigakorwo na story iria twaragia. Tũtikarie story icio. Ona ndigakũria kĩũria. Ona ndũkananjũrie kĩũria tafadhali. Tondũ menye rĩu kwĩna probability. Thursday ĩkorwo nĩ show ya mũico. Ĩĩ, by the way, mwaka ũyũ. Yes. Kuo no nginya tũtirihe, no Yes. kwanza ndĩngĩtirihĩka biũ. At least ũgacover the largest part. In fact no nginya gatari tondũ nona maũndũ marĩa atarĩ ma ikũmi ũbatiĩ kũmenya nĩ mabata mũno. Njoke ndarĩrie atĩrĩrĩ, science ici ingĩgũtũma ũmenye mũndũ ũyũ na familiar spirit. Ũngĩmenya atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩmenya mũndũ na familiar spirit? Ma nĩmo ma bata na nĩ 15. Ma nĩmo ma bata mũno. Na nĩmo uma taitũ itũ tũtinakinya hau. Njoke ngũrie atĩrĩ, angĩkorwo wanathiĩ kwĩ mũndũ ta ũyũ rĩ, nĩ danger ĩrĩkũ ũbatiĩ gwĩtigithũkania atĩa na mũndũ ta ũcio kũu wathire? Danger 10 ũrĩa ũbatiĩ gwĩtigithũkania. Na ndũkanangeithie tafadhali, ũngeithie tu ũhoreirie barũthi Thursday, ũhoreire tu na ndũkanarie maũndũ maingĩ, we ũrĩkie kũrĩha mbiru ciaku nĩgetha immediately after that niĩ ngaingĩra na niĩ ndikaria maũndũ maingĩ tondũ ndarĩ foundation ngaingĩra njugĩte ũndũ wa kerĩ. Ketũhũmbwo ũguo nĩguo gwakwa kũrĩ. Mwathani twagũcokeria ngatho tondũ nĩ watwarĩria, nĩ watũthamakĩra, kiugo gĩaku mũthamaki nĩ gĩatũruta na njĩra nene. Tũtiũĩ tũngiuga atĩa nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩna hinya na kĩna ũhoti. Nĩwe waragia hena gĩtũmi na kĩene. Nĩ twamenya nĩ watwarĩria na nĩ weka maũndũ manene na no watũhotanĩra na no watũkinyũkithia. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Andũ a mũthamaki nĩ mamũkĩra ũtaũku na ũtheremu wa maũndũ. Twagũtĩa twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 He, we. He, niĩ makire ĩ. Na mũndũ twacemania nake aramenya maũndũ makwa ngĩrigwo mũndũ ũyũ rĩ ki wamenya ũguo. Barathi kũmenya maũndũ ti thĩna. Thĩna nĩ aramenya na roho ũrĩkũ. Rũciũ tũbatiĩ kũmenya maũndũ ti thĩna. Ta gũtirĩ mũndũ ũtangĩmenya maũndũ. Mũndũ wĩna roho wa Ngai na mũndũ wĩna familia othe no mamenye maũndũ. Problem nĩ atĩ ũyũ na roho wa Ngai nĩ ũgũteithia. Ũyũ na ũyũ rĩ no ahane ta aragũteithia no hena consequences. Tũre wĩ ngombo. Yes. Ngombo yake. Na he maũndũ megũkuma thutha kuma hau. Ndũkarutĩka kũu. Ũrageria kũruta mũndũ wohetwo kũu aume. We ona no agũtemange. Tiga ũguo nĩ ngũrute kuo ũke ũrĩa thĩna ũnjĩre we nĩ ndĩrakũhĩngĩcaga ũcoke kuo. Ũthiĩ mbere gũtuĩka ngombo. Ndakũruta ũkanjĩra baruthi we nĩ wĩna thĩna. Thĩna ũrĩa ndarĩ naguo akĩnjokerera wacoka kũrĩa ũkahorera. Atĩ Viki aruga atĩ mwĩcua mũtikamba kwaria inyuĩ. I tell you ndikaria. Mũgatũririkania in case tũngĩgĩkora he kĩrĩa tũramba gũcokia. Anyway, twarĩkia ikereka rĩa mbere na akina Eunice Macharia gũkũ rĩ Patience Boro na Jacqueline Mobi. Florence aruga atĩrĩrĩ, I hope hivyo ndivyo itakuwa. Haya. God's own na arĩa angĩ. Asante sana. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku nĩ 0726511792. 0726 71 sorry 0726 511792 0726 511792 ĩyo nĩ namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ ũnyotokete kĩroho tondũ reke ngwĩre maya nĩ maũndũ twĩriragĩria kũmamenya na rĩmwe nĩ tũmakaga tondũ maandĩko macio twathoma makoretwo Bibilia-inĩ no tũtirĩ twamathoma na akorwo he video ĩbatiĩ kuonwo nĩ andũ nginya acio tondũ andũ acio mahota gũkinywo nĩ video ĩno make sure nĩ woya link ĩno post ĩno okorwo nĩ Facebook-inĩ mĩikie page iria ciothe ũĩ mĩikie ngurubu-inĩ iria ciothe ũĩ wacha watu wajue ukweli nĩgetha mateithĩke tondũ no korwo tũkire haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũmwe ateithĩke oime na kũu. Wow. Okay, thank you so much. Ke tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tũthiĩ kũrĩa gwĩ CEO. Karibu sana CEO. Ndĩrona ũmakire rĩngĩ nĩ gũthoma body language na facial expressions. Ũhoro ũyũ reke andũ mamenye tondũ niĩ ngũrana na ndĩ mũndũ wa ground. Nĩguo. Na rĩu maũndũ maya niĩ ground nĩ tũcemanagia namo na kũrĩa. Na andũ acio maingĩrĩte maũndũ-inĩ macio tũcemanagia nao. Rĩu niĩ ndĩramathikĩrĩria ngaigua maya ndanakĩmaigua. Maũndũ maya niĩ ndanamaigua. He rĩu niĩ kĩanjugia thutha mũnene ndĩkĩũria kĩanjugia atĩrĩrĩ. Kana hihi andũ acio nĩ marĩkĩhoka mwanya hihi mũndũ ũmwe wanakorwo kuo akauma ĩ. Oke haha ũmũhonjie. By the way, ona nĩ aingĩ mũno, Reverend Njogu nĩ aingĩ mũno managũkora. Tiga kũgũra ndĩracirika makoretwo tiga kũgũra makoretwo marĩago. Haya. Acirika maciarĩtwo na mbũgũ. Na nĩ wega andũ maigue nĩgetha mamenye rĩrĩ. Tondũ nĩ waigua mathiaga mũndũ ũrenda kuma ũka intimidate atĩ wona wauma. Andũ mamenye nĩ kumagwo. Yes. Mũndũ atige gwĩciria atĩ gũtiumagwo andũ mamenye nĩ kuma tondũ kwĩna andũ me kũu nĩ mamenyire no kuma nĩ kwamaremire. Na kwamaremire nĩ tondũ ũrĩa merirwo wona wauma. Yes. Ũkuona ũũ na ũũ. Rĩu matũraga me ngombo. Wa ndeciria atĩrĩ kũrĩ andũ ona mokaga mwena ũngĩ na makahonoka na ũgakora kĩndũ kĩrĩa agĩciria kona ta Ngai ĩtamũrekeire ta aretwo na kũrĩa ona nĩ ekũrota agĩtwo na kũrĩa kabidi acoke. Kana kaiyũragwo kĩroto-inĩ akaiyĩrwo. Na nyonaga akĩanjĩra nyona ĩni ũkĩrerwo nginya mama ahũragwo kĩroto-inĩ ũkona mũtungatĩri ũcio nĩ akũiyũraga kĩroto-inĩ. Ĩni ĩkabidi ũcoke. Ĩni nĩguo kĩrĩa mũndũ twaragia nake mũtungatĩri ũmwe agĩtũhũrĩra nginya thimũ tigana inani tigana inani akĩhũra thimũ tũkĩaria nake amenye nginya tũraria nake tondũ hĩndĩ ĩyo nginya nĩ nguo ciake ndacinaga. Ndũkanjũrie twacirutĩte kũ. Niĩ ũndũ ũmwe ndarĩkia kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ andũ acio wa mbere rĩ, ũngĩthiĩ kwatwara mũteithio onaga wĩ mũkĩgu by the way. Rĩu ningĩ ũndũ ũcio ningĩ ndawona tondũ niĩ he mũndũ njũĩ ndona wĩ reality, ũrathiĩ gũteithia mũndũ akona wĩ mũkĩgu. Ĩĩ, we bibi nĩ ũrona harĩa arĩ, wĩ tayari kũmũteithia, no akũrora rĩ, arona we ũritĩte wĩ mũkĩgu, ndũrĩ ndũĩ. Nĩ ũndũ ũngĩ ndacoka ndawamakia nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa ũcio ũkuga tarĩu wa ngiri ciothe eragwo ngiri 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 ngiri, atĩ he mbeca ũretio specific. Imagine mũndũ agĩkũra atĩ ngiri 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 kũringana na mĩaka yaku. Tarĩu he mũndũ ũcio, ũcio Kenya arakihinyĩrĩirio tondũ etagio 260, ũcio Kenya arahinyĩrĩirio wĩ 260,000? Ĩĩ, eragio merĩ ma 60. 460,000? Ĩĩ. Ũcio etagio merĩ ma 60, 260. Kwanja gũkũ ũra specify-rwo. Yes. Ningĩ ũretio hau, ũretio nĩkĩ mbeca? Ona ũkeyũria atĩrĩrĩ, why not 250? Arabu rĩ, akadirect akerwo atĩrĩrĩ, ona gũciona rĩ, no ũcio nĩ thurung'ania kana ũkũgera harĩ mũndũ fulani agakũnengera. Ona harĩ ũngĩ wetetio anga 77,777. Ĩĩ. Ũcio nĩ ahũrĩire nginya ona ndacĩvire namba yake haha. Ĩĩ, etĩtio. Barũ nyũrĩ twehera rĩrĩ, nyũrĩ twehera mũndũ ũmwe wanauma ku haha mĩtambo-inĩ. No tũgathake. Niĩ personally ndũĩ nĩ ndirĩte na atungatĩri aingĩ rĩ. Niĩ ndanakorwo nĩ ũmwe kĩroto-inĩ ndegete maũndũ make. Ndĩramwona kĩroto-inĩ bado ngarega, mũthenya ũngĩ akahũrĩra akahe maũndũ mana, anjĩra wĩkĩona ũcio nĩ ũndũ wa mbere, wĩkĩona ũcio nĩ wa kerĩ, wĩkĩona mana. Ĩĩ, no ndahotire bado. Aya, rĩu koguo ona andũ makirĩte haha rĩ na makĩaria haha rĩ, andũ nĩ magĩire maũndũ nĩ harĩa matangĩtĩkĩra kumũkania haha. Rĩu thĩna nona acio me kũu rĩu, acio me sawa. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ acio me kũu merwo atĩrĩrĩ, thĩna waku wothe rĩ nĩ baruthi. Ona tiga ũguo, eherwo kĩũndũ kĩroto-inĩ wone baruthi na wĩtĩkie nĩwe na kĩuma familiar spirit. Rĩu erwo nĩ we rĩ, thikĩrĩria, rĩu ona erwo nĩ we rĩ, erwo nĩ we rĩu thĩna wake wothe rĩ, ambie gũkũrora ũguo akauga githĩ ndũrona hĩndĩ ĩna ndwanjĩkire ona rĩu we ũgatigwo ũkuĩte mũrigo ũrĩkũ? For example, he mũirĩtu nĩ kũringana heanaga example na because it's easier, ndĩ kĩgoco, I think back in 2018, onetio kĩroto-inĩ nĩ ibatiĩ kũmũhikia na ndũngĩamũconvince. In fact, akinyire handũ agĩetha mũhunjia ũmwe ndarehaga amũrotere niĩ tondũ nĩ ndiretĩkia. Ĩĩ. Na ndikwaga kuga mũirĩtu ũcio arĩ mũhunjia. Ĩ, mũirĩtu ũcio bado arĩ mũhunjia. Baruthi, ndĩracemanirie na mũndũ ũrendagia nyũmba yake one mbeca cia gũthiĩ gũtwara. Aranjĩrire up to now ahũthĩrĩte almost 400 million, na aranjĩrire we e muoyo nĩ tondũ wa mbia ciake. E muoyo nĩ tondũ wa mbia ciake. Kũ nĩcio iramũiga muoyo? Nĩcio iramũiga muoyo. Ahara nĩ akua. Rĩu nĩwona atwara gũkahorera, gũkĩrwo rĩngĩ agetio rĩngĩ. Ũcio anga nĩwe tũkwaragĩria. Na ĩkoma nĩ ĩgũthikagĩrĩria. Mũikĩrie ringi ĩno. Ĩhĩ, niĩ ndingĩhota, no he mũrata we ngũikĩria, he mũrata we ngũikĩria amũtũmĩre. Niĩ ndaiguire ũguo ngĩmaka, ngĩmaka atĩ arendia nyũmba nĩ tondũ rĩrĩ, ndagĩka ĩno he maũndũ mabangĩtwo make na rĩu nyerĩtwo atware, rĩu nĩ nyũmba arendia flat. Na agagũtwara. Koguo nĩ mũndũ wĩna mbia nĩcio irakinyĩrwo. Ĩĩ. Over 400 million, ti magana million, atĩ atwarĩtio muoyo nĩ mbia ciake. Rĩu endaga kwendia nyũmba nĩgetha atware. Nĩgetha atware. Ha indo ciathira ndagĩkua. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ ndamũgwatĩire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na rĩu maũndũ macio mothe makũnyarithia ũguo rĩ, nĩ njĩra njega rĩu nĩ wethe mũndũ ta mũhunjia rĩu mũhoe. Njĩra ahunjia nĩ mbeca cia andũ marĩaga. Koguo kaba mũrogi. Tondũ rĩu ndorete ngona atĩrĩrĩ, etĩkĩra ũguo tu ndamwĩra rĩ, nĩ njũĩ handũ harĩa ngũmũtwara rĩu nĩgetha athiĩ aheo kiugo akũrwo ndeto iria aheire cia hunjia na raini rĩ. Ndakinya handũ ndoraga mathaa njugaga atĩrĩrĩ, "Ĩ, nanga nĩ ngwamba gũthiĩ." Twarĩkania njĩtia namba ya thimũ rĩ. After, reke ngwĩre, Nĩwona andũ ta acio na nĩ njũĩ Reverend nĩ correct angĩhana ta ekuma na kũrĩa maroho macio rĩ nĩ moĩ ahunjia arĩa mahũthagĩra roho ũcio koguo tũmagwo ta kuo koguo we ũmenaga mũhunjia no kumbe mũhunjia ũrĩa watũmwo nĩ kĩroho kĩu rĩ onake no wakũragũra koguo riuga ona ahunjia mahana o ta acio. Yeah. Ĩĩ. He arijectire ũndũ ũcio na njĩra nene ngiuga atĩrĩrĩ mwathani ngwendaga gũteithia reke ndigane na ndeto irĩkũ reke ndigane na ũhoro ũcio he ũhoro Ĩĩ, ũyũ we rĩ. nĩ ũngĩagũrire nyũmba nĩgetha mũndũ ũrĩa nĩ indo. Eh? Nĩ mũndũ ona Hapana, nĩ we. mũndũ ona ndũngĩreka akũrĩhĩre nginya mbiru akorwo nĩ kũrĩa mũkũrĩaga uga, "Eh, eh, eh, reke ndũgamĩrĩre kabiru kau no amwĩtigĩra enough." Thikĩrĩria na ngai ateithie ndakorwo yatũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, nĩguo wega reke Thikĩrĩria, twagĩthikĩrĩria. ena nyũmba town center. Ena nyũmba town center. Wamwĩtigĩra. Ĩni. Tokahana mũndũ wa Ngai atũgũthoma, etagwo atĩa? Ena nyũmba thikĩrĩria Saũlũ. ena nyũmba town center. No akombete tenants othe to an extent mũico wa mweri ndarĩ kĩndũ oyaga tondũ ahũrwo thimũ erwo mwena ũrĩa kwĩna mũndũ mũbange kũrathiĩ ũũ na ũũ na ũũ guthũka ũrehe kĩndũ na ihenya akorwo ndarĩ mbeca akwĩra atĩrĩrĩ we nengera cia mĩeri ĩna oete cio oete ciothe. Mũndũ ũcio nake arakĩenderio nginya guoya nĩ andũ acio. Nyũmba ĩyo kaba ũngĩagũrire. Mũhunjia. Tondũ, eh? Ndingĩhota tondũ wa rĩrĩ we nĩ njũĩ we no ũmĩgũre kana bũrũri no amĩgũre niĩ rĩ niĩ- Ũngĩagũrire okorwo nĩ wetigĩra ũtwĩte tũhoere nyũmba ĩyo ĩtuĩke njega. Kandũ nĩ nyũmba ĩyo thĩna wa nyũmba ĩha. Rĩu ndonire yahota niĩ na kũrigwo gwakwa rĩ wanderĩte ndungata ĩno ya Ngai ĩretwo barũthi. Nĩanjĩrire ndeto icio. Ndamwĩrĩte niĩ ndarora ndona atĩrĩrĩ ũngĩcoka ũthi kũrĩa magũra marĩa marutwo rĩngĩ mambie gũkũbuata rĩ. Niĩ ona he ndeto icio nake ndambirie kũmwĩtigĩra. Rĩu mũkinyĩririe nginya ha. Niĩ rĩu Ndambirie kũmwĩtigĩra tondũ Hĩ, ĩ tondũ ndeto icio rĩ. Actually reke ngwĩre mũhunjia niĩ rĩ I was a very potential client. Yes. Rĩu mũndũ arĩ kũrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ andwara na twaria wega tũgĩthiĩ gũ conclude rĩ mũndũ ambia kũhingũka rĩu niĩ ndambia kũmaka ndambia kuona ai ai Nĩ hapana. ũmagũre no rĩu ũrĩa ũhingũkire rĩ. Finally rĩ ũyũ wandwarĩte nĩgetha atĩ nĩwe broker rĩ era mwenzake atĩrĩrĩ ũyũ ndakĩgũithia wĩra ndathire kũheana maũndũ marĩa make. Broker akarire. Nĩakĩheanire maũndũ. Ũbatiĩ kũhingũka. Ndagĩthire kwaria maũndũ marĩa make biacara yakwa na nĩ kũrĩka kũrĩkaga. Arabu ndiĩ kana nĩ ũĩ andũ acio mũndũ ũcio ũragererio maũndũ macio ona athiĩ nja wa bũrũri maroho marĩa mamũkonektaga na mũndũ ũngĩ wĩkaga o ũguo wĩ kũu. No rĩu barũthi rĩ tondũ nĩ ũgũrĩte t-shirt ĩno rĩ ũragũrire kwa mũndũ mũhonoku? Aca. Oh. Ona arĩa macituraga to nginya makorwo marĩ ahonoku. No rĩu na kũrigwo ngauga atĩrĩrĩ kaba ũgũre ũtoĩ ũkĩũra ũkĩmenya rĩu niĩ nĩ kũrigwo gwakwa. No reke ngwĩre rĩrĩ spiritually mũhunjia he maũndũ ũngĩtiria na niĩ rĩngĩ rĩngĩ no mandorie. Rĩu niĩ ndĩrona mũndũ ũcio tũngĩamũteithirie niĩ ndĩrona rĩrĩ By the way no kũmĩgũra gwaku no gũgũtũmĩte tũmũteithie. tũmũteithie. Watũmĩtwo. Tũmũteithie. Ũngĩnyonire ngĩũra. Tiga ũguo nginya namba ndamũheire ĩrĩa. Amũheire ĩrĩa ĩtarĩ yo. Ndamũheire ĩrĩa ĩtangĩingĩra. Ahũragĩra ũrĩa ũngĩ akamũria atĩrĩrĩ araugire atĩ nĩndĩragũithirie mbei akerwo ngamwĩra ũmwĩrage ndĩnja niĩ ndirĩ kuo niĩ tondũ ndikwenda nginya tuonane kana twarie na kĩrathimo. No andũ nĩ mahũthangĩte mbeca gatuke andũ mahũthĩte mbeca. I remember last year but one around 2021 mũtumia anjĩrire ahũthĩrĩte around 6.7 million. Ĩĩ maũndũ-inĩ o macio na niĩ na ndiarekirie mahe mũno tikarĩ kũririkana mũngĩ wahoyagĩra waigĩte indo nyũmba ũrĩa waticaga atĩ nginya nĩ ekũraga mwana ũkarigwo nĩ kĩ By the way, yeah. Na nona barũthi ũguo uga atĩ nĩ ũraga na gũkũ ũgathiĩ ũgathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũgakorwo watũmĩrwo o mũndũ wĩ raini ĩrĩa ũyũ akũnjĩra atĩrĩrĩ erwo maũndũ rĩ nĩ arĩ mandagĩtarĩ make merĩ ikamba-inĩ koguo ambaga gũthiĩ kũma consult makamwĩra nĩguo room number 40. Nĩ guoya makĩria. Ndonaga movie. Niĩ ndonire movie itarĩ ndona. Na ngĩcoka kũmenya reke ngwĩre wona andũ gũkũ magĩthiĩ na barabara ũguo ta ikara wĩine na Ngai waku. No imagine andũ acio arogi acio ona bengi tigĩbatiĩ kũragio mbeca imwe iraingĩra ciumĩte kũ. Na cia wĩra ũrĩkũ? Arabu he ũndũ ũmwe tũkuga. Nyonaga rĩmwe ta rĩu project cia kanitha andũ magĩ complain ĩ kanitha nĩ iretia mbeca andũ agaki ona he kandũ nĩ ugĩte atĩ kanitha wa ACK na PCA wona mwanya ũgĩtia shopping ndũkamũtũmĩre cia shopping nĩ hĩndĩ makanitha macio maretia mbeca thaa ici mweri ũyũ. Ngoria ta rĩu ũyũ ũrutĩte mirioni 400 kũrĩ arogi na aragũri rĩ, koguo kawaithie na kũu na itigae kanitha kaithie ke maũndũ marĩa mangĩ ma kanitha ĩtũ no ũkĩũrie atĩrĩrĩ mirioni 400 na rĩu ũkĩ-imagine arogi acio na aragũri acio matirĩ ũmenye mametaga client. O ti client ũmwe mena client aingĩ aingĩ ũnjĩre andũ acio mahana atĩa? Ona ndũkamete arogi tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ mandagĩtarĩ make. Oh. Ametaga mandagĩtarĩ. Koritũ. We, anyway. Oi, maũndũ nĩ maingĩ. Andũ mangĩaria na no korwo angĩ maratheka haha no ngorwo mbeca iria marutĩte monete. No, no, na nginya ũcio nĩgetha akaruta mbeca icio ciothe. Ta makano ũikare nake thĩ akwĩre atĩrĩrĩ, angĩgakinya hau akinyĩte nake ndoĩ ũrĩa akinyire ho. No ko ambire ge kaũndũ kanini, gagĩthiĩ gatuĩkĩte deep, deep, deep. Rĩu harĩa arĩ rĩ, ndangĩhota kuma, no ngĩmwĩra aingĩrio nake ndagĩgũtarĩria. Actually he mũndũ auga spirit of fear. Andũ acio nĩ makwendagĩria guoya mũno. Kũu ũtarĩ mũkũru kĩroho wega nĩ ũkũũgũra. Nĩ egũkwĩra ona ũkĩinũka ũgũkora mwana waku e mũrwaru. Na ũkĩinũka ũgakora e mũrwaru. Ndũgũcoka. Ũgũcoka. Warĩo mbũri, marĩa magũkũgia makahorera. Waigĩkara makarurumũka ũgetio ĩngĩ. Na hau nĩho wonaga rĩrĩ mĩrimũ mĩingĩ ndĩkoragwo ĩ mĩrimũ. Mĩrimũ mĩingĩ ndĩ-, ũkĩrwo mwanyu nĩ ekũrwara. Mũrimũ ũcio wauma kũ? Mĩthĩ ĩrĩa ĩtatũ ĩrĩa atĩrĩrĩ, mũrimũ ũcio nĩ ũgũthiĩ kwĩra atĩ ona ng'ania yanyu nĩ ekũrwara. Mũrimũ ũcio wauma kũ? Brothi ũngĩrwo mũrimũ, mwenye kũngĩaria mwario. Na nĩho ndauga he handũ ngakinya ha. Familiar spirit nĩ yamenya. Egũkĩhinyĩrĩria mũrimũ ũcio nĩrehe. That's the thing. Gũkĩrĩ mũndũ werirwo wauma haha. Waga wacoka ũguo ciana ciaku igĩrĩ nĩ ikũgũrũka na ikũgũrũka. Yes. Anyway, tũrĩkĩrie icio hau. Anyway, rĩu Mr. Maina. Yes. Tũtikĩrĩ kũrĩa Queen's Residence. Twĩ kũrĩa Queen's Residence. Yes. Na nĩ tũthiĩte wega mũno barũthi. Ũmũthĩ twĩka summary ihenya, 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 ihenya. Nĩguo. Na Queen's Residence rĩ, Yes. so far so good. Tũtigĩtie, rĩu ndaheana data official. 27 plots only. 27 plots only. Ũrikana last time twaugĩte mĩrongo hakuhĩ ya ĩtano na. Rĩu tũraria ũhoro wa 27. 27, so less than 30. Less than 30. Wow. Yes. Na ndigwĩciria Queen's Residence ĩna anga wiki igĩrĩ. Kuma twamĩhingũra. By the way, 2 weeks only. Ĩtigĩtie only 27 plots. Wow. 27 plots ici rĩ, na nĩ wega twĩre andũ, na tũkĩaragia ũhoro wa Queen's Residence, maririkane wega atĩ andũ arĩa mathiĩte na mbere na kũrĩha, ngwĩciria nĩ mũrona nĩ mũraheo 5% discount. Yes. Tondũ kwĩna offer ĩrathiĩ na mbere kũrĩa kwa Maryland, mũndũ wothe wĩna gathirĩ kana ona aya maragũra, any payment wa make nĩ ũrehererio 5%. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ hau, tondũ 5% ta rĩu ũrĩhĩte mita wĩna kanyamũ kega, ũrĩhĩte ngiri magana matano wĩna kanyamũ kega. 5% ĩyo nĩ kĩheo gĩa thigũkũ ũraheo. Koguo make sure nĩ warĩha kanyamũ hĩndĩ ĩyo kũrĩa kwĩna offer. Maita maingĩ mũndũ aiguaga wega wehereirio kanyamũ. Kwehererio kanyamũ kau rĩ, make sure nĩ weka payment ĩyo yothe between now and 24th of December. Queen's Residence nayo. But Farouk, before ũthiĩte hau ũguo rĩ, reke ndĩmere, nĩwona 5% ĩyo tũramahea kumania na rĩu gũthiĩ ũguo nginya mweri 24 of December. Reke rĩu ndĩmere. Nĩ mũhunjia nyamahe rũgano rũu no korwo nĩ maramaka. Between now na rũciũ tũgĩthiĩ rĩera-inĩ, any payment ũkũmake, ũkũ get 10%. Ĩyo nĩ ya hi na hi. Ya mũndũ wĩ mĩtambo-inĩ waigua, ĩyo nĩ ya hi na hi. Between now na rũciũ tũgĩthiĩ mĩtambo-inĩ. Na rũciũ tũgĩthiĩ mĩtambo-inĩ. Any payment you make 10% discount. Kumania na hau rĩ, nginya ũrĩa ũragũra Queen's Residence. Kumania na hau rĩ, the 5% discount applies nginya mweri 24 December. Ndamenyire gũtonjio rĩrĩ, ti andũ othe me mĩtambo-inĩ. Botiga. Ti andũ othe me mĩtambo-inĩ. Na ofa ta ĩyo rĩ, ndĩanagĩrwo mũno, yendaga kwarĩrwo mĩheehũ. 10% mũtungatĩri rĩ, no na waruta mirioni. Nĩ ngiri igana. Ngiri igana. Ngiri igana. Ĩni. Na nĩkĩo ndamĩheanaga short notice. Nĩkĩo Kũrĩ andũ makarehe thĩna mũno. Between now. Awa mũyũ. Ĩĩ. Kwambĩrĩria thaa ici Ehe. nginya rũciũ gĩthaa kĩrĩa tũingagĩra rĩera-inĩ. Allowed thaa 10 hau ũguo. Ĩĩ. Reke tuge nginya thaa 10. Ĩĩ. Ĩĩ, 10%. Kuma hau 5% applies Applies. nginya mweri 24 December. From 24th of December Ĩĩ. all discount mwarĩ a thigũkũ. Offer ciothe ithirĩre Offer hau. ciothe ithirĩre, andũ marĩa thigũkũ gũtarĩ na offer rĩu. Ĩĩ. Tũcemanie January rĩu. Regina David ũkĩria wa muoyo tondũ nĩ ũru mũno hetũkwo nĩ information ĩyo na ũkĩrie Gladys cierĩ. Haha nĩ harona mohoro ma hinahi. Anyway, Good. rĩu rĩ tũkiuge atĩrĩrĩ, twĩna Queen's Residence na tũkiuma kũrĩa tũtigĩtie andũ atatũ. Yes. Na ndĩreciria so far tũtigĩtie andũ erĩ thĩinĩ wa ofa twaheanĩte ya Queen's Residence. Tũrendia 300,000 cash, 350,000 installment. Tũrarĩ na andũ 10 actually, ũkĩongerera erĩ nĩ ũndũ wa Black Friday. Na nĩkĩ kĩu kĩngĩ gĩatũmĩte wongerere? Yarĩ Black Friday na Thanksgiving Day. Thanksgiving Day. Rĩu rĩ matigarĩte andũ erĩ thĩinĩ wa ofa ĩyo. Ofa ĩyo ĩrokaga atĩa? Cash irĩ ti 300,000, installment 350,000. Tũroete atumia 10 thĩinĩ wa category ithano, tũgapiki atumia erĩ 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 erĩ, category ya 21 to 30 years, 31 to 40 years, 41 to 50 years, 51 to 60, 60 to 60, to 70 na ningĩ senior citizen. Icio nĩ category ithano tũroya atumia erĩ erĩ. Ririkana project ĩno nĩ ya atumia oike peke yake, koguo tũroyaga atumia erĩ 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 erĩ, tũmahe thigũkũ ya 100,000. Handũ ha marĩhe 350,000, marĩhe 250,000. Tũtigĩtie atumia erĩ. Wĩ haha na nĩ ũrendaga Queen's Residence na biũ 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 no wende kũheo thigũkũ ya 100,000. Rĩha mirioni Ĩĩ. ũheo thigũkũ ya 100,000, tondũ nĩ discount. Ĩĩ. So andũ a Ngai, tigĩtie acio erĩ, maũndũ macio makorwo me mathiru. Na ndũkae kũriganĩrwo tũraria ũhoro wa project ikomeire rami, na project ĩrarĩ nene mũno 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 makĩria na yakua andũ aingĩ mũno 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 mũno. Na rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ phase 2 Queen's Residence ĩrĩa tũiga ĩtigarĩtie broti 27. 27 only. Ĩĩ. Yes. So actually 27 haya, na twĩna ihinda inini mũno, koguo project ĩyo no ĩkorwo ĩgĩthira at any given point. Na thaa icio no ũngĩenda mburoti ithano nĩ ũkũnyitithanĩrio. Ĩĩ, ona ũngĩenda mburoti ithano nĩ ona acio erĩ mangĩenda ithano nĩ mekũnyitani. Na kwanja ũngĩgũra ta rĩu kwĩna discount. Ah, kwanja ũrĩhe cash. Ĩ, ũrĩhe cash. Ũngĩgũra mburoti 206 weherio 40,000 ĩyo, 60,000. 60,000. 60,000. Rĩu haha nĩ harĩ njĩra mũndũ eke mathabu make. Ta reke ngũhe namba ya thimũ nĩgetha ũgĩkorwo na kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria thaa ici ũrie. Na Wangũi Ndũng'orecho 10 haha nĩ harĩa mũndũ akombaga mbeca ũgatigwo ũgĩcokia. Ũcitũme ũheo 10%. Ũgakomba mũrata. Nĩwanyita Wangũi? Haha nĩ harĩa ũko nĩ ũramenya biũ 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 he mbeca umo ndũrarĩ ũtũme, ũrarĩ ũtũme next week tondũ mũcara ti mũingĩru. Na by the way, nĩ hĩndĩ mĩcara ĩraingĩra. Actually, mũndũ atake advantage hĩndĩ ĩno ya mĩcara, tondũ mũthĩ mweri 4 nĩ hĩndĩ mĩcara ĩraingĩra. Ũcoke ũheo 10% na mũcara waku ũbatiĩ kũingĩra rũciũ kana Saturday. Kwanja mũndũ aingĩra mũcara wake Saturday kana Monday, komba ũ make sure 10% ĩyo ndĩna kũhetũka, tondũ reke ngwĩre, tũndũ tũtũ Mr. Maina ekaga no achoose kwaga gũtũheana. Of course. And life will continue. Yes. But hĩndĩ ĩrĩa gekĩrwo rĩmwe nĩ wega gwĩka mathabu. Ta rĩu ona tondũ ndĩna mburoti igĩrĩ kũrĩa, rĩu niĩ ndĩ phase 1 Maripwani. Rĩu nĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũgũra, rĩa kũrĩha, tondũ rĩu nĩ ndĩrona any payment ngũ make 10% off na ndireherio offer-inĩ ĩyo naniĩ tondũ ndĩ investor kuo. Ĩĩ, Ĩ, tiga gwĩtetera mĩtambo-inĩ. Nyanagĩrĩra ũguo nĩgetha ũigue nĩgetha Rĩu rĩ ngĩingĩra haya, mũndũ ũkoretwo atũma mbia ciake aroria atĩrĩ, rĩu niĩ ndĩ ofa-inĩ ĩyo? Ona he ũrandũmĩire nĩ ira kana katũmire hwaĩ gathingi nĩ ngĩũkĩra rũcinĩ nĩguo ndĩci, koguo atũmire ũtukũ. Rĩu to ũcio rĩ. Rĩu we ũraria ũhoro wa ira, niĩ ndĩraria ngĩingĩra haha gũka studio rĩ, atũma twacoka twanĩrĩra ofa ya 10% na ĩgũtũmaga nĩgetha arĩ 5%. Rĩu aroria atĩrĩ, rĩu niĩ nĩ ngũra 10%? Ndekuona tondũ twaiga kuma thaa ici rĩu ona president ko nĩ hĩndĩ aria ndanari rũcinĩ. Nĩ wega ũkĩaria na Patience Mbũrũ ũmwĩre we are very sorry, no angĩtũma ingĩ. Geria munyaka, geria munyaka Patience Ũmenye Mbũrũ. ithe ndekũhetwo 5%. Ĩni. Angĩtũma ingĩrue gũkorwo ũmũthĩ wĩaheo 15%. Ĩni. Anthony, Anthony Mbũrũ, geria munyaka rĩa kerĩ, geria munyaka. Ĩni. Caroline Njeri ũyũ nĩ mũrata Aha. witũ mũno. Ũcio onake nĩ Caroline. Ĩĩ, ona Yes. nĩatuĩkĩte mũrata wa CCI. Ĩĩ, yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, Caro, ĩka atĩo nawe. So namba cia thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008, kana ya Mr Maina 0720 203 721, 0720 203 721. Okay, njuge mundu wothe ũkwaga mburoti kuria Maripwani kana Queens Residence, nĩ ndĩramũiguĩra tha mũno, tondũ wa mbere Mr Maina nĩwe investor number one, na niĩ ndĩ o kũu investor number two. Kũngĩkinya ante tondũ project ĩno mburoti 27. 27 only. Ĩĩ, atĩ ona andũ aya me haha online mũndũ angĩoya ĩmwe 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 nĩ twarĩkia ũhoro ũcio. Ĩĩ, koguo rĩ, hĩndĩ ĩno twaheo discount ya 10% rĩ, si you take advantage, ũgũre ta thaa ici ĩ, na ũmenye ũngĩgũra thaa ici no cirĩhe cash. Rĩu we ũgũkorwo na, for example, tũtue wagũra igĩrĩ, tuona ũkorwo wehereirio 60%. 60,000. 60,000. Yes. Nĩ andũ aigana magĩkũhe 60,000 icio? No ngĩkĩhe thigũkũ ũgĩcinda nengerwo nĩ marirandindie thigũkũ. So this is na no wega twĩrage andũ hĩndĩ ĩrĩa tuota tũũ tũimĩra, take advantage nĩgetha ũgabiraga marirandi nĩ yanyu, tondũ ofa yothe ĩkĩheanwo, na no menya kũrĩ andũ ofa yothe ĩkĩheanwo makoragwo rĩera-inĩ. Ĩ, especially Regina, ndigwĩciria kũrĩ ofa ĩrĩa Regina ona ndiũĩ. Hena andũ mĩthemba ĩrĩ. Mũthemba wa mbere, arĩa makoragwo mĩtambo-inĩ oba ĩkĩheanwo. Example, Regina. Mũthemba wa kerĩ, arĩa makoragwo oba nĩ ikũheanĩtwo na ciathira na no maretia. Example, wa mũyũ no kĩraka demand ĩhĩ niĩ no nginya. Rĩu Caro, please, tondũ mũndũ wothe waigua ofa thaa ici, ĩka mĩtũkĩ, tuĩka kĩonereria kĩa arĩa angĩ. Ĩĩ, na mũtikarigwo tũtiganĩtie mburoti 27 nĩgetha Queens Residence tũkorwo tũkĩmiugĩra ũhoro. Tũcoke tuge ĩno nĩ project ya atumia na ĩno nĩ project nginya ya mũirĩtu, koguo na wĩ mami no ũigĩre mũirĩtu waku, because this is all about queens. Ĩno project ya atumia oike kana airĩtu kana ladies, koguo nĩ ũru mũno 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 ethire, na tũraugaga deposit nĩ ciringi 100,000, na ndiũĩ wega, but hĩndĩ ĩno ya December nĩ tũitangaga mbeca nyingĩ mũno. People will travel. Ĩĩ, nĩ ĩranaga B&Bs, nĩ mũndũ agĩkũra baruthi ndĩenda mweri na nuthu ahũthĩre makĩria ma 200,000, no deposit nĩ 100,000. Hĩndĩ ĩyo tũtarĩte ndege na tũtarĩte mĩkawa ĩrĩa ĩroka gwa gũikara tu. So please, nĩ tũkũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno nĩ hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Just set 100,000 handũ we ũmenyage nĩ waigire gaburoti gaku hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mambura, ũkĩiga deposit na nĩ ũrahotire gũkarĩkia. So please, onjo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, make sure wa mbere no waingĩra Queens Residence, because we listen. Ĩĩ, na tondũ nĩ njũĩ no kohi hau gatene-inĩ nĩ ũratũire na ciĩgwatio, no thaa ici nĩ wona reason ya kũingĩra rĩ, could be ona 10% ĩyo nĩyo ĩgũtũma wigue hĩ. Afu no imagine weherio 60,000 he mburoti igĩrĩ rĩ, ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, we ona ũngĩenda kũigĩrĩra nginya ya gatatũ na icio 60 cikorwo ciĩ ta deposit. Oh, yeah. Tarĩu ĩkorwo kũgũra mburoti igĩrĩ herio 60 rĩ, 60 ĩngĩkũrũgamĩrĩra mburoti ya gatatũ, yes. Barothi. So no agaka mathabu. He rĩrĩ, he besti yakwa ĩtagwo Kanuthu. Ĩĩ. Na Kanuthu nĩ njũĩ nĩ cũcũ wao wetagwo Kanuthu, by the way. Agĩkua rĩtwa rĩa cũcũ wao etaga Kanuthu. Aroria atĩrĩrĩ, does that applies to other Maryland plots? Ngwĩraga andũ aya makoragwo nĩwona ĩriũ cikoragwo ciakanĩte igũrũ ũguo. Rĩu ũcio no ũkorwo ngũmenya aramenya atĩrĩrĩ, ndarĩ gathirĩ ka Maripwani na ga Queens Garden, no rĩngĩ tondũ ena gathirĩ kũndũ kũngĩ, arenda kũmenya atĩ rĩu niĩ no ndeithĩkĩre ho rĩu niĩ rĩu. Mũigithia wothe wa marirandi wĩna thirĩ nĩwe werwo between now na rũciũ thaa 10 nĩ aheo 10% thĩinĩ wa mbeca iria ciothe gũtũma. Rĩu thĩna nĩ atĩ no korwo andũ a Maryland matirĩ mĩtambo-inĩ mamenyete ta icio matingĩenda that advantage. Makorwo matigä that advantage Eh. ĩmahĩtũke oro ũguo. Eh. Makanjũragia atĩ unasema kuna 10% discount ĩhetũkĩte already. Ĩ o kanuthu akorwo ndĩ na thirĩ wa Queens kana wa Maripwani rĩ, Eh. handũ hothe ũrarĩhĩra marirandi Kana nĩ Shiro. Ĩ. Kana nĩ Hurlingham. Between Kana nĩ ndagĩka ĩno Naivasha. na rũciũ thaa 10 cia Kenya Eh. nĩ ũraqualify kũhoro ũkĩheo 10% discount. And you can wire any amount of money. Ona wenda gwĩtia account. Ĩ. Ĩkĩre mita kana igĩrĩ. Waigua thimũ yakwa ndĩra receive ya barothi no ĩ receive. That is it. Yes. Exactly. Wenda account rĩngĩ tũ rĩngĩ ũgũtũma kĩgĩna kĩnene nene. Eh. The more ũratũma kĩnene, the more ũraheo discount nene. Rĩu thĩna Ĩ. nĩ ũhũthĩre njĩra iria itĩkaga thikũ 3 gũkinya, ũtũme kĩndũ gĩgakinya next week Monday, Ĩ. ũtũreke nĩ rĩera-inĩ gũkũ rĩera-inĩ. Ndagĩra hũthĩrwo nĩ mũrata wakwa. Eh. Atũmire mbeca Sunday na actually ũcio nĩ njũĩ no ũkũmũthikĩrĩria. Eh, tũtirĩ tũtingĩ mũno. Eh. Atũmire mbeca ofa ĩrĩa ya 30. Ndũkahingũre tũmĩrango. Ti ona ti mũrango ndĩrahingũra. Ũmenye ũmenye ũcio nĩ aririe na niĩ. Tũma message wonanie nĩ watũma nĩ kũrĩa takinyĩte. Ona ti ũcio ũcio aririe na niĩ agĩcitũma na irokaga na bengi. So it took about 4 days. No na mũndũ wa kwĩyaria nĩ sawa nĩ ũkũmũthikĩrĩria. No ũteyarĩtie rĩ. Nĩ tũkũbatara evidence. Hena evidence. Tondũ wa mũyũ no ũkĩre Monday na uge nĩ hĩndĩ ndaigua nĩ ndatũmĩte. Ĩĩ nahũrĩra kambuni ya mĩthomera tondũ nĩo mandirĩithia. Bas. Amũyũ kanzeni. Ĩ. Mena kanuthu oro nona nginya kanuthu oro ũcio onake no mũndũ no mũthemba ũcio. Ĩĩ. So anyway, message ĩyo tũkũ make sure nĩ yakinyĩra mũndũ o wothe wĩ mĩtambo-inĩ nĩgetha ndakae kũhetũkwo ndakanegwatie even a day. Ĩĩ. Aya. Koguo namba cia thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721, 0720 203 721. Good. Taiko wena ũndũ ũngĩ Mr. Maina. Nĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ barũthi. Ĩĩ. No gũkĩra andũ a Ngai magĩthiĩ na mbere na gwĩ advantage Yes. ya kĩrĩa twakĩmaigĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Very good. Reverend rũciũ. Niĩ andũ a makutano Mwea tũcemanie rũciũ tũroka na injiri mitaani rori. Okay. Rori na timu nene mũno tũgakorwo twĩ kũu tũgakomaga kũu. Oh. Ĩĩ tũrakoma kũu. Atũgane kũ? Mwea makutano Mwea. O makutano ĩrĩa yakĩrĩ harĩa Ĩ hau ĩ hau. Ah, okay. Ĩ Ah. tũhũcĩtwo nĩ CCI hau. Alright. Under Bishop Maina. Okay. Wa CCI. Ĩ. Ĩ ena kĩrĩa tũgakorwo twĩ hau rũciũ. Ana koguo ndigakorwo na kĩrĩa. Ũguo rũciũ Friday. Friday. That means gũtirĩ deliverance. Ĩhĩ deliverance ndĩ nayo. Ngeka deliverance ithatũ nginya thaa 5. O, thaa ithatũ nginya thaa ithano. Ĩ tondũ tũkauma thaa 6. Okay. Ĩ koguo ndahoera andũ rĩ Ĩ. tũkaingĩra ngari Ĩ. tũthiĩte. Haya. Ĩ andũ a Zoom. Andũ a Zoom rĩ, andũ a Zoom tafadhali rĩ tũgakorwo twĩ live. Okay. Tũgakorwo injiri kũrĩa tũmenye nginya thaa icio. Tũgakorwo Koguo andũ a twĩ live. Zoom nĩ next Friday no rũciũ tũgakorwo Ĩ, gĩthomo-inĩ. rũciũ tũgakorwo twĩ gĩthomo-inĩ. Ĩ. Saturday tũthiĩ door to door. Okay. Na tũhunjie. Oh. Twarĩkia tũke ũtukũ. Ĩ. Ĩ, tũhunjie kanitha. Ĩ. Sunday tũroke. Tũcoke Alright. kũrĩa. Okay. Ĩ. Ah, okay. That's it. Waima Mwea mũracoka mũthiĩ kũ? Twauma Mwea rĩ, Ĩ. ĩ twacoka tũthiĩ Kairi-inĩ Okay. conference. Ĩ. Coke njoke Mwea conference. Okay. Njoke njoke Gatũkũyũ conference. All right. Yes. Good. Namba ya Reverend nĩ 0726 511 792. 0726 511 792. God bless you so much. Mũririkane ũhoro wĩgiĩ 10% discount ĩyo Mr. Maino iga payment yothe ũramĩki thaa ici between now na rũciũ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ Friday thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mathaa ma Kenya. Ndũkanatwĩre kwanyu gũtiuma thaa 10 atĩ ũgũtara na thaa 10 cia kũu kwanyu rĩu ũkore nĩ thaa 10 cia ũtukũ gũkũ. Apana, thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mathaa ma Kenya kuma thaa ici nginya hĩndĩ ĩyo 10% mbeca iria ciothe ũgũtũma ũrehererio 10%. Sawa sawa. Take advantage ya ihinda rĩu nĩgetha at least ũhote kũhonokia kĩndũ gĩa thigũkũ. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.